irario kinigetha ihote kurehe ciama ingĩ ta kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtarĩho igĩthondekwo na ciama ingĩ itararĩ thĩinĩ wa Azimio na kĩama ta gĩa PLP nĩ kĩarĩkĩte kuma thĩinĩ wa Azimio hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ nake Kenya kĩa mũtumia tũtĩte Martha Karua. Hihi kumbwo werũ kwa Azimio nĩguo gũthondeka alliance nene ya ciama cia kĩũteti nĩguo kũrehe kana nĩguo kũhe mũng'ethanĩro mĩhũmũ mĩerũ nĩgetha ukihote kung'ethanĩra na President William Ruto na thirikari yake. Na no tukorani uhoro wigie Professor Kithure Kindiki munini wa president hii feti yake hana te thirikari-ini. Nitwegwire mwana wa ODM akiuga Mara Front Oparanya agakorwo ari running mate wa President William Ruto. Noguo ni kuga chances ciake tijego gũcio wakorwo teni akariteino arita deputy president tondu tu wakire running mate wa President William Ruto. Running mate wake ari Rigathi wa Gachagua agicoka agĩgĩkio nja wa bathi gatagati-inĩ ga thabarĩ. No hihi Kithure Kindiki arĩ na chance ya gũkamũrwo ni President William Ruto atuĩke ta running mate wake. Na hono tũgũkĩrora nginya ũhoro wa Sifuna na Linda Mwananchi tuone hihi ararehe ũritũ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na kana hihi Sifuna ũyũ rĩ arĩ na mwena ũrĩa aregemera kana ni arenda mwena wa mũng'ethanĩro kana aya gũkorwo hihi nake atindĩkĩrĩirio nĩ andũ amwe thirikari-inĩ okĩathoge ithabu rĩa mwena wa mũng'ethanĩro. Mothe no tũkorwo nĩ tondũ atongoria twĩna gũkũ nĩ atongoria makoretwo thĩinĩ wa ũteti ũyũ kwa ihinda, nĩ ateti makoretwo mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ moĩ ũrĩa kandi ciao iragĩthiĩ na mbere, na nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũrĩ na Stanley Kimure kana Stano, ũyũ nĩ director wa maũndũ ma political affairs na strategy kĩama-inĩ kĩa DCP. Oho tutikite gukorwo na mheshimiwa Grace City one MC wa guthuro kure Kanyenya-ini county ya Murang'a na mheshimiwa Eric Mushina onake ni MC wa guthuro kure mwena wa Kirugoya kana wodi-ini ya Kirugoya county-ini ya Kirinyaga. Na tondu marikite gukinya ni ngumanyita ogeni ende mbere nene Gordon Muga kwero atia ni kwaga biu wakiona giathe ni giuke giki athuria eri guciria ti ageni muno nayo na murembo ha gwitwo Grace City hatiri mundu mugeni nani ha kure gwacheza ri nigutigite anga kuona gathina kidogo no ningi kakimitambo ya mwana uria wa Safaricom but tututiriria kana ithondekirwo kana irathi na mbere na guthondekwo ri tukumera maingire ku gwacheza star 779 hash ukota kuingira na igire ku kura kwa in game kuri na besha ciekuo mundu agikora araigire rita rĩa mbere gucagura session ya Inoro FM ari kiuguo ni ukora mathanduku ni ukora cheza box akore mathanduku mana acagure mathanduku mere mena mbia mere matire no macio mere mena mbia ri chances cia kuhotana ni ciongereirwo na njĩra nene ni tondu mbeca iria turamaheaga cia bonus ni tunyihitie nigetha cinyagio kuria kwa in game nigetha andu aingi makorwo na chance ya kuhota gukorwo kwimathira mbeca kuria. Koguo agikorwo we ni urabatara mbeca hinya star 779 hash waingira kuguo guo ri ndukuyagira kanyamu niguo riu ri turike thiini wa tabarira ya kera atiri ndu ngi muthenya ni gucira horo wigie uteti uria ukiri ku bururi tuone uria mũng'ethanĩro wĩbangĩte uria mebangĩte na nĩ marĩkĩtie kũingĩra. Karibuni sana ageni itu tũthĩrĩrie na baby girl mheshimiwa Grace City. Karibu sana. Thank you so much. Geithie mũthikĩrĩria na thank you nĩ tondũ wa gũkĩhe kunania ndaigua ndacoka miaka 5 thutha njĩtĩtwo baby girl na nĩ ndagĩkena mũno ndamugeithia mũno mũndũ gwĩtwo Jeff na Jaben wengi ya wĩra na nĩ mũgeithĩtio mũno nĩ andũ akũrĩa gwitũ Murang'a twagithĩka na Murang'a gwĩ thayũ thayũ wambĩtie Kanyenya-ini wa ikũrũka wa ringa Murang'a ĩrĩ yothe na andũ acio nĩ mathikagĩrĩria tabarĩra ĩno mũno na governor wanyu no ena mbemwe na governor of course it goes without saying governor atukite na mbemwe ri kugo nawe you doing well tondu county ithondeketwo ni ward na honge ithatu I mean honge igiri executive na registration kora gwitũ kĩanda bunge na ithuĩ andũ Murang'a turutaga wĩra wega ono ndugu ucio uguo wauga niguo ngwambĩrĩria naguo. Congratulate governor wakwa governor witũ governor wa Murang'a nĩgwĩtaga governor wa andũ governor wa ground
to na ke muthenya ungi hana ndona no ngomwetha muthenya ungi na thutha uyu mutheri uhotani ucio thutha uyu mutheri turamwita governor wa DCP inirega kuhumbo bucori agakofia na governor wa guthikiriria ground ni turakena muno na ni turaigua tugitia muno tandu wa Murang'a tondu hinda riri 2022 to 2027 na governor uramenya wega kire giatumire athurwo ta governor na mundu arutithania wira na MCA zake wega na mundu ratuma tabarira ciake cikinyire muingi ta uria ciagirire na kuhingia manifesto yake mwena wa Girigasha mwena wa githomo mwena wa varavara taru ni ndi haha na gikeno kingi muno gitahana na gitatari tondu ndakonda comoka kundu gwitagwo Icici na ni kuo nyumite na kuri varavara iratuire tuthumburite muno ya kuma Icici ha Kadrek ya batio gwithie nginya kundu gwitagwo Muite ithie nginya kundu gwitagwo Kang'arathi ithie nginya Ndoi-ini matinga makwa matinda ku ni mambiriirie na ni meguthondeka varavara yo wega koguo ni kuonania wira uria twathurirwo na governor witu wona tugituika na bemwe ti na bemwe ya kwiyugithia ni na bemwe tondu motungata maria magirwo ni kurutwo functions cia county government ni turaciruta ithuĩ tugathondeka budget tugathondeka policies tukahitukia policies tani god speaker kuria the speakers panel na ikiona ndu wothe guteithia muingi na mwega ngorago wa mbere kuga as many as of that similar opinion say I so ndu moderator gacikaro wega muno cikaro cia bunge ndi cimureretaga wega muno ni ngitete wira ucio na ningirutaga wira uguo uguo ni kuonania Murang'a ni kurarutika wira na nima vio mundu wina maitho ni arona Murang'a ni kurarutwo wira njitekerio na tutakeingirite cia wira muno ne ndumiriri yakwa ya macakara o kuri Icici ni kuri na family arata kometagwo bari ya Nyamu specifically ya bari ya ithe wa Melody na ni kuo ndacomoka tha ici tondu ni turuzite mwanake murata wakwa muno rari murata wakwa witagwo Karanja mwanake muthuri poleni sana na ni wa family itu na no wa kugwitu Icici ndaima kuona majira ngugeithie kwa kanitha wa macakaya majira wakinya o tugeithie Inoro koguo ndatuma nao macakaya-ini macio mageithike muno ni ndakinya Inoro na ndamugeithia na ni ndakihe family yo pole ciakwa na tukunyitanira specifically mwiretu wao witagwo Melody njira ndi mugeithie na ni ndakimugeithie we mwenyewe ndi mugeithie guku mugeithie igwe kuri na ni mwageithio muno ni andu a Murang'a ndakwira andu a Kanyanya-ini andu othe mekurugamirwo ni muthuri witagwo Dickson mukawa wake wi haria Keno witagwo Hosana Hotel ni muthikiriria witu woma na yo nje nderugamirwo ni mutumia utuhumbaga nguo witagwo Nikna haria Thika Town hamwe na andu aingi muno wa Murang'a makiuga mugeithio good na ni ndakira ni gukiheo mweke na gucoka haha gwiraga tabarire no ndambire kumithikiriria D3 3 standard 3 aturia korwote na drama na igorugano rwakwa ni moe ona ndiathikagiriria gwitu itu tutie na radio mweshimwa mucina ndathikagiriria kwa mayanko na rimwe ni maumbika mwaki nigetha makome yanko Jeremy na geithike ni juni arathikiriria tabarire ino riu ngaruga mau ruthingo-ini to ni ndendete muno the late professor Njoroge arohuruka na jaba ya wira no iramemerekia ndireke ngure kaundu kamwe Jeff ni ndiamenyaga ati Wanjiku nu ndiamenyaga ati Wanjiku nu witagwo muingi niguo witagwo Wanjiku ndomenyetu muingi wetu Wanjiku ni Gatiba Gatiba riu ndaiguaga ona Gatiba ngadia menya niki riu ndaiguaga gukirwa ati Wanjiku ni arenda vara Wanjiku ni arenda mai Wanjiku abatarite githomo hende gutiakiri kwega ona korwo riu ni kwambite gwacokire gukiagira kuracoka kurathukio ni gathongo icio ni tugukiaria riu ndarigaga Wanjiku huri katangikihika riu karwanda hu katare ndu ngicoka ngimenya niona ni ndi Wanjiku na no wakwiro na ndi icio no ndiracibatara nginya umuthi ona gwatuika Wanjiku ucio riu ni akihiriwe igiririki ndu no menya gugatuika ki ndendaga ngoro-ini yakwa ni ndendete gutuika mutongoria to ni ndakiriragiria utongoria na uteti na ni ndavuataga muno ni uri njita ngwe karugano gakwa ni ika tutandastanu haha ngoro ndathomaga ngatheti cia tene cia mayanko na ni ndendete tabarire ino na ni tabarira andu macoka maria gatherika hwaini magacokanirira
ni murungaga oguo professor the late na mwathani amuhurukie wega ngirunga icuri cia miario tago professor na ithu tukirunga icuri cia miario twitagwo Mucina cio ngetagwo Stano na mwire tu hawa wa Murang'a MCA wa Kanyenyaini na no muhuraniri wa gite kia mubunge mutumia kwa Murang'a icio ni tukwaria good oguo wathikagiriria wi kana ndekari mundu ni woka guthikiririo ni twana ni ndoka guthikiririo ni twana Ngai akendeithie ngicunge miario niguo aya Stano karibu sana githie ndo ni ratokete thirukite uguo nginya haya mheshimiwa wa Mucina. Aya, asante sana. Ndacokia ngatho ningi ni kunjita muthenya wa muthi twamwirire mucio riu tugukorwo turi a mucio biu mwathi gutuhura kona na ithu tukahura waikira marima tukaingira maumira tukamira tondu gako nikuo andu aitu tuhota kumahe uhoro makanyitana makamenya andu akamenya na mbere wadirikania riri yes eso ndiugire ati kuria karoma hendi nginya iratu no andu makihura kona kuna maheanire andu makihura kona mahire iratu cia kota gutengera morite kuri aria kuma kuri aria mamahe iratu uria no kuhumbira gai akiraga kuga atiriri mamaheire iratu na andu acio ni maheirwo indo nyingi muno tondu riu Sudi ndaga kuga maramaheire boti maramahe iratu icio nicio mahuthirire kumira uthi guikia kura guikia mundu wa onja magithura mundu itu na 2036 na wao makimuhe irathi 5 na ithu tutia mahete kindu ni kuga maugire marenda kuheithia gitio ruriri hau no turioka magicoka magikiheo maundu mau mothe mahiru no ndagika ya muico ri tondu Rigathi wa Gachagua no meraga makaigwa na ndimwiraga kirima riu nikiagire gate kina murango witagwo Rigathi wa Gachagua mundu wothe ndimwiraga mundu urenda kwaria na andu akirima rwaririe na Rigathi wa Gachagua icio ingi nembo irarigwo na ni ameria kimera muikie kura na mugacoka muthi muragira njuge ni ndacokia ngatho na tondu ndi njui ni tukwaria maundu maingirire ke njuge geithie maitu ario hari ari etagwo nyina wa Stano kana nyina wa Sophie mutumia mwehia murekere mehia make ndamurutira wega aciarĩirwo handu hetagwo Kianderi hari a Kahuti kule withaga na agiturerete na ukristiano ndimwire mwathani agocwo maitu wadi muno no aciarire njamba geithie my sister nake witagwo Sophie na Joki Joki ni werigura niwe murwaru no arathi na mbere na kuhona no arathi na mbere na kurigitwo ndimere meyumiririe no ngiwitagwo Nelly na Karo na twana twaciana icio citu ciothe tondu njo ni mathikiriirie majeraga ne ndagire kumagweta riu ndamugeithie inyuothe Angel Kingsley Sandra Maira watoto wote nimewasalimia katika jina la Yesu Kristo Joke geithie actually he mundu tuthikagiriria muno guku etagwo Kanyiri wa kwa Mururua ucio kiro gitu gicagi kureke na ngofu no akwanyuke na ngofu fa kwanza riu mundu ucio athikagiriria na akoragwo ari chonjo hindi ciothe taru niyo ni turoka guku ni akoragwo ni arathikiririe yo muno Kanyiri ni umwe wandu umugigatu kuyana ikombe ri mukanengera mundu witagwo Kanyiri na mundu witagwo Nyamu ona Nyamu no wa muthuro inyuaga andu a thoko andu ya meragwo bottom up aguku thi mendete guthikiriria inoro muno Nyamu tumwitaga Mnyama onake no wa muthurwa na BS andu wega andu mathikagiriria inoro muno na mahunjagia uhoro wa inoro Kanyiri na Nyamu Joke giuge kula CBD ri kwi mundu witagwo Ngegi nake arugamaga giti ku arugamite ari MCA wao wa 2017-2022 ko CBD niwe no rari MCA wao agikirora mwena wa Azimio iyo wagweta haha akiringa thi agicora kamundu ona akenjirie riu ni aranjirie riu athikagiriria inoro tondu niyo yandu akemathikagiriria inoro etagwo Daniel Gengi Muturi na muthuri ungi wa niwe ni candidate witu wa kuria ni njui candidate ni ingi no heno ungi njirirwo umuthi arathikiriria ati athikagiriria inoro na riu ndona nderwo umuthi ati tondu city ni aroka guku riu na tini ati tondu city ni aroka guku ri ni eguthikiriria ati ni MCA wake na aketagwo Gibuku no wakuria Kangema ararugama giti kia bunge na ni muthuri muhoreri no ria twathire ku kuhingura office ni twamenyire ti muhoreri tondu tuonire mobilization ira mekite na city kuuri na matiaheaga ndubia aca
ni andu makeru magakora andu micii makamera munene witu ni aroka urio twiraga tukaigua bitagwo Rigathi wa Gachagua riu nake nao magakiumira ni kumatia na kumanya ni atongoria ao yetagwo Kibuku ndauga George Kibuku arauga makuria kage mana kia magitu na kuria angi megugiuka ingi njoke ngeithie mundu wetagwo wa magoti no ndirageria kumugucia DCP mundu ararugama senator guku Nairobi na ngakimwira oke kia magitu kia DCP kama kau akoragwo ri atingiona theri guku Nairobi andu Nairobi ni DCP etagwo Brown wa Makoti kana Maina no nake no CBD nyume hau ndikiririe na kuga atiriri bururi bitu ri tuhoere muno na ni ndirenda tugiuka guku ri na tugithimisha mani itu ire yothe turithiaga ri tukamba gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe muoyo tondu kuona ati ni tuonete muoyo tucio ti wa kawaida muno taru mundu uragira guku kwanyu ni andu mehumbirite ura twagiritwo twina city ni andu mehumbirite maitho no muragika wega murareke horo ucio umire ndanakigirwo na njira yo twacokagiria Ngai ngatho ati twi muoyo na tukiambia tari utha ici ugo twambia ri tukauga Ngai ututeithie uturathime no tugitire na Ngai andu aria maoragire Gen Z umone na dukanareke makorwo tongori-ini thirikari iria ngiroka in Jesus name amen ni ndahoya joke ndehe ngeithi cia party leader wakwa etagwo Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua ajirie ndimugeithie muno na ndikagirira giki ni arathikiriria ni arathikira ona ni aramenya program ira turoka kwaririria na akiuga tuheane uhoro na tuhe andu itu uhoro wa ma na tumahe mwihoko tondu mbura ino yurite gutire yuraga na ndikie ona ino no egukia ino yakugaga andu marathwo rithathi cia maguru ri ino yakugaga ati mundu akorwo na kuga karogotwo agathi kugerwo ngero kana agathi gutecwo kana agathi kuragwo ri kahinda no gegukinya bata ni tuyumiririe tuhoe Ngai atugitire kuri thu no anjira ndimere o kia magitu kia DCP igakorwo na nomination cia free and fair nominations na ndora ma advisor ma governors mao kana maragiria governors yao mamere governors yacio the mararuta wira meke toria governor wa Murang'a arekire na governor wa kuria Nyandarua maraigira kiama kia DCP ona acio angi ni moke reke tuke tucindane aspirants ya meku na ale maikarire ite na ale mataikarire ite reke tunyitirire kiama giki gitu na ma governors ndenda kumera matigetigire mundu tathitangitwo riu angithitangwo ni Kasongo mumenye arathitangwo tondu nioneka ni athie kuri andu mari na andu aria me thirikari-ini ino matirenda andu mathimwe na uria andu mari ko ndimere andu othe aria marenda ite cia guthurwo ni tondu ndi director wa mobilization ndimere maigire DCP ni kiama gigakorwo na ni maronire kara uria turekire nomination njega muno na nicio iratumire kumire tondu andu ni marekirwo mathure mundu uria mendaga ri na party leader witu akiaga kuingirira ri nikio andu maraumirire na njira yo guthurana na kugitira kura ciao tondu ni monire wira uria warutirwo mundu uria mengiendire athurwo uria mathurite niwe waheirwo tigiti koguo maraumirire kuonia Rigathi wa Gachagua ni arutira wira mwega muno na njire andu itu haria mari othe aria maratuigua Lamu Mombasa kila mahali Mogikuyu haria ari Nyeri Mukurwe-ini Kangi Maku Murang'a Nyandarua ndimere karau irari rihaso matikana henyo ni mundu ati matikana umire kugitira kura ciao makaumira na njira nene muno magitire kura ciao tondu waikia kura wageire kugitira na gutire watho ugite ndukagitire kura karau maragitire kura ciao iraga kuiyo hena andu mena mubango wa gwiciria hino mahote kuiya andu mangikaumira magitire kura ciao na mage nita mundu arimite agithi kurimira irio ciake na agithi kugetha wikie kura wikare muthenyo ucio reke twa kuruta wira ungi na ndari horo wa 2027 nigetha tukaingata mundu na kura nyingi muno nigetha tweherie horo wa andu kuragwo tweherie horo wa abductions tweherie andu wa kurathwo rithathi tweherie uhoro wa andu guthie thibitari makaga SHA magakora thibitari ndirarihwo na tweherie maundu ma gutumati machine cia thibitari tirutaga wira tari utha ici reke ngwire riu tha ici turari uguo thibitari tiri na mathakame niki tondu thirikari ino ni yarugamirie thakame iria ciokaga kuigwo guku street ni andu magathi makiheanaga na turaigua cia nginyanirio
ati thakame ĩrĩa ĩkuo yoyagwo ĩgathi kwendio nja. Koguo njugi atiriri angikorwo mundu no agirie niĩ ngĩenda kũheana thakame thi ngaheana gũkũ street ni ũrĩa irarogotagwo ri ucio ti mundu ina bata na muoyo tumere maumire nigetha tukagĩa na machine uguo andu mathia guthondekerwo kũrĩa India uri uguo andu mathia gutwarwo mabũrũri manaja tukakorwo na thirikari itongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua ari president ikarora uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo na kũrĩa guothe twatereire mathĩna baba nĩ agatuhereria ngigi mwaka wa mweri 10 mweri wa kanana 2027 na tukehererio ngigi na kihato gitagwo Rigathĩ wa Gachagua to no goka abagiite giko giothe agikirũĩ atuthondekere thirikari. Aya tutaire kuona tondu mungia kinya ku ari na ngerwa nyingi mukuruga na nicio tukwari uhoro wacio muthenya wa muthi murita mwana wa opposition. Karibu sana mheshimiwa Eric. Yes. Geithia muthikiriria na witamburukie wega. Mbere ndaya ni wega bwana Munga kenjoe kanya gaka ngeithie itonga ciakwa na andu aria ndongoragia thiini wa ward iria thurito Kirugea ward niyo capital city ya Kirinyaga county na kuu nikuo gukuite Mburitatha tondu no kuo tuthiaga gucirira ta bunge. Koguo ndenda gugeithia aria othe marathikiriria ngeithie andu othe aria njitanitio namo nyambiriirie na mukuru wakwa ario haria Kirugea ndio ni arathikiriria tabarire no na mutumia wakwa na nginya andu aria othe ndongoragia nginya team Mucina andu aria othe maheire wira manyandikire wira ndimarutire wira njoe kanya gaka bwana Munga tondu umuthi ndatinda mathiko he mathiko ma muhuri wa biashara waku Kirugea retagwo munene wa Kibeto mwene ngoroba iretagwo Kibeto Plaza ndugumumagaragia umuthi pole sana koguo kwenda kuhe family yo ya munene wa Kibeto pole na muthuri ungi ukumagaragio itura ria Karia Karia ni gicagi kiria ndikiumite kiria gitanagio na gibande giakwa muthuri ugwitwo njira-ini na obo mbeane ndumiriri ya macakaya gwiciria tabarire no ni iriga gutangatha andu makwirire baria Kimbimbi Murubara andu makwire andu 10 mathiete mugunda makwitwo ni tuktuk rori igiuka ya kambuni igiuka Kimakuna na magitemeo amwe makigurara na magitemeo yo na umwe wa mwanake uria wakwire ni wa ward yakwa Kirugea mwanake witagwo Simon wa muthuri witagwo Peter aburaga biashara thoko ya Kirugea. Koguo gwenda kuoya kanya gaka ya ndumiriri yakwa ya macakaya we family yo ya Peter na Peter ni muthuri wa biashara ona ku thoko bandu mathinjaga nguku handu njirira kumakira slaughter ya nguku ni makira shedi marikarite in a pathetic state ndiramakira bandu mangithinjagira nguku marari na ciomba cia mbao ndiracithondeka ciakorwo ni cages njega na kundu benches kundu customers maburukaga. Koguo njoe njira ino ngeithie athikiriria mothe na MCA wa ndumira message turaturaga nake Karau ni MCA wa Karau etagwo Gitau Captain Captain goza akoretwo ri shabiki wa Inoro kwa ihinda iraya muno kitaliu ni arathikiriria ni aratuhostete kou ni aratunyitire ogeni muno tuki campaignera candidate wito gwito Kamau wa Ngotho na turakigio botani na kiakiwe ni akinyira ngeithi ciake ni ciakinya guku Inoro njokerie Inoro kana Royal Media Services ni gutuhosti guku nigetha tuke turungarune cia bururi twarie maundu mothe maria me thiini wa bururi uyu witu especially maundu maya marabinyiriria Wanjiku na ni mingi na ningi tukiuge tuna maundu mingi muno tukuite tatongoria uguo tubana
na especially ithui otoguo Stanley uga toguo MCA mwenzangu uga wa Kanyenyeine ithui to makanitha gisiasa kanitha wa kiama gitagwo kia DCP na kibishop witu etagwo Rigathi wa Gachagua na mabishop witu ni amethwa Karungo wa Thang'wa na Nyutu na ithui tutiki mapastors ni na mandikon na maasha maasha na maasha no kwa taito na cathedral ikoragwo kuria wa Munyoro no koracire tukiinaga niyo ikirago ya one time koguo nikio takiuga mundu uri tubinyiriirie bururi uyu kuraga ciana na Bible twiraga ngomokire kwananga kuraga na kuburunja koguo maundu macio mothe maretanio na thirikari ino ikuo na nikio rona desperate na maundu maria mothe marekika guku thiini wa bururi witu koguo twi guku tariu Karau ni ratuheire benchmark njega muno na benchmark iyo ta maundu maria tureoneire Karau marari maundu mena magigi no wonire andu guns kana nyanake igeria guthukia kithurano na ndamakire muno munga ati kuiguite ngacemania na nyanake cia gwitu Kirinyaga cirehetwo kuu ni thirikari na ni andu aria mahuthikaga ni thirikari ya county itongoretio ni gavana na mujumbe wa uria wakwa wa Kirinyaga Central na anake acio funny enough ndamona no uria makikoragwo maguriro thuti cia njiro moke mendie guoya na tuokitoki na unfortunately mutawiro riku niguo ninya na kesia guga kwendia guoya ati kumuga ati ni CID ati matumito kuu nigetha moke marore githurano no no igwa mari na mibango ingi ati mena mawokitoki na thuti njiro riu undu uria wamendirie kuu na nginya mwe ni makikorire haceke mathire kundu makiambiriria kwaria Kirinyaga gicugu ona uria wa maturinaga ikaya ta merite borithi ciaragia githweri marita githweri kia borithi mambire kuga abaikuria magikora atano mekorire thibitari ona Ikuru magicoka gukira sport na ambulance cia county gutwaro kiria no riu makimici no ni magikikiro uria magikiro ni Karau koguo tukwenda kuga maundu maya mamwe ni maria turakumithia koguo nikio twi guku turi marunge andu makiruga ndimere no ndirakimarutira wira manyandikeire basari ni njiriga kubeana barabara ya Kaitheri Kirigo ni njiriga kumithondeka ya Kimuri ya kuria Kabumbu na tumaundu tungi ndigikite tothi wa na mbere ku buying center ndiraka haria Kithunguri mwena wa Kabumbu na buying center ingi ya kundu gwitagwo Kimiri kuria kule na irathi cia ECD na kundu takaria kundu kuma Thiombiro gutiri gwa korona mai riu ndiramarutire weru-ini riu ndirakihe mahe mai na marakinywa mai ona gicagi gia kundu gwitagwo Kiaritha na wagithianga kundu ta kirutira kwa njira imwe ta Jericho ndirenda guruta kirutira kitige gukorwo Jericho gituike Jerusalem riu ndira compensate andu aria othe mara na migunda nigetha twethe njira ingi muthuri wetagwo Mika na ungi wetagwo Kimo koguo njira ni tugukorwo tugicithondeka na maundu mangi mingi membere itu nakimenya tariu twina maundu mengi ma gukorwo tugitwarithia tariu stadium ni turameri rehabilitate nigetha na keitu mahotage kuthakira stadium ya Kiruga stadium yes turameri rehabilitate riu kwina wira urathi na mbere guthondeka nyeki na guthondeka facilities cia kioro gwetha mai tondu macio ni maundu maria maragiaga anake magika mazoezi na aria maragithie tournaments cia mipira koguo we are currently working on that na maundu mengi footbridges kamondo kuya Gaitheri so maundu mengi muno thank you so much ndere yandu hindi ka campaign na manifesto yakwa
Good. Thank you very much. To host goko. No ka wega ni mundu gwitamburuki wega na urekaga na maundu maria atanyite ukihingia. Uweke turike utetini city. Yes. Kuratuika uhotani mwagia kuria all Kalau. Itago landslide victory. Ati muhete urugari muingi muno mutuona andu aria angi. Tomato tunini muratuthinikania ututhinikania. Na nituonire muthuri gwitwo Justin Mutune kema gya DP. Mundu gwitwo Munya na kema gya PNU na Kivuti Leni Kivuti na kema gya kia Bas. Marauga ati mutongoria wa kiama kianyu kia DCP Mugathire Gathe wa Gachagua ati aramera makuje to matuto ao tugiri kafoini kia DCP ni uhotani wa Kalau niguo amuhe rugari mwathinikania kana gutiri no tucio rathi na mbere wa mbere ni ngomba gucokeria ngatho muno na gwitia muno na aikari a Kalau ni ndarikuo na tunaheshimu wa twari kuria Kalau na ndoitwa Kalau ni maraonanirie itu ungiona kwena matu ni gukura na ni marahotire ku define Mugikuyu no na ni marahotire gutuonia njira na kuonia gathongo hari arorete iyo irarita mandiko meragwo mene tekel pesel uthamaki waku ni muthiru tondu na thutha wa thirikari kuheana iratu kuheana tutaru kuhakandu na mbeca iria ciagirwo ni gugia kavara gutwara mikondo iria yagirwo ni gukorwo thibitari gutwara gasi itari na gwa kurifirirwo gicina nginya igirifu ria andu itari na wigiririki mwega andu acio Kalau ni maronanirie wendo munene muno kuri o wenyewe ni meendete tondu marathurire mutongoria not based na mbeca na marorete utongoria ria withiini wake wakeri ni marakinderithirie utongoria wa Rigathi wa Gachagua wega guku gwitu Kirima na maratuma riu Rigathi wa Gachagua korwo na no shamba na andu mamenye na andu riri iria ingi imenye ati kana bururi wothe umenye ati mutongoria Rigathi wa Gachagua ni aiguikite na nahekete gitio thini wa Kirima tondu andu a Kalau ni mathurire mutongoria uria we mwenyewe usapotaga no tiro thuritwo ni Gachagua ni uria o enyewe methurire no egiritanite na kiama kia DCP tugicoka hari andu aya maranegena ri na stanori haha na ni mutongoria wa kiama gitu ri no uthekire wa mbere ni moya ati turoe turia tunini twitagirira kiruini kiria kinene na gutiri hindi kirui kiria kinene kiriitirira karuini karia kanini gutiri kwathi uguo na gikuini gitu ni tu tunini twiitirira giki kinene eketombe tulisha mishi ithatu aya maranegena ri mena bunge ni afururi hena kiama kiena mubunge hau ndirona tamari no nigurorerwo mandiko no ndiona tamari na tungitua kurona haha twaingira utetini wa opposition ri ni ngitua kuga ta mutumia wa Kirima wajugi andu ani andu aguta muno stano makugutarira ko andu ani andu aguta makugutarire twambiririe na muturi ciama ciao cirio kuoye ci exist ni twambiririe na muturi kiama no ikorwo na kio kia briefcase no ikorwo na kio giguoko gwaku atire kukia muturigira kiri na ruku twambiririe na murato cio witu haha twagiukira opposition JB haha twanyitana the core principle muthuri uyu aukire agikira mutongoria witu na andu ake magitu kia DCP tuige mundu witu ria twari nake wa DCP thi boy tumuige thi tondu ni maria na mihiriga na ndira ciao marehe candidate witu Rigathi wa Gachagua toni mundu wa thayuri atongoria yake magiake toni andu a thayuri tugitikira gukunja ambitions ira twari nacio cia mwanake wetagwo boy na MCA na ni supportetwo muno ni muheshimiwa Mukunji na ni package to wego ndu angishinda ithu tukiuga tukwenda united opposition tugukunja ambitions cia mwanake uyu tuteithie muturi tondu region iyo yake na muhiriga na ndira ciao cina candidate ciguthura wetagwo Kariuki Karis na ithuothe Rigathi wa Gachagua gitucokaniriria turakaihwa na gacukuru tondu ithu tukwenda thayo na turi akiama kia urumwe wa opposition tuthie turari behind Karis tugithie ku ithuothe na mari kuo twathie kuo turutire wira wari munene muno na twarutaga witu wa guteithia tukaruta tandu ene kuo tondu wa mbere ene kuo ni aguta keri matia tuteithirie
we muico toinukire tutai no hotani tukinuka tuconokete etondu ngigiuka gwakwa ni ibatie gukuonia atiriri ria twathie magongona-ini ri igua kwerwo tunyitwo geni ni mwene mucii nigetha twire ha bata wa mwiriri athuri mekurugama hana atumia andu aguku twikira twika no kuria ithu twathie kuria bereri na mwe haha ni mukuga kana ndirahenania tutire mundu atwirira athuri marugamaga mwena uyu atumia marugamaga mwena uyu hinya uyu ronde twina guo karau niguo twathiete naguo mbere no ni twathire tukiaga response njega tukiaga mundu gutunyita guoko tuna bearing njega tuna bearing tukionirio tukienda kuruzi giti na niho twakunyire gutu tukira mutongoria witu na tondu mutongoria witu ni wa guthikiriria ground ni athikagiriria tukimuikaria thi tukimwira ndutirarega munene kugathi githurano-ini kingi kingiuka kia by election no keri no ringi tutigathi tutai na candidate witu wa kiama kia DCP o muturi ucio agicoka kuo Evurore ni Evurore akirugamia mundu MCA agwire agicora ka mundu reni uyu retwo reni Kivuti muheshimiwa ri ona ni thimu twi gwake na aragirio na thimu etha nginya na thimu akaga aya mundu niguo kana tivuo murata etha nginya na thimu akaga na twi gwake atuonie njira twathie karauri methu seneta metho gitungati na atumucokerie ngatho hari ariri o rucini ri mundu atathiete ni ndakoragwo kuria Kaimbaga na Kandutura primary school itanamba guthii Kandutura ndamba kuroka kwa metho na kineo gikombe kia nduthi angeka atia gacoka ngerwo uyu na wathii kuria gukora mundu witagwo Kamau na Njoroge nio mukunyitana nao mumathe kura Paul head waku etagwo koguo ni gukuonia njira ni gukuonia haria hatageragwo haria he migwa ya mitama iyo ndukagerere gucokaniria andu aya o niguo guku gwikagwo andu acio nginya acio muheshimiwa ucio ragwetwo haha Gitau captain na Gitau Njamba andu othe Nyandarua ni matwetereire matunyite ugeni no kuria tiguo kwari aya tutiamonaga makoragwo mahana ageni kuria mwana weke ondagaga muthambia Rigathi wa Gachagua nigetha kiama giake gikinye ha gikinyite muthuri ucio ni ekirite kio muthuri ucio ni okirite tene muthuri ucio ni okite matura-ini maitu okite nginya gwakwa Kanyanya-ini kundu gwitagwo Kiruri kwa MCA akauma wabici agoka ndimugicoka muge ni aramuhinyiriria ri mundu wena maitho ndaragorora gikuyo gitu na opposition itu nirona mundu uria wikiriire kio wia-ini wake na mwana wikio ndagaga ki muthambia riu plot ino ya kuhurithania kana kuhurithanio opposition na kuiywo maiyo andu aya metagwa muturi metikire kuhenererio na hena gakona stano ni egukwira hena gakona keho karahana ta konire tari Rigathi wa Gachagua gitambire muno na Rigathi wa Gachagua ndaratamba muno ni tondu wake we mwene wa mbere ena favor ya Ngai wa keri ena kio guturi muno ndagaga koguo wona raia othe na twerwo arugami othe tureitirira ku magavana maitu ni mambiririo ni gavana Kang'ata ni mambitie guthie ku mathie ku tondu mwaki hoyagwo kuria uraire na ku nikuo mwaki uraire ndu ngithi kuhoya DP mwaki na gutire mwaki uraire na riria turamuheire chance rita ria mbere murawire gutuhe wrong footing tondu wa gukorwo na andu aguta koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitirĩra Rigathi wa Gachagua tũhoe mwaki kũrĩa ũraire mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia rĩu kana nĩ manegene kana matinegene put effort in your own way we twoka DP rĩ nĩ tũkore wĩkĩte ũũ wĩna andũ marenda itĩ cia MP na kĩama gĩaku na haha nĩho makinyĩtie nĩ umaga obici ũgathiĩ kũmahũrĩra ndebe kwao we wa kĩama gĩake arĩ nĩ gĩtagwo atĩa bas bathi cio ni tugie na wena ma MCA maigana marenda giti na tigiti wa kiama giaku wena senator igana wena governor igana ona wena presidential candidate aigana na ona gikorwo wena ori ne effort kuwikirite nigetha tukuhe gitio kana wende gukinya haria rauga Rigathi wa Gachagua renda ukinye rĩu mundu ta Jubilee ri murata witu ri wa gucungari acogeire karau aume na kura magana meri ona muhirigo na twakiragwo ni riri ona mundu ucio wake abakiwa taira mwiriga rao tondu na mwiriga witu ni ona orakorwo ngiage kura ingi mwiriga ni kunjihuriria ari ngiri na ndeigaruye mukimbo andu aya no tukire handu mundu gwitwo stand tutaranirio nao no tukire handu twambie kumekera mathafu urutagwo mwiruti abo wona nie kio we Peter Munya we JB Muturi abo wona nie kio
tigo ikaraga wetereire tikire usikora abaco mugunda Gachagua aragamiginya mimero tumuheage mai mahiu erori iguru na guku na nyuki akiuma gwe Murang'a akiuma gwe na ena kunye kuria githini arathite githikuru akane ukiarahura mundu uyu toro muthuri ucio aturaga thiaga muthenya no tuku taru kuma rirathire wa munyoro augete ni thikubote hai ginya ni akiritie tondu andu no ara engage andu na every other day ni ara direct bururi uyu direction ira bururi wagirwo ni guthie direction ira opposition yagirwo ni gutake muthuri ucio araruta wire wika na itungati cia kiria tumunyitiriire na tiga tumunyitiriire aspirants MCAs MPs ara memwena wake na no wetingi senators ara memwena wake na governor ira marabirie guka ni kunyitirira nyitiriirwo tora muthanyitagirirwo na tutingikinyitirira mundu witu tucoke tuigue ni wathi gweka press conference we mamuka wa kunywa cai weka press conference atende kumuruta mahitia uhoya gukuri oraire no shire no shire Stanu yes ugurera togoria wa atatu Lenny Kivuti JB Muturi na Peter Munya geographically near Mount Kenya East ucoki mecire makuthutha wone CS Rukwa koretwo agitheremia campaign cia kwahurania kirima mwana wa East na mwana wa West ndukuna kuyimirie kwa JB Munya na Kivuti tamohe thirikari munyu wa gucuna riu kiume giki gwethe ni kumwanura uni guturamuraga East na West itiri hindi igathie githurano gia 2027 ki icire hamwe thirikari mwathondekera munyu wa gucuna riu Jeff Tere Kenyabe jugi atiriri Kenyabe joke thutha hanini ngwire mundu wetagwo chairman wa kura makadara wa kiama kia DCP Anthony takaiga kaugaga nigetha makuigwe Anthony Maina niwe chairman witu wa kuria kura makadara na ni mwanake mwega na ni mwanake wa kugitira the second deputy president na kaire tugetagwo Grace Wajiko ga kuria Ruai na mundu wetwo Njuguna kana kapi captain ona ona maratuthikiriria na ndamagweta tondu acio nio a office ni amwe aria a office yako ya director wa kiama kia DCP okay gwiri atiriri ithwe wa bereri uria mweshimwe wa kuria Kanyanya-ini wetagwo Grace City akwira Rigathi wa Gachagua ni mundu wa kwirutira na reke ngwire ithe tutigutindikana mundu athugumaga na gatiro gake nayo ni thimo ya Gikuyu na urutagwo mwiruti na ithuĩ tutikwĩringĩrĩria andũ matarenda kũruta wĩra marenda tũmarutĩre wĩra tondu ona Mũgĩkũyũ augire thuruarĩ ya mwĩringĩrĩrio ndĩkĩraga ndu-inĩ ithuĩ tutikwĩringĩrĩria andũ matarenda thimo cia Gĩkũyũ ĩyo nĩ ũkũmĩrora ĩho ndĩkĩraga ndu-inĩ no cio thuruarĩ cia kũmatua rĩu ndũkaheane no thikĩrĩria nĩ ndenda kũhĩoro tondu tũtirĩ akenu ona hanini ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri na ithuĩ tũrĩ andũ a kĩama kĩa DCP rĩrĩa tũrona atĩ party leader witũ ndakomaga toro nĩ waigua ũrĩa mweshimwa Grace City arakwira ati Rigathi wa Gachagua tuthia nginya kumwira riu munene ni tuthire muno ithuĩ ona ni tunogire na ndaranoga tondu ni aramenya bururi uyu hari otindikitwo ni gathogo arageria kuruta na ndangihota kuruta mwana umwe tindiri ndangihota kuruta wiki mbarathi ya kumuhe tumai twa ndimu tondu mimero ona ni yurire acocore mimero acocore mimero ugacoka ukaigua andu magithi macokane igota icokaniriire igathie guikara thi kuga ati ni aracihuthira agani arauga cia maithire Rigathi wa Gachagua riu umire haho thiuka gathirie station ingi Rigathi wa Gachagua ri endagia kiama kia DCP tondu ni wa DCP riu andu ngimira haho thi haria bara wambie kuga ati station ingi ni irutaga wira wega muno acha ndũngĩthi gwĩka ũguo no ũkorwo wĩ mũkĩgu no na ndũngĩthi kũhe mwana ndũngĩthi kũheana irio gwaku kwĩna ng'aragu Rigathi wa Gachagua araumĩra ndĩronire mũthenya ũngĩ makiuga tuthiĩte ũguo tuthiaga nao makiuga atĩ Rigathi wa Gachagua atĩ apaintĩte mũcemanio green atĩ tondũ ngũbia nĩ cia green I mean Grace City twathi gwake ri akoragwo onake ni athukumaga ethaga tubeca twake na twarata agathia gathondeka ngobia tondu kiama gitu ni kia opposition agathondeka material tugithi kuori ni okorwo ukiri ucigire Rigathi wa Gachagua gwethere kura riu gakora Grace City ni abangire makauga ni Gachagua bangire no ciana cia Gachagua ni bangire tugithi kwa moci na kuria kirugo yari tugakora ni abangire na ngobia ciake ciandikitwo DCP andu aya ri
reke ngwire ri no ne twagire rimwe twike mathabu tukeranaga atiriri tariu ngerekano njega muno kuguri arauga ri kuria gwetagwo kuria Bere North mubunge ora umete gite kiu ri ari wake makia DP Ruku wetagwo Ruku niwe uragayania ruriri no arauga ria kwina Mount Kenya East na West na Mount Kenya ni imwe au mari magirie ku defend gite kiu nyene ndokire guku kwa Inoro na ngiuga niĩ tigani harĩa itangĩkararia mũnene wakwa tũngĩathi gũthikĩrĩria popularity ya kĩama ti ũrĩa ũraumire gĩtĩ-inĩ tondũ ũcio ũraumire gĩtĩ-inĩ nĩ arathire na ti kuga ũrĩa warĩ namba igĩrĩ no mũhaka rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ agakorwo arĩ namba ĩmwe ona no athiĩ akorwo nĩwe last no tondũ tũtikararagia mũnene tondũ nake nĩ akoragwo ekĩte uchunguzi wake rĩ na nĩ atũthikagĩrĩria twamwĩra rĩ tukiuga ni sawa na niĩ ngĩiganĩra no twathi kũrĩa warokaga kuona Rigathĩ wa Gachagua okĩrĩte rũcinĩ tene mũno agathiũrũrũka kũu akĩgeithagia andũ akĩrĩaga mandathi agĩkaga agĩkampeinĩra kĩama kĩene nĩ ũndũ wa unity ya opposition nĩgetha tuoneke twĩ kĩndũ kĩmwe bearing in mind twawithdrawĩte candidate witũ oguo mwecimu wa Grace Seti auga candidate witu wa aspirant witu wale very popular wale igoro muno etagwo kivoi kana etagwo boy mundu ucio ri munene witu na ruo ruingi muno akemo withdraw niguo aiganirie wendi wa mundu etagwo JB Muturi JB Muturi Rigathĩ wa Gachagua ari barathi thinashara thaa 11 agithiũrũka kũu nginya thaa 4 ri magũrũ akĩgeithagia andũ akĩingĩraga mũgũnda ri o ndiũ kana nĩ akoragwo no korwo nĩ hĩndĩ aingĩraga toro ndiũ kũrĩa akoragwo ararĩte tondũ Rigathĩ wa Gachagua thiaga gũthiũrũka kũu arĩ wiki na andũ a DCP ona andũ aingĩ moĩ kĩama kĩrĩa kĩarũgamĩtie mũndũ nĩ DCP na andũ aingĩ mũno maumĩrire nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ tũgathiaga gwakia mwaki kwene mũndũ acoke umena kũu oke auge atĩ nĩ manyitana na nĩngwenda kuga haha very clear nidera kwira mundu etagwo ona Kalonzo Musyoka ndimwira Kalonzo Musyoka unafuatana na watu na failures agikorwo henetio ni Uhuru wa Kenyatta ate wareherwo munya hau ni guteithika ri you are in for a road shock ithuĩ tũ DCP tutire na thina na gutige kĩama ona kĩmwe tũrauga gĩtigakorwo ho ona Rigathĩ wa Gachagua akiuga ciama inyitane ri nĩ kuga atĩrĩ DCP nĩ ĩna andũ aingĩ mũno no mũngĩigua nĩ mũkũrũgamia ri rũgamie tutire na thina watu tingiuga kĩama kĩa mũndũ gĩtikarũgamie mararũgamirie kũrĩa gwĩtagwo Karau marũgamia Karau ri DCP mũndũ gwĩtwo kĩama kĩa Munyari kĩama kĩa Jubilee ri kĩama gĩkuma thamaki-inĩ ũhoro wakĩo nĩ wathira na gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩuma gĩgacoka gĩtongoretie thirikari ona kĩrĩa kĩragwo kĩa ODM gĩtirĩ gĩatongoria tigana rĩu nĩ gĩgũkĩninwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩrakĩnina kĩama kĩu kĩa Jubilee maugire ũguo niĩ ngĩũka ngiuga mũnene na hakuhĩ ndurĩrie mũnene Maru Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩra mũnene mbere tũrathire tũra support andũ angĩ tũraruta wĩra mũnene mũno harĩa twehereirie ũguo rĩ kura ikiura tondu matiathire kugitira kura mendaga nginya Rigathĩ wa Gachagua athie station athie akarugamirire station matingĩhota kubanga na nĩ wacio maranegena mũmbunge ũrĩa umĩte arĩ wakũ wa kĩama kĩu kĩao nĩ wathire gũtuĩka minister nĩ ũrauka kuga tũgayanie rũrĩrĩ ngĩmwĩra mũnene na nĩ njũĩ nĩ tũmwaragĩria ithuĩ ona ithuĩ atongoria Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũthikagĩrĩria na nĩ megũkwĩra aya Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ thika na arĩ ngoro nene mũno angĩkorwo nĩ arauga na andũ mamũ impeachire moke ati moke tucokanĩrĩrie rũrĩrĩ ati nĩ umire hau agĩthi kwĩ mathakaro wakimwĩra nĩ ndoka mwarĩ wa maitũ ati nĩ umire hau ati ndaragĩcokera niĩ ona ndĩmwĩraga mũnene rĩu tiga ũtindaga ũkĩhera ati nĩwe watwĩtithirie gũtinda ũkiuga ati onanga ndamũtwarire na gũkũ aca rĩu nĩ twaiguire tiga gũcokera ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ aratũiguire arauga rĩu mũrenda twĩke atĩa twamũra kĩama gitũ nĩkĩo popular no menda kũrũgamia nĩ marũga akauga tutikugania rũrĩrĩ tukimwĩra aca andũ nĩo makauga kũrĩa marenda rĩrĩa mararũgamirie rĩ kũrĩa gwĩtagwo Karau rĩ kĩama kĩa mũndũ wĩtagwo Jubilee rĩ kĩronire kũrĩa itakinyĩte kũrĩa itangĩiyũra gorogoro ĩmwe tondũ kĩronire kũrĩa itangĩkinya 200 icio rĩ ona nĩ ũraconoka ukauga kĩama kĩrarĩ thirikari-inĩ hĩndĩ maugaga tũmatigĩre nĩo marĩ kĩama-inĩ tume hau tũrathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo PNU kĩama kĩu gĩtongoragio nĩ Munya no gĩkoragwo kĩrĩo kĩa Uhuru wa Kenyatta kĩama kĩu kĩronire kũrĩa 2080 na nĩo maugaga tũmatigĩre andũ amwe rĩ ũngĩmarora rĩ nĩ ũkuona hena gĩoko kĩho gĩa kũgeria kũgayania na Rigathĩ wa Gachagua ndakoragwo akĩhĩtia augaga kũrĩ tũhirubaro tũgoka rĩu tũhirubaro tũtũ tũitĩrĩirwo mbia
moke nao mambie kurehe githina andu amwe ona tiwira matigire titari Rigathi wa Gachagua andu amwe netura gwathire andu amwe mokire uria mundu wetagwo MK Moses Kuria ekire agitua ati ni auruga niguo kiareheka mundu karugame kuria niguo kiareheka magake karugamie mundu kuria mbere ahote kugaya kura ona amwe twi na otha ici na ni kaida kega tuyohore tweherenirie na maundu maya twathire Umurwadikir Umurwadikir ri ni kuria ni Rift Valley Narok na Rift Valley Narok ri tuonire kura 10,700 ma 60 10,760 kiama kia DCP na kutikirima tukiuma hau tugethi Narok magitwira ngatu matigire andu acio atune tukiya kumatigira tukiwera ke mwenda kurugamia marugamia ri tukioya gite kia MCA wa Narok town thaici no wa DCP tugithi tukirugamia ukariu bagi nothe na maugite ati Nairobi gikoragwo na DCP na Jubilee na ODM tukirega kuigwa tukirugamia candidate witu akiria niwe MCA wa kuria kariu bagi nothe tugithi kundu gwetagwo Kisa East ucio gwetaga Rigathi wa Gachagua gwetagwo ati Mukabira tukirugamia na tukigia na candidate muthu riu ni MCA wa kundu kuu kuria Umurwadikir ri tuona 10,700 ma 60 ri PN iyo ya Peter Munyari ironire kura 17 acio ni andu turatwagirire uko tugiciria ati horo wa wati ni turatwarana nao andu agukunywa thakame ithwe tutikutwarana na andu baratunywa thakame na ithwe kungikinya handu maigwe ni mekwenda guthiire ona mangenda kwirugamia Mukenya wa kawaida ni akauga kuria turari ona Raila aturite thirikari na ndarakoragwo athurite thirikari iyo eno Rigathi wa Gachagua umiragia gathi na kuma kiuga ati ndangithurwo ati anasema tumalize chama na hawezi chaguliwa. Nani amemwambia hawezi chaguliwa? Okorwo ni mundu ucio wa kiama kiu kia DP ena kura cigana ene ni athia rugame Rigathi wa Gachagua araugiria atiriri ona mathira tondu nikurendete gwikwo by election ri ondangiuma mucii no direction akaheana na ngerekano njega ni ya Rigathi wa Gachagua ri arekire kuria Karau ndiramonire agika campaign Karau ngimunire ndanathie tondu na andu empawite ni empawite mwanake witagwo John Methu na mundu witagwo Wanjiku wa Muhia akimera inyu ni nyumo guthi gutindika bare yo haria mukaremererwo munjite riria mendire kumwita ari gugituika marenda Rigathi gugituika andu aria a kiama kiu kingi turashindanaga nakio marenda Rigathi wa Gachagua thikuo nigetha marute bara kuraganwo niguo githurano gitire tondu monete riu giki gitikuiyika ni magereti makona kiahota kurehe thina matigutuhota Rigathi wa Gachagua tiga andu acio kuria ari gitene turonire tondu ni empower andu ake Rigathi wa Gachagua ni okorwe na MCA kuria Kirugu ya wita Eric Mucina ni aramenya mwihokera kuu ni mwana onetie wira ni mwana onetie ura wira urutagwo kwariria andu wega guthikura mena mathina kumathikiriria na kwaga gutueni ora matongoria ukareke magutongoria makuoni ura tondu makuheire wira ri magutongoria makwire kuria projects marenda uguo niguo ucio niguo wira wa Rigathi wa Gachagua riria turoire giti kiu ri marauga ati ndaigua ta marenda gucokia ati ni turete ya muno na ndaigua gitira ati kai turonire giti kiu turahana turagio rugari muno ati turagio rugari muno reke ngure tutirabuli mundu no ugie uhotani tocio turageire wa 20 irathie ta 5 na 6 ucoka winuke mucio kiriraga no wahotani yake inuka akiriraga bahana mundu ahotana ainukaga akenete mundu aiguire kiuga atiriri yes atwe angigura ngari tugo uguo andu mekiraga tint atwe ona no akure murango andu mathi makimuonaga niwe wina eni turugario ni yake ithu turahotanire na turahotanire kiundu gitari kioneka turahota thirikari iratwarite boti ku igatwara iratu igatwara mboco na micere igatwara nginya mugithi igatwara maundu manene muno igathondeka maundu maingi muno mabara na thitima ikarehwo na maundu mau mothe ni mega muno maundu mahakui ma bilioni ta 15 na andu makaheo mbeca nyingi muno kugutira korwo na change riu ri macokete andu aya mageciria ati riu ndironire niona ithu turera andu a DCP ri turera munene witu atiriri ndionire magigeria guthondeka Azimio tutigithikuriukia Muzoga Kalonzo okorwo arenda gutongoria Muzoga mena Uhuru wa Kenyatta ni matongorie na tutie na thina na Uhuru ni retired president tukorwo tumwete gitio giake gia kuritaya no turenda kuga atiriri tutigithie Azimio iria yahotirwo tuna kiama gitu kieru ithu
ithuĩ twĩ raia tũrĩa atongoria na tũrĩ andũ arĩa marũmanagĩrĩra na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, wĩra ũrĩa arutĩte thaa ici rĩ, ũgatũma kĩama kĩu kĩmenyeke nginya akambie kũiguĩrwo wĩru nĩ aru nake rĩ, ithuĩ tũkwenda gũtindĩka ũguo, mwananchi nĩ akamua harĩa irebe-inĩ. Na njugi atĩrĩrĩ, ũngĩkona handũ ũrona hena mũndũ wĩtagwo Peter Munya rĩ, nĩ wamwona mĩcemanio ũkĩte mĩcemanio itũ? Nĩ muonaga ndũmuonaga? No wamwonirie ũmwe gatwathĩte kũndũ na gũkũ ikamba-inĩ, ndokaga mĩcemanio itũ tondũ kũrĩ andũ makoragwo kuo, makoragwo na wĩiru atĩ ndangĩenda kuona we ũgĩtherema, ona ũgĩtherema arona tarĩ kũmũkinya ũmũkinyĩte. Kwĩ mũndũ Rigathĩ wa Gachagua arĩa ndũkaumĩre ngari igũrũ, kwĩ mũndũ Rigathĩ wa Gachagua ona ndũkanoke wa Mũnyoro hau nja kũhoya kura kana ona kũhoya gũthikarati na taũni. Gũtirĩ mũndũ, nĩ kĩo gĩake. Na tondũ rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ingatirwo thirikari nĩ maugĩte nĩ gũthira rĩ, athire nake Ngai akimenya gĩkĩ nĩ gĩthuki kĩa nĩ mũtĩ wa rengwo, no ngũthundũra gĩthuki kĩrĩkũ gĩkĩ, makiuga nĩ agũthira, meciragia nĩ agũthira. Andũ amwe ona twĩna otha ici rĩ, they are hypocrites. Meciragia atĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua na case, matekũmenya case iyo yake ti njũru tere erĩtwo Mũthaũra na Uhuru wa Kenyatta nĩ marĩpwo andũ na magĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo Hague. Meciragia atĩ ndakarũgama, koguo na kwĩna andũ amwe twĩnao. And I want to address one Stephen Kalonzo Musyoka. Ndukanyitana na andũ arĩa makorwo makĩhoya Ngai atĩ case ya Gachagua mohe ũndũ atangĩrũgama, tondũ Gachagua ena every right ya kũrũgama angĩkorwo atarĩkĩtie ku exhaust kĩrĩa gĩothe gĩa gũkinya nginya kũrĩa gwĩtagwo Supreme Court. Njugi atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikuongithia nyoka kĩreru, tutikuruta wĩra ũcio, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gwaka kĩama gitũ, na tũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, ena jeshi ya kũruta wĩra, ena andũ mara believe nake a Kenya. Tutikwenda ciuhĩrĩra cia gũka gũcuhagĩrĩra igakua ngirũrĩ, ona no mende coalition ithondekwo, na coalition ĩrĩa ĩngĩthondekwo no mende ĩthondekwo nĩgetha mauge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ wa Embu rĩ, nĩ ndigĩrwo itĩ cia Embu, ũrĩa ũngĩ nake umĩre na kũu auge niĩ nani tondũ ndĩ wa gũkũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ ndigĩrwo Kĩrĩnyaga na kama gakwa, niĩ nani tondũ ndĩ wa Mũrang'a nĩ ndigĩrwo. Twambie kũgayania o ũrĩa tũrauga tũtiguĩka. Niĩ ndĩrenda tuĩke ta mũndũ wĩtagwo Kimani wa Matangi. Kimani wa Matangi rĩ, ahũrĩtwo akarumio nĩ thirikari ĩno, no akarũgama na Wanjikũ, arũgamaga akauga roho ndio hiyo, nao magacokia, akahũrwo akamnyarirĩrwo nginya indo ciake personal, nginya ona hĩndĩ ĩmwe rithathi rĩgagũikio kenda kũmũraga, ahũrĩtwo akaninwo. Na warora gavana ũrĩa ũrutĩte wĩra rĩ, wa mbere nĩ ũkũrora Kimani wa Matangi hau ruta wĩra na Kiambu nene mũno, top 3 arutĩte wĩra mwega mũno. Rora Irũngũ wa Kang'ata, andũ arĩa marutĩte wĩra mwega mũno na njĩra nene mũno rĩ, nĩo mahũragwo mũno, tondũ ũngĩmoria rĩ, niĩ matirĩ manjĩra, ona ndiĩ ndaikara thĩ nao, no ũngĩrora rĩ, ta rĩu Kimani wa Matangi rĩ, gwĩ kĩndũ kĩendaga kũrũmwo nĩ arĩa maiyaga matendaga kuona tĩri, arĩa meka mũrukĩ ga tĩri, akarega akauga indo cia Kiambu itikũrĩo na njĩra ĩyo, akanyarirwo ma MCA makarũgama nake. Ona Kang'ata korwo ndanyitagĩrĩrwo nĩ ma MCA angĩrĩa ikio nja. Rĩu rĩ, njugi atĩrĩrĩ, tũrũgame ta Kimani wa Matangi kũrĩa Kiambu, augire niĩ ndathurirwo nĩ Wanjikũ, ona akorwo ndĩ wa kĩama gĩkĩ gĩathurire gĩkĩ kĩa Eric Mũcina na Grace kĩa Yero rĩ, ona akorwo ndĩ wa kĩo rĩ, no nĩ maumire, no angĩkorwo ona akorwo twathurirwo na ndathurirwo na kĩo rĩ, niĩ Wanjikũ wa gwakwa Kiambu nĩwe waheire wĩra, niĩ ndutaga wĩra ũrĩa Wanjikũ aheire, na angĩkorwo raia yakwa nĩ ĩrakena rĩ, niĩ nĩguo ndĩrakena, no ndigũthukenia andũ ũngĩ na kũrĩa igũrũ ndĩkĩrĩrie na ũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jeff, ithuĩ rĩ tũtikũruta wĩra wa gũteithia ciama nguo, nĩ mariũki ciama ciao, ona Bibilia-inĩ rĩ, no kũndaiguire Jesu athiri agĩkomera kana gagĩũkĩra, nĩ mathi mokĩrie ciama ciao i-compete na ithuĩ. Twakinya na hau mbere rĩ, nĩ tũgeciria ũhoro, no angĩkorwo ithuĩ tũrĩthiaga kũgũra mũcari ati matũrũmagĩrĩre, atĩ ona mũthiaga, atĩ ona mũrathiĩ kwa mũndũ gwĩka by election, mũgakoraga mũndũ nĩ inyuĩ mũramũkĩria, tutafanya kazi. Rigathĩ wa Gachagua kaĩ mwana ũmwe akĩrĩ we ndĩrĩ. Mheshimiwa Eric, yes, na hivyo sana urauga atĩ ciama icio nĩ mĩcoga. Rĩu rĩ, kũringana nawe rĩ, Mheshimiwa JB, Mheshimiwa Peter Munya na Mheshimiwa Kivuti marĩ na ũritũ ũrĩkũ thĩinĩ wa opposition, na mũngĩmalose nĩ igũtha rĩrĩkũ mũgũkorwo mũthiĩte, kana nĩ hathara ĩrĩkũ mũgũkorwo mũthiĩte ya kĩũteti mũrĩ mwena wa United Opposition? Niĩ ndĩgũteithia
kuongithia ngoma kireru ontogo Stano aruga no ni ngwenda gucokeria Stano uboro wa kunjira gandi wake ama kiria kia yeru ni njuga ndi wake ama kia DCP atwe mwenda kunyingata ukirenga go mbeca cia ona njuga njuga atiriri uria matinda makira mundu wa resign ni ndi ku resign tariu secondary ungiarumaga mwarimu cukuru irite ko expero wa expera ni ndengienda ona ma expero manjire tucoke kibarona ndingetinda ngithi magotini ni no ko ndingithie njoe ticket ya DCP methe mundu wao wa kiama kiu kiao na ndikio ona gutikucinda ona ndio na kura ona ikumika no mone kirugo yake tondu ni ndirendia ideologies cia kiama kia DCP director no wake tuge atiriri njuge uboro uyu wa muturi na mundu ugwitwo Kibuti na munya munya tongoragia kiama gitagwo atia PNU party of no use koguo ndenda kuga atiriri andu aya tatu nyurona gwika undu karatheremio ka Mount Kenya East Mount Kenya West ikio matwendagira atia na warora value yao onete ngikinya eithi yari gathi wa Gachagua tondu ongirora ona misemanio no tuthiaga ya United Opposition iria tugwika misemanio emwe kwibende twekaga magicoka makiurira misemanio yo ati ukigua maranegena ati mundu gwito Rigathi wa Gachagua party leader witu ati ni aramathukiria misemanio wenda kumenya ati aramathukiria misemanio ati aroka akabrandi musemanio na ngobia ati ni arathukia misemanio na kumbrandi ngobia ile mundu ndendie kiama giake mundu athie thoko ena marigu ithinda thia kwendia marigu make wa ngwasi akathi kwendia ngwasi ciake wa mazungwa akathi kwendia mazungwa make huko ko complain ati ni arabrandi musemanio amarende yake ati amateithie kwendia kiama kiao na ninge twa matu otoguo turero othoria gutura kwirago nyamu igwito Jubilee ati ni Wilbaro Ndune ni reke ni Wilbaro Ndune ni tugwitikia niguo tondu ongithiona misemanio yo nginya public address matikorago uthie kendo gegwito nginya mobilization ni ithuĩ tukoragwo twikite tandu ma DCP tugeka mobilization no ni marenda guka kwa enjagi misemanio itu resources nginya merchandise bango iria cioyagwo iguru iria nyingi ikoragwo cia DCP t-shirt ni cia DCP ngobia ni cia DCP yeti ni marenda guka kuonania atiriri ni mumena uge kana ni ati ni marathukirio ugakirigwo mugundi gatia nditugaga ndindiko maguru na ndo ria turari karau ndironire kiundu ndirona kweli cia mizi guti undu ibanai ugiuka kirori kia road show kia Jubilee igioka hau taoni no kai andu aria mari thiini mari ona ngobia na t-shirt cia DCP na ni kiburori kia Jubilee no thiini andu aria meku andu ta 50 mena ngobia na t-shirt cia DCP koguo ni kurona ni atiri kiama giki gitu kia DCP ri kina support imwe nene muno na andu aya utinda makibana ta marambura kimeru party leader witu kana kubana ta kwati marenda kumwenderia guoya tukwira party leader witu ni turagu support tafuti soldiers maku na gutikugwagwa tondu wete wa mbariria ya kugwagwa Grace ni ugire oboro wa mbere tari ugo twari mbere andu aria mari merutire piu ni andu ma DCP tondu ononge athiaga roriria ciari ku ciari cia ma aspirant ma DCP ngari iria ciari cibranditwo ku ciari cia andu ma DCP ona ndonaga kindu kia kiama kiu kia muturi ona ndo akionaga ndonaga ona gutikirwo riwonaga ona kimwe tona yani support ile twa mabete ithui tigane mo maturetire down support ni twa mabete ya kuigana ona njugaga kure icio mumburaniri wa gituro kiu etagwo Kalisi ageire 15,000 it was from our effort yao ya Kibutire it was zero ya mundu gwito muturi ya Kibuti it was zero compared ugo site kugaga turari karau na ni turaikarangire ku wiki ithatu yani urathiaga ugakora MCA mako
tocio ndagweta gitau njamba agitau captain na nginya gitau njamba Asiru uria wa Kiraita urakora nginya deputy speaker wa ku nginya ni wara compose rwimbo ta ruria ruinago ati kakarwimbo kau karinago ati asiti karia karinago ni deputy speaker wa ikaraga Queen Jane ya kwa ni deputy speaker akibali ni deputy speaker wa ku ara compose kama ugakora atiriri we have that passion of selling our party na ndironire kaundu karia karari ka mwanya either we na ambition taru turona gazi zire kariukiku na mari ni maretagia ite anderiani marari oku na andu ange marari ku no mareri to they self their ambition tondu turenda kwendia candidate wake amagitu na ona tani nimete Kirinyaga ngathie ku campaign ona city ku ndurathiaga kuganga tarito ria kwa rirari buritwo marufuku ku tondu wa mundu uria aracindana kamu rito ririku mucina tikari ndirambiririe kurigwe tari kuria rirari rihuritwo marufuku ito tigatuike ni turendia candidate wa mwena uria metho ugire rito riu tutikuri buthira guku nginya turikie githurano na kurari na very good coordinated campaign na andu kou mararima nginya ugika campaign ira ya mbere ni atulituye yani no igwaga uritubeiro ni atulituye andu acio mundu gwitwo mutu na kibutie ni matulitubeiria wira no guko wira urari mubuthu ogigwa mucina akiuga ni murituherie wari wira wa muritu no guko karau urari mubuthu MCS mararutite wira mwega muno wathi Wanjiku wa Muhia arari wira arabuthitie wira muno SG witu senator wa Nyandarua gwitwo Methu ararutite wira mwega muno na nikio kura ijo turodire kura nyingi because andu aria ni marari maradicalize to wega na makanyita thinga kia DCP na nikio ndirugire kibunjio gitu gia kiama kia DCP nikirigwekire karau riu kirima oguo stano uga ngeti neno nimwe na nikio wonire umunga tugika campaign Linda Mwananchi ugituika ni guthii karau na yatongoretio ni gavana wa city tukangatani wa matwaraga na ni kubona ni bojukite muthenya ucio gugigete na gugituika campaign iria iratwaro karau ni roko ira spear no ni Methu na Wanjiku riu gugituika ku matikinya no tuge ona mo matiari moi mubango uria wabangito ni wigwaga ni kwendaga guthirio kithurano no riu nona riu Kang'ata uguo city arugire ni arabonokie tondu ni aramenyire utena DCP Mount Kenya ni thaurate ona ku kwa muturi tiga niguo matangiuga the DCP is the party to watch mukamenya ati atongoria ona ari ega mutuke herogire mesha kwe murehe tondu mundu ni igira DCP ri na mutikiri mundu murarega ri twikinya hare 2027 ni gutoko ngigirite ginya ciho cigirani na mburi monga ungithie thoko i uthie kugura nyanya i uthiaga ugacagura nyanya njiru imwe njithi yani ni wewe your choice is your choice tondu ndungithura ati nyanya ciothe njiru tondu ni ukwenda cikaikarange na gitunguru the same riu Wanjiku uria tunake Mount Kenya ri ona moke acio maratuika ni meguka nioi mundu uria ugire finance bill na akiuga finance bill yes na akiuragithia ciana citu nioi nu mundu wabagurire party leader witu Rigathi wa Gachagua Wanjiku nioi nu tigazi acio leta misakwe na ni misakwe ya bio ona party leader witu ametaga wega tukonia Wanjiku nioi tukonia ni tukuturiko ona moke abote ya mheshimiwa Muchina kuri na mumanyitire finance bill baru no mwenao gitiguo mundu buratuika lakini ni yikiro ni tondu ni ahagurire mugathe Rigathi wa Gachagua kana akihitukia finance bill hidio
yaikoni acenjire na akiona maundu mari ekirite mega na mutongoria ucio ni akinyanire ikiro kuringana wira wake uria aratungatira muingi ti kuringana uria muramuona no kuringana uria aratungatira muingi mundu ucio ni akinyanire ikiro ni guconsider kana egucirithio na atwirwo na ciiko icio cieri cia kuhagura mugathe Gachagua na kuhitukia finance bill. Riu taru nguga atiriri githurano gigi turathie andu riu ni megukirora uria wigikite no still no githurano emotional tondu undu uyu wa kunyitanira na Kasongoi tuge for example ndikibeane ta mubunge witu ugwitwo Gacoki wa Gitari na ni akivoteire yes finance bill na kubagura Gachagua akivoti kubagura Gachagua riu guka kuiguithia muingi ati riu ni ndabonoka riu ndi thiini wa DCP na riu guki andu maturaga ground na maturaga makite kiama kia DCP Wanjiku kwamba kuthikiriria ekuthikiriria uria uturaga ground na uria watetagira ciana ikiurago guti mugambo waririe we mubunge ciana ikiurago Kasongo akiuraga ciana guti bandu ugire ni areka uru guti bandu watetirie na Wanjiku ni oi uyu ni atetaga uyu ni atetaga uyu ndatetaga kana ria Wanjiku arabinyo tari maguta marabizireri ni ambunge meigana ori gwire magitetio ndu ucio ni getha matikarakari Kasongo wagithie koloni ta Kirinyaga governor wa iguru nurakiona riu maundu ta maingi ta thibitari ria ndindaga ngiuga ni kibitari kithaka gitendawa andu kuwa rwaru manyuaga turungi maundu ta macio no yetinyo reigwa atiriri akiuga atengiuma ngenda Gacoki wa Gitari atuike governor kayari waroka kuthurana kana Wanjiku arathurana riu moigwa riu maundu maya ni makurituga kidogo ni makurituga koguo azo ithuĩ ta kiama kia DCP tutiguteithia ciama iria ingi gwaka ciama iria ingi reke ithuĩ twake kiama gitu kia DCP na njugire Archbishop witu ni Rigathi wa Gachagua na ni amurite mabishop na akamura itungati mapastors magutongoria tukuthikiri hanini tu tucokereria no hanini tu ikiri hanini tuthikiri boroha o hanini ni fungo igiri tugucoka turugwenda tukatuhinge icio ni ngwenda tumurike horo wigie Kalonzo gutuika ni marathi kurana na President William Ruto na turore gamu no ra inyitirite mungethaniro ri ni kuwi stand urugari uria wikukane kurekania mugathie mundu ta mheshimiwa Eric Mauga Nguruma Thendo mundu kathie na gicere giake mundu na gicere giake na muthikiririe kuingira kura cheza ndero system ndiragira na ndora mundu anyandikira njira cheza bado ndiracokereria uguo no twambe tuthie break for now ndukae gutidoki ugithi kura gwa *779 hash tutere system fix one Safaricom nigetha waingira kuria ukihote kuma na kanyamu tuthikiririe rwimbo rwe haha ishifa utaigire uguo nigetha tucokererie tondu mathaa mathiite guthie tukirero itungati mukoda ruriko kana tukirero rwari reke tukirwo kara karire niki kirito gikuremaga kirito gikuremaga riu ni rwimbo rwega muno no tukihinga no turina rwo itungati na rwa mutare mucira nenda kumenya rutigake inururia te kumenya mucira riri mucira riri ndanyitito emegwate acha rune turuinite muno tondu tuthikiririe nikikiritu fungo igiri nigetha tukihinga niguo mutare rwo mathaa tutina maingi ndagika tutiga ndagika ta no rwa mutare turina haha mugwanja yakuhiririe tondu ndiona ni urire mathaa maitu muno mathaa cohie haha na ringi gwikinya ikiruga mathaa thitogu haha gondo no nginyaga switch na hau agakuririkania cohie oka haha ona ambie kufurira haha thutha wa nyure mumanye twi mathaa ndi gukiuga nyito ni andu a kubruna guku cohie ni mukinyi guku already guku gatamu tuthikiririe nikikiritu nigetha thutha ucio tuguthikiririe hanini nigetha tucokererie tondu mathaa ni mathiete muno Shirini ya tayi, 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 shirini ya tayi
wakere maine na nowe gai kwaraganu weniwe gai wakere maine na nowe gai kwaraganu nikeke witu gekora mara nyomwani wakwa uremawo nidanderera ekere maine todwahaneo otanage nekeke wito gekora mara nyomwani wakwa uremawo nidanderera ekere maine todwahaneo otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi nyitana woko nijoerega utirehede goteka nyitana woko nijoerega utirehede goteka nikekewito ihuranara nimwadhi wakwa kuremawo nidanderera dukere maine todwanera atanera nikekewito Psalmist Kevin Niki Kirito ni ruboroga muno nitugere kuruthikiria nginya mwisho no mathaa matiratutekeria mathiete muno na ndenda tukore twaciranga Mheshimiwa City. Yes. Tumakuriwe Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka kuri na cia gunyangano guratwikara ati ni araririo ni aramatho ni mwaho wa President William Ruto watwikona ni monanaga no ni rekiumiririe na aragikana miario no ukirora Kalonzo Musyoka na Matiang'i Monori ongi na Rigathi wa Gachagua acio nio andu aria makoretwo makiumiriti hihi mari ciama-ini nene kana mena mieke ya gwakorwo makihurana gitura kia president thĩinĩ wa United Opposition agikorwo Kalonzo kuratwika ni aramathwo mwena ũrĩa ni president na Kesufuna ndaramenyeka wega kana ni kuhandwo handitwo mwena oke mwena wanyu kana ari mwena wanyu ni ukuona ta ngamwire munyitithanitie inyuĩ muri ta United Opposition kana United Alternative Government iko withstand urugari na friction iria ciambĩtie kuonekana ta thigithigi tuona ya amemba kana atongoria ciama imwe thĩinĩ wa United Opposition makiuga ni marathigithwo morota mũgũtorania kana mũgakinya harĩa 2027 o mũndũ kiguna njia kindu kia mbere Jeff twagirwo ni kumenya ithuothe ri ni ati thu ya bururi uyu ni imwe na ni gathongo na no agathie kumwita gathongo ndikamwite kiugo gitu gia Gikuyu ni William Samoei Ruto na kiria gia tunyitithanirie tondu na tutiari hamwe ni kuririkana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ari wa muthioka ari kuria Azimio ithu twari kwa kuhenio kiria gia tunyitithanirie ni William Ruto kuhinyiriria andu aitu kiria gia tuhinyiririe kia tunyitithanirie ni ururia twari naguo towards government ithuĩ twaingatwo kuria na Rigathi wa Gachagua na o mathina maria monete Matiang'i kana katwakiri nake ndakiri Azimio twanyitithanirio hamwe ni thina wa tutuiria amwe na goli itu gikorwo ni umwe kuingata gathongo we ungienda kwiruta wage consistent ucoke gwa gathongo tutikikorwo hamwe in fact twirega Rigathi wa Gachagua
na nĩ ngwenda mũndũ wa mohoro anyite wega we angicoka ithu tutingicoka aca wona angirwo ati ni maria monana na kukere ni maikaraga na mũndũ gwitwo Ruto ithu tutingithie tondu onaga mũndũ gwitwo His Excellency my party leader Rigathi wa Gachagua onake atukorie tuthamite tondu ni tugithinirio ciana ni ciambitie kuragwo ciandamana 2024 ni kuririkana Gen Z leo mundu no yo kwe proof tariu andu aya mekwambitie maririo muthiri kiria mareka ni thungura iria yugaga timeru yare mone gwika atia ni gukinyira we muturi ni twakuheire mweke mbere na tugiuka Rigathi wa Gachagua gitu mobilize thigari ciothe cia Rigathi wa Gachagua igiuka iguteithie gitege kiaga riu wambia kuga timeru urahinyiririo ni wambitie kwihinyiriria ona Kalonzo Musyoka na nitumwendete muno na ngari hitagwo ni mundu nau muthoni we nacio ni muthoni witu na no twende muno guthie twi hamwe one matua make nimo mekumuteithia time will tell agitikira gucoka mwena uria wa gutwendia wa kwendia ruriri tutikikoro twi hamwe no agitikira numbers ciake na kio giake na kekirire kio numbers ciake na kio giake arihe methaini ithu tutire na uru na tutire na thina na igoya ritu ni ati andu aria twi alternative government tucokanire mundu arehe okindu methaini na Rigathi wa Gachagua kirehe riu tukira ni mathabu-ini maya ari murona atia na Gachagua cokagira ringi na ringi akauga wendaga akorwo na thina kunyitirira ki mundu nona gundu kirutagwo mwiruti na ndungicoka ningi tungikimenya nima ni marakionana no ndigwiciria karia tukinyite bururi wa Kenya maundu maria William Ruto atwikite ndigwiciria kuri mundu ngicoka na thutha na ta mundu ta Kalonzo Musyoka to ni agithite thavari nene na bururi uyu ni umite kundu kunene na magitwire na Raila Odinga ni umite kundu atangicokia atangienda we mwenyewe atigwiciria no acoke uria ngukwira ni atiriri ithui ni CP na ni ithui ingi na wingi witu ni thahabu witu ithui tuguthie na njira oro ira tunyitite utire gucoka na thu na tuguthie na aria marathie wa gucoka tukamutiga wa kugutara tugatigana nake tuguthie na aria marathie however bururi uyu nigetha tuhote kuingata William Ruto na tukunia twake na kunda ngutume ciake na nigetha tuteithie ciana citu iria cire cukuru na iria irikitie cukuru iracaria mawira na nigetha tu protect ona gitio na dignity ya bururi uyu ningigwa uru muno na hii niko kiuma hanini ndarora maundu maria Mheshimiwa Kagucia aragereirie for the last 2 days Kagucia agagirwo goko kwa Nyinoro agatwarwo kuria no hari andu maratwitire hiti na matinaririo ona andu madero niyo kimuria ciuria haha kana one maraiguire hiti gitanwo magakira magetua hinga no tutiegethie muno tihoro tutiethie haraihu muthu wao no urikinya wajuria wiguano ucio kana ngamu ino tunyitithanitie tungimenya tumenye atiriri ithu tunyitithanitio ni guteithia bururi wa Kenya kugurwo kombo-ini tunyitithanitio ni kwenda gucenjia president wa bururi wa Kenya tondu William Ruto no nginya thie tamu imwe guthie atia kana guthie atia no nginya inuke nigetha dignity nigetha githomo kiagire nigetha ciana citu cigie na bururi wa gukurira na guikara na nigetha barabara citu cia mau iria ciatigitwo ni Uhuru wa Kenyatta itari ndikuirike no nginya thie na nigetha tugie na atongoria coro ngi wa atongoria utarehurira andu aria ngigithuri riko ya gwitu Murang'a twina cora wiho nginya urumaga andu cora wiho uthiega na goons na bodyguards na coro cio koragwo nyitirirwo ni William Ruto koguo nigetha sanity ya bururi uyu icoke njambitie na kuria gwitu Murang'a nigetha sanity na gitio especially ke office ya maitu wa county ira ni ndirenda kurugama icoke no nginyagia athie na no nginyagia na ithu opposition one mundu ahite ciake na twire ni cigana keri mundu atuike consistent na arumiririe makinya maria tukinyite na guo wa gatatu nigu andu mbuthuke toro ni hindi ya kuhita na umihitira mwena uyu tumihitira mwena uyu tanakira mbogo twaru ndathiri hindi yo niguo tukambia kurania no ndungigwa andu marambia kunegena horo wa mbogo rio githaka niki turagayana by the way stanu tukiru turagayana tondu mbogo no kumuhita turami na nigukenera akena na tongoria cio principles ni mabatie kumenya ati riu Ruto nigukena arakena riria arena tukiru uguo ona no kwari na tuhinya twake tuhurba tu arerwo araikia nigetha kwiragwo
ugi attack muriithi no waharagania ki ruru ruru ni kuharagania ruru waharagania na andu mangiaga ugi ni tukuona thina no ageithio muno ni mwanake wetagwo Kamau akuria wa kuria Kigumo na Reverend Dema wa kanitha wa itu wa Full Gospel wa kuria Mathioya na Pastor Jao wa kuria Kihumbu-ini marauga ni marathikiriria ndumiriri ino no marauga maumite Rigathĩ wa Gachagua thutha na maingihitie namba ciake nake wa mucio koke na namba ciake ucio Munyoke na namba ciake na tukirore uria witoro nu kunengerwo giti presidential candidate wakwa as at now kenge kwa muthi ingithura Rigathĩ wa Gachagua Stano ukorwo na uri brief togo sitiati nigetha tuone kana tuguthie round game wa muira cohi ukite kuratuika ati andu aya me haha mbere Kalonzo Musyoka na Matiang'i ni ugomba kuhuthira ucio manireire in fact ndio flag bearer a ciama ciao presidential candidate a ciama ciao kuratuika maroro guotini marona yo party leader Rigathĩ wa Gachagua ati ni kumabuli ndagetikira ona mathie metha-ini ya consensus ati kana gwetha no karugama matiro atagetikira gutuika ati ni kumatigira Kalonzo ro akona ni bekere ndene 70 na kindu ndorete 80 ndata wikura muno itari ndagicama giturwa giki ndikabangithi muno ungiheo namba igiri kikiwa ni kuhuruka utetire gikorongerereire ki kia namba igiri na Kimatiang'i ona hende kurera gwate ona ni umite bururi-ini acokire kuria ari wira na kuria America tondu ni marona ati Rigathĩ wa Gachagua ni akamabuli ara mwicho na bulldozer wewe ni gukarugama hihi uguri gurathie kana Asha andu ni marathoma muno uhoro uri utari kuri andu meguku makorwo mari kuri andu makorwo mandikitwo wira wa tuceru na ni marihagwo na mbeca cia thirikari nio NIS niguo magerie kurehe maundu ta mau na mundu wothe andu acio agwetari ni arenda giti gia president ni maiguanire na makaiguanira wega muno uri ukagwetwo ona Kalonzo Musyoka ni oikaine ni mundu wa gwitikira ndakorwo na mathina mau maigi ona korwo ni ati tuhindi imwe watermelon ni ndu wa kugeithania na Kibakiri twacokire tukimenya ona wetanite niwe wari watermelon tondu thirikari yo kana yageithanagia nayo na akaruta wira nayo no ni ambiria kihingica Rigathĩ wa Gachagua kiba mundu gwitwo Kalonzo akimwira we ukorwo wi watermelon koguo riu Kalonzo ndahota kugeithania athia kugeithania ngeithirire moko mahire uria ni ageithanirie mbere gwire atiriri niki kiratuma no we ngoro-ini ya Rigathĩ wa Gachagua akona ati ni akumabuli maretigira Rigathĩ wa Gachagua niki marega gwitigira mundu wetagwo Muturi niki JB kiama kiu kiarutire president wetagwo Mwai wa Kibaki marega kumwitigira niki ni kumenya maramenya atiriri gwakinya ni gwituma Rigathĩ wa Gachagua ni etumaga mambire makireherwa no makiuga ati anga ni aretia bia riu kau ni takaremete tondu aya ari agrisity na mucino na Stano na Ratauri na Munga na Gordon aria medete uria Rigathĩ wa Gachagua kagari ni mathia magacokaniria mang'otore make mao makerana nitwikirire munene maguta maguthie Kinangofu ta kuria Kinangofu turathiite guti kindu Rigathĩ wa Gachagua arutite na nironia micemanio ria irahanaga kuu na kuria gwitagwo Nyandarua Kinangofu na kuria Laikipia micemanio raumirirwo itari yaumirwo guo kuma riria thi yombirwo no ngiwiriga gukorwo kuria Kirinyaga kirogoya kwa mucina ukiumirwo na njira nene muno no makwire ti ati ni mbeca marutaga no ni andu makeyumiria na kura na riu mambitie mbeca andu ni marutaga no ti ni contribution Rigathĩ wa Gachagua ndari mbeca heanaga athia akwariria andu na andu aria marehaga tariu acio ndauga ringi meguthi maikiririe kiamari tigwetio metagio members ni merutagira mbia na ciama ciakagwo ni andu tondu ti members andu nio magire kuruta mbia na hatire thina hau ono watho ni witikiritie kiama ikorwo na account ya kuheo mbeca ni andu gugi support ona ni ngirugama kuria stareheri niga no guhingura account yakwa ya andu moke mambie kunjangira kana grisiti akirugama gwake kanyenye-ini kana mucina tariu kuria ri magerie kuona Rigathĩ wa Gachagua uria nene ekiri uria ri ona turathi uria baterire muno ona turathi ugu tukona tari maratumite goons tondu turatumirwo goons ni andu aya mego aria riu mekuo mari thamaki-ini moke mai andu
manyarire andu kuria Kinangofu na kuria kurathiururukirwo na marai andu nginya thimu naki bitugwera ikagwo guko nwe munene wa bururi athiururuka Nairobi athiururukirwo ni ngunzi nyingi muno andu maiyagwo muno guko Nairobi ndire arathiururuka riu nakuo ni marambia guka ati micemani itu niguo yage gukagwo ri magatuma andu moke maiye imwana ciuke ciye no ngumera atiriri raia ri gitagira Rigathi wa Gachagua tondu ndakoragwo na niyo mugitagira ri riria iguthia mbi kuona ni amaraia ri mariona kanyoni wa ngethe kariri mari nyitwo na matwaro borithi merwo ndutai thimu cionekeire mihuko na tukire na thina hau ndingiaga kuga tondu bururi uyu ri uyu twagire mundu wetagwo Minister of Goons and Coordination of State Terror and Hooliganism wetagwo Kipchumba Murkomen na PS wake tondu riri nio marekereirie maundu mau makinya hau makinyite ngwire andu aya twina warorori uhoro wao ri ni andu niona itangihota kumenya thina wao wiha makinyite makona tondu Rigathi wa Gachagua ni rutire muno go campaign na kugeria augie wira uria naguo ni wa gutigirira ati ni inukia mundu uyu wa ingatire ruriri tondu ku impeach Rigathi wa Gachagua ni community ya impeachirwo na ni ithuĩ twingatirwo kwoguo ri akiuga wira uria atigeirwo riu ni wa gutigania cokia kuria ahitaneirio riu tuonaga munene ucio wao akiumira akauga na niguo ndirona yamerekeire kuga ayo ranjuri uhoro wao mereke akiuga ati tutire hakiri tutieciragia tuna agenda itu ya mbere ni ya kumuingata tondu agenda iria ciothe twina cio tutingihota ku implement egitini na njoke ngwire ati hao watu hawana akili na hawana agenda ndio alichagua mtu mmoja wao kule Olkalau ambaye hana akili na hana agenda wakamchagua huyo akiwa ameitwa chokora makiwa megwicagura chokora yao kwoguo irimo icio cietagwo ati itire hakiri na itire agenda icemanagia na itire meciria megari nicio irathurire mundu umwe wao na no gwibageka 2027 ngwire atiriri nigukwirite wega muno tariu Kalonzo Musyoka ri akoretwo ari ona ni akoretwo ari vice president tiende gukorwo ri agikorwo ri mbere akoretwo vice president ni akoretwo ari vice president ndi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki no mundu ri wira urutagwo mwiruti tariu nigugweteire handa akwira horo wa Kimani wa Matangi no korwo igiro ndauge kia buniki ugima haho thikura gwetagwo Embakasi East ni gukora wira urutagwo ni mundu wetagwo Babu Owino Babu Owino ni arauga ni arenda giti kia governor andu mangirora wira wa gwake mamuthure ri no ugi ati andu acio ni kuhingicwo mahingicwo andu acio ni kurora marora no tungienda atuthure atutongorie na wira wake ri ni wetaneire athiana guku akauga ni arateithia akahura andu makahuragirwo thimu makarihirwo school fees agathi barabara cia gwake na ari opposition ona matigatutishe ari opposition no ngithi gwake guthondeketwo na ndari akorwo ari thirikari-ini Babu Owino mubunge wa Embakasi East na andu makamwenda ni undu wa atarua ni atumia aguku Nairobi ri mathia makona mundu uratengena ciana ciao ciage mathina ri uthi kumateithia magoti-ini ni Babu Owino njire Kalonzo Musyoka atiriri tondu ithuĩ tutire na thina nake no amenyerere kurumanira na andu aria marenda kumuhuthira andu aguta agikorwo uguo wauga ati arona riu miaka yake kinyite hari ari ni ari na Rigathi wa Gachagua tondu niwe murango wa kuingira Mount Kenya ari nake wega agikahota kumu convince ithuĩ turone Rigathi wa Gachagua to support Kalonzo ri ithuĩ ni tukamu support na niige kwira atiriri tariu tastano itari nyambe jeheria director wakwa ni destano ri party leader wakwa de director kana itariri ni Rigathi wa Gachagua na niwe president wakwa githurano oguo Grace Teuga githurano kegeikio rucio turaikiria Rigathi wa Gachagua very early in the morning na niere digate force wo go support mundu uri ngoro yakwe tarenda destano itari director jugia atiriri tondu wa ikinya ni director ni gukirumirira raini jugia atiriri deputy wake ri hari niere etagwo Edwin Sifuna tondu wake tondu ni urona Rigathi wa Gachagua Nigeria nayo mwakirio ri arakia bururi uyu agithi kuiguithia andu na kumonithia na guthikiriria uri andu marauga ri no guo Sifuna areka no ndungigira mundu torokio munengere othamaki umiragia ati ukira cia korire wacio mugunda itia mukorire toro we nda mbere gukoma ni ukagairwo mirengeti oko ndurenda othamaki ri no mwaka umire na ngwiri atiriri gutiri bare ri kuo ici ni ciana iraro ikiona
ikiona haria twerekeire ri tatoya gutukomereria muno no angikoni arahota kwaria na andu makaigua ri ni urare muno gukira uthie wiguo niki ni matige guturehera githina ithuĩ tutithiaga kwao kumagia na twathi kwao tuthiaga kwaria na andu hena ngĩwĩrĩga gũka haha augĩte atĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ andũ nĩ maraikio mũno angĩkorwo ndũrenda gũikio rĩ we ndũtige gũkuhĩrĩria hau rĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ hau andũ maikanagia nĩguo makuhĩrĩrie Rigathĩ wa Gachagua rĩ we ndũgĩtige gũthiĩ ho ndũgĩthiĩ ũthondeke kamũcemanio gaku na hau rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria hau ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a DCP rĩ tũrathiĩ na mbere na kuongerereka na acio marageria kuhana na niĩ ngwĩrire ona andu gwetire hau ona magithiuka na kamwana kangi maroka ri metiriona ni maregire mawira ri na twari na Azimio tondu ni ndakire wa Azimio ri umenye riu tubesha ni twambiririe kuma na ndukariganirwo kwina andu meguka kugeria kurugama na DCP no mahetwo mbeca mwena uria nigetha ati maingire moke mathogothanie guku na ngikwiro ngirikia ngwire Rigathĩ wa Gachagua amenyaga nginya speech ya munene ri aroka kuruta itari rathomo koguo tutiragurukwo na ithu twatunda make na ndio bishop witu Mheshimiwa Eric yes Darora kiregera thina mbere ni kire tungita sibling rivalry thiini wa United Opposition no muthuri ni akiririe uguo na ugi wake akiuga atiriri vita vya Panzi neema ya kunguru atindiria itonoka na nguya cirarwa hari uguo ri kigo kihari iguru gwikenaga tondu ni ciate fahamu ikaruga ikaruma ndukuna hithino ngucanio ici ciambĩrĩria na Munya na Muturi na Kivuti aya twacoka tukaigua Kalonzo anga nĩ athi nako Matiang'i nake nĩ akomire ndaraumĩra mutirona thirikari nĩ gũkenera akena ikahũra hĩ mukamenya andũ aya matingĩrĩkia ĩno hatirĩ opposition ya haha reke njuge mũnga atĩrĩrĩ na kĩthũngũ gũkĩndũ gĩtagwo sibling rivalry ciana cia nyina ũmwe nĩciratukũra na kũrĩa kidogo tondũ no ngĩthiĩ mwena ũcio wa Gathogoi ona Rift Valley ndũgũkora Amutai anga na Sudi nĩ mararũa kana Kipchumba ũgakora nĩ mararũa anga na mũjumbe anga wa gwake anga nĩ aramũhũthia maũndũ macio matiagaga so ũrĩa ndĩngiuga ni mũthũngũgire numbers don't lie na Grace ni ugire wega tũrũĩ tũrĩa tũnini tũtũiyũragia tuthiaga rũĩ-inĩ rũrĩa runene no rũĩ runene gũtĩngĩthiĩ kũiyũria rũĩ runini rĩu twĩyũria kĩũria kĩmwe gũtena Rigiji matirida witũ rĩ kweli no gũkorwo na opposition ũngĩũria tondu ũngĩrora ta rĩrĩa rĩ rũraya rĩ kwahanaga ta macaka ya gũkũ gũkirĩte te Matiang'i ũcio akaumĩra ti mũndũ ũcio gwĩtwo Muturi akaumĩra ti Kalonzo ũcio akaumĩra no rĩrĩa Rigiji is a movement ta mũtigaire Raila is a movement tondu niwe face ya opposition na rĩu gũkorwo nĩ marenda kubana ta maramũgũthia rĩ he's a big shareholder reke mbũthĩre kiugo kĩu na ũnjĩtĩkĩrie he's a big shareholder in the opposition na nĩ magĩrĩirwo kũmũtake serious ta rĩu mũndũ gwĩtwo Stanũĩ nĩ aheana ngerekano ya Kĩrũgũya mũcemanio ũcio wa Kĩrũgũya rĩ nĩ party leader wokaga Kĩrũgũya oke kanitha acoke arĩria andũ ma Kĩrũgũya kwĩ andũ megũka merutĩre gũka na kwa andũ mekomobilize mume na kũrĩa mekuma nĩgetha mũcemanio gĩkoro karabu mekĩrongo bia magemio nĩgetha okorwo nĩ atumia makũinĩra mũnene mũgoyo na agĩũkaga gwakwa rĩ na ndĩkĩtungati gĩake na nĩũiguire ndĩ pastor mwamũre wa kĩama kĩa DCP rĩ to nginya ndĩkĩgemeria bishop wakwa agĩũka nĩgetha ndagagĩũke gũcamba nĩgetha ndagagĩũke gũkora andũ ikũmi ona korwo no mbeca ngũkĩbũthĩra kana nĩ mbeca ngũkomba ithe to nginya ndĩkĩgemie akwĩre tondũ mũteti nĩ andũ no niĩ ũrĩa ndĩngĩkiuga Kalonzo being a major principle wa United Opposition kana ĩrĩa mareta United Alternative Government nĩ atige kũbũthĩka kubana atĩ ta kũndũ arabũthĩrwo nĩgetha abane
tarenda kubuthika ta kwenda kwanda maini patirinda witu ati gukiria riu ndingikiuria atiriri mundu na tikwete ndiranyarara mundu mundu ta kivuti mundu wanetia ngavana meita ndio ni meita meingana ni meita meri akimandukaga tumata twakiri senator anyari senator no riu ngavana etetie meita meri no riu arorai mundu ta mukunjire ndake mbere yake na otoguo stano ouga onakoro wi mwena wa mung'ethaniro taruta nie ngavana tutionana ngavana wa iguru tutionanaga eye to eye no wira wakwa ni urutago basari ni ngubeana ni nguthondekera andu thoko kuria mbati guthondeka ni ngwenjera andu mai ithima cia borehole kuria gukubataraneka ni nguthondeka barabara tondu uria kwerirwo all politics are local tariu ni kwirika gukorwo na ngucanio Kirugya ward maundu mothe ma Kirugya ward kwa tua ni gukugia murandi munene wa thirikari ukagia siasa tariu Kirugya bina headquarter county headquarters ciare ciako 2013 ciare ciako Kirugya niyo headquarter ukigia siasa ukigwa ni atwaro Kutus nuku headquarters ya county ikoragwo Kutus no assembly Kirugya county commissioner Kirugya high court Kirugya riu kura o riu ndigite-ini ri ugakora ati tondu twina referral hospital iria yahingurirwo ni president thibitari kiria ngugaga na referral hospital qualification yagirirwo gukorwo na KMTC atongoria mebau matongoretio ni MCA wa Gicugu na nuigwa PS nginya medical services umete Gicugu na ngavana ucio na MP makanyitana makenda kuthamia KMTC itwaro Kianyaga kwa MC ucio ati nigetha riu Kirugya yage resources riu ngi andu makenjuria ukurekereria ore maundu marekagiririo na stadium yale yako Kirugya gicoke gitwaro Mwea riu ngenegena muno na ndanegenaga ndi wika ngendanegenaga ndi wika riu after kunegena gwakwa ni kwaretire matunda na riu KMTC ni gwakwerako tondu itangekire uguo na patirida witu Gachagua ni atwonirie kugio samba andu acio ni ona rimwe ndakiendagirio guoya ngabuliro thimu ni andu makacongo guku Nairobi ngero ndigane no borocio yanga ni ngwikwatia anga MCO ucio agakinjira ati ni ndirenda kureta uhasama ati wandia na Gicugu ndurekendete uhasama wandia na Gicugu no kindu gia Kirugya gikare gia Kirugya asante so idwe tutiguraga guoya tarutani ningi ngiumbo kana ringi ngiciaro ndakorire ngai agaite guoya riu na nikio wonaga tugotanaga na gitungati gitu gitoriga thi wa Gachagua ndaike mumwe na mundu gwitwo patirida witu tondu andu aya ona wa marora guti mundu uguraga guoya na andu acio ma muturi na makibuti matikabane ta megutwenderia guoya riu menda twitane mirura riu ni tugwitana tukinya ni ma shape up aya ndeke mwe tondu nona cohi ni oka tumathaa make nigwenda muhuti horo wigi deputy president mundu gutwo Professor Kithure Kindiki korona kama no ri ngitarejo atari na mai na ndaigwa mwerwo nyi food soldiers muhorohie mutie kumuhura ringi abe ahonie ndundi ucio mwana uria ndimurona ta eventually akamujoini kana ni gutofora mheshimiwa city daikemwe ndwagerio ni former MP wa Kangema witagwo mheshimiwa Muturi wa Kigano ndi wakiri wakiri aiga tugeithanie muno na tuhe pole family ya Mwangi wa Gicoya ni matigirwo ni baba wao mahuruke momererie family yo ndeto cia professor no ne mone guciaria muno tondu wa mbere ni ndia mucagurite no rurora ona dari ballot paper ine ithu twaragia ndeto cia Rigathi wa Gachagua tondu we twathurite reke twario hari ari rutha riu professor mucio cio ingiririe bari wene na mucio tari waku ndumenyaga uria ni ingiriro na riumiriro
no akinirio gicandi uria Ruto egukienda no wega kumenya ati Ruto ni amenete kirima ndio nionanitie view ni amenete kirima akiremena ati na macie ciothe akamuna mona maigana na mundu guthuire ri ukina andu ingi muno thirikari acio ni ngundo mundu guthuire ndari rotangika mundu guthuire no ta Muros haya stano na reke njuge atiriri professor kuu ni kwene ali na tungihora mwana witu athererwo ni arutwo arĩa mathiĩte na Jesu mao makĩhingũka maitho baria mugate noguo arome gutukwo DCP angĩhingũka maitho anyite gutu stano nĩ sawa thengi muno ihenya the second na nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ twendiona nĩ hĩndĩ irenda kwambia ngwĩre atĩrĩrĩ mundu ucio weta professor ithuĩ nĩ tũrerirwo nĩ mũnene na tũraiga mĩrothi no ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiria kĩguo na mũnene akiuga gũtimũ kĩgu nĩ twĩ nĩ kĩbindi kĩrathondekwo kĩyo inaitwa kipindi nigetha twambie kumuiguira tha sympathy magiciria ati sympathy ria umirie na Rigathĩ wa Gachagua ri ni atumite akinya hau Rigathĩ wa Gachagua mitanire amecenjirie igituika following no ndangihota gwika uguo ni turamenya marageria kurehe kaundu kau nigetha kirima kigaruke atukane mundu uria waragia horo wa gwatura kirimari ni muratawe na niwe ucio tukuga wetagwo Ruku marageria kurehe moneka no mahote kugaya kirima kiu andu acio matarwo haha metagwo kibutiri ucio rugamaga maita maingi akigwaga ri na mundu gwitwo munya na JB ri munya kwa jereirwo giti agitigana giti kia governor agithia ati arumanirire na athia age guthurwo ati athia heo giti kia governor ri andu acio ri othe ni amwe no cio we ndungirota gwika mathabu wone heka mathabu kareku hau ga kuonania ati kirima ni kiraturanio east na west darora na maitho makwa mangi ni ndirona atiriri mararehe kamubango ga kuonania kidiki ni muhinyiririe acoke na waya marehe horo wa kirima ruku urore kaida kau karehanite undu umwe aya nao mokire kubuthuka umuthi nogo ni marahithio ni Rigathĩ wa Gachagua maruga na marahithio ni Rigathĩ wa Gachagua tondu Rigathĩ wa Gachagua nene hire muno ngwire atiriri mukui ndaiguaga ciĩgamba kuri andu meguthira siasa ciao mathire tene na tene maregetwo ni andu tondu mundu wa kugayania ruriri ni mundu murume mundu gwitwo Jeff reke ngwire gaka niwe gangwire gaka uyu niwe wetwarire aheirwo giti kia muru wa nyina giti giethetwo na njira nene muno agitikira kuoya giti kiu ogwe tikirire kuoya giti kiu ri mathina mari araria kuria ri mundu ure wa mwena uri ungi wa maranyitanire ri auga arenda power no muthi ni auga ni giti kiu arenda kia deputy president tondu ni arire kia muru wa nyina ri mundu msiba wa kujitakia hauna kilio jere ni ndaririkania hena tata witu uhurukite nigundo amuhe ndaike imwe ya kuga horo omwira cohi ekitete ndaika yaraingira cohi nigirire ha ni tumathaa make second that Mheshimiwa Eric ogetha njokire mucokeri muge horo ngwenda kuga atiriri ndeto yo uga ya professor tutikamwite Zaburano uria turakirio muno muredu muige thibodi tuige thibodi uria nguga kiremo ni ngui kigwatagia mukui na igutwaro ni rui igwatagira ndui na mbura igwatagia ruhubo riu reke njuge maundu maria me thiini wa ndereti ino ya Mount Kenya East na Mount Kenya West reke tuge nguru nyamu ino igwitwo nguru mathendo ungimikora igireirwo abai ko mundu uria migireire ba mundu migireire ba koguo reke tuge no maundu marathondeko ni ugaceru na andu magathogo nigetha riu makoro magitwarithia ndereti yo but mundu ucio ndirikanaga tugithie Karau ugite ati campaign iria egucacica Karau
utanikoma akira munene witu na ndanuma kinyite anganika guoya kuurire ukeka ti kuchene njigani ugohoro tukwambia na ugohoro nie ngwenda kwira andu makirugya no ndimendete na no ndira nguthi na mbere na kumarutira wira na tondu ni manyandikire wira ndimarutire wira na no nguthi na mbere ngisikizaga ground na ngibunjagia kibunjio gya kiama gitu kia DCP nigetha tuone wagiriru wa kiama kiu na ni guti kiama kingi ndirendia kiama kirendia ni kia muthuri mugathe ugwito Rigathi wa Gachagua na no wetu ugukorwo umurirukia wa bendera presidential candidate wa opposition na ngirikia he family ya ciara yongagithia tuothe ni ngwetire uhoro wa andu makuireiro hena family ya kuria Kaitheri Gicagi ya Mutuota muiritu gitagwo Maria ukoragwo thoko ni araruzire kana gake ngwenda kuheana ndumiriri ya Sakaya kwi family yo ya Mutuota na mwanake wonjikagira siasa etagwo Kamau akoragwo stage wa kukena koguo ngwenda kumomiriria na ndimere na ciange othe ndimomiririe na nitugukanyitanira nigetha tukione uria tukumanyitirira tatura. Haya, pole sana kwao. Asante sana mheshimiwa Eric. Haya, stano nigetha tuliki na baby girl. Na Kenya da second bat. Haya, gwiciria kindu kiria ngomba kuga ni kuga kwina ithuki na tata witu kuite etagwo Jane Wanjiru Monanka. Ahikite kuria gwetagwo Kuria. Na anaina miaka 93 ni sister ya my father ucio ni kuhuruka hurukite no tutigira kendiria tutige jere family yake pole sana tunajua ni uchungu mzima mimi alikuwa ananiita baba yake kwa maana nimekuwa named after yeye na wakati nilikuwa kijana yeye ndo alinipea ng'ombe ya kwanza nikaendea huko Kuria huyo Jane Wanjiru Monanka yeye nikaendea huko Kuria nikiwa kijana mdogo sana so najua hata mheshimiwa Eric anamjua na wape pole mingi sana na niwaambie tutashirikiana na wao na Mungu amlaze mahali pema mahali amemweka alikuwa mtu wa kanisa. Asante. Niambie familia yetu hivyo nikimaliza jugia tereri andå aitå må tigetekire kå hå rithanio andå aitå tå nyitärere Rigathi wa Gachagua na kiama gitu kia DCP må menye ambirwo må tharabainä niguo tukona moyo wa gukombora bururi uyu tutigetekire kuhurithanio na kabira iria ingi na njuge ithuĩ tũrĩ andũ mendete thayũ na ithuĩ tũbundithagio discipline Rigathi wa Gachagua tukerwo no mwaka twendane na andũ arĩa angĩ koguo rĩrĩa mũrona tũmauvumbi tũtũ tũraumĩra rĩ mukahoera Rigathi wa Gachagua mugatuhoera na mukahoera bururi witu na wale maratwendera uru ri mangiroto mathini wa ritwa ria Jesu na maugaga ati nitutinda tukigana muno tumere atiriri ngoma turaga cambagio nimere gutura jambagia ngoma nginya riria ngakua ndomoinya waro yonana ya matwi maria gatwiro hamwe na aria mamu magathutha sikuise kodi ko mini mwari kingi kwenda gucokeria andu akanyenya-ini ngatho tondu wa guthura na kuhe mweke ndimarugamagirire bunge-ini ya Murang'a County na wira ucio ndutaga ndihokekete ngimathikagiriria na ni moi currently ni turathondeka bara ya andu-ini ni turekira mai na ni turekira matawa tuguthi na mbere kunyitana kinya tamu ya kwethire keri unjitikirie na gitio kinene muno ndererie muikari wa Murang'a kuma Kangima Mathioya Gatanga Kandara Maragwa na Kigumo na Kiharu ndimere muiritu wanyu wa kanyenya-ini ari haha mugitikirika ni inywe no ndiwike mugambo wanyu ndimutungatage kimuthikagiriria ndimuheithie gitio na ndiheithie gitio na Murang'a itu icokie riru wa giti kia maitu wa county ndirarugama giti kia woman representative Murang'a County na tigiti wa kiama kia DCP na ndikiendia ruriri nda yakwa. Asante. Mheshimiwa Shohi karibu sana tiringi okwekea kirenya okwekea kirwa onanidia kana gia kwa kile ndiro kagwetia wewe ndivyo kama fine ndio ugagutangatha yes gaburia ire rugaga cai rucio ni rugaga muthere
ngwĩria andũ makĩrũgo ya oi ona cabaci nĩ igarũragĩrwo ona nĩ gũka gũtangatha gĩakwa no nyumĩte gũkũ itũra rĩa Starehe kũrĩa Banga-inĩ koguo no gũka ona nĩ gũtangatha gĩakwa ona nĩ harĩa ũgatĩ mũrĩkĩte nĩngũmũgeithia mũno Mheshimiwa Shohi, karibu sana. Asante sana. Nitwore dakika cia kushigana twahoya thĩnjo ũguo karibu sana. Asante. Aici mugire rũmbo rũrĩkũ nĩ itugatikana nĩ mutare utake mutare ndio muno ndio kandi yagirire ndacoka uguo no amikorera we ni kumukorera ithu mutu ni yarega biu tuibaire ni yacoka ni oneka ni yacoka haya we ni ukota gwe tutikoyagu haya ndui makuo network acha ni nyamu ni cheza ndikuheanaga mbeca tondu system ndima na sawa twambire kuhoya tuga ya inywe mbasawa yabe comment ngikite muno ngumukire nginya kwaya guku aya muthi wega yo moya mutongorie na ahingie meririre manyu rubura rudarikie ni rugutiga rugithaka ndikuga kira mwe haha mundu aguthia guthikagiriria ngari ni kana okoro ti uguo ri torikie ri tuikarangi Shohi ya tuguthikiriria rwimbo tucoke tumani ni muta tukahoya Mheshimiwa Shohi atuongere ndagika cigana ona agĩkorwo mũthĩ no twamũiya ndagĩka ndio tukamũhoya thank you muno andũ aya tutarange andũ na ũrĩa tutige ciaca no ndikimatige aya matigĩra mũciĩ mekuhagũra mũciĩ moyo teti matirĩ cia mũciĩ nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera nginya rĩu twamĩtiriha tuma na Mheshimiwa Grace City MCA wa gũthurwo wodi-inĩ ya Kanyenya-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mheshimiwa Eric Muchina nĩ MCA ũrĩa ũthurĩtwo kũrĩa wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na Stanley Kanastano nĩ director wa political affairs na strategy kĩama-inĩ kĩa DCP, nake nĩ mũikari wa gũkũ kaunti ya Nairobi constituency-inĩ ya Starehe. Nĩ ageni macira wega na no tũrĩmeta rĩngĩ rĩrĩa tũrĩ na mweke ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcira ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ ngũkwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra na tuma na Gordon. Mũthikĩrĩria no tukũ mwega nginyagia mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Gordon Digital. Haya, mĩtĩ nĩ yathire gũthurana no yagĩthurire mũtare. Thank you.
Kuamukira rubono kia fafa wa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwa maedwe tagesiga goya kwa erige kendo tanyegi erikawa ginyagare mone kule kuamukira rubono kia fafa wa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tũtũndũ wa mũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩeyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrio ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo igũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo igũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Mũtũrĩre ũyũ ũnjũmũ maingĩ matarĩ maringĩrie, mũtũrĩre wĩmĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Gaburu 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Mũtũmũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hamwe nawe. Ũkũrĩte ũrĩte na igũrũ naguo mũrĩ wa itimũ no ũkũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inuka nĩcioka itingĩwonania. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩraga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtũgĩnotana.
yes, hello nero warufio nero wanyoka ya Jerry wetagwo ngui yaku ungikona gigukugera riu menye ngui iyo ni honi handu he handu iraria wega he handu iraikara indore he handu iraikara ingetie wega na ikaria wega angikore siria rwimbo ruu ni rwa ngui you're very wrong. Dathi taina ndagika 43 guku ni kwa Inoro. Good morning, njitagwo General Shohi wa Ithefethi muciĩ ni wotugina tana, karibu sana ngakunyita ogeni na ndehoka nawe wi thayo. Ndirehoka maundu maku ni mega, ndirehoka haria hothe ukiri Ngai ni akurorete na no athiite na mbere na gukorora wega. Karibu sana ndakunyita ogeni thiini wa tabarire no hura ni tabarire tienge itagwo Racuria no muthe ni Racuria Ladies Wednesday. Oh yes, na niukiwe kama kawaida kunyita gogeni na ndeto njega, na ndeto ya mbere njega ni ati ni ndina mbeca ndenda gukunengereria orori kuma kuria gwa cheza nijue ni waigua mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithera ni agutariria ni acokereria na ndenda riri thaa 7 na ndagika 45 thaa 7 na ndagika cigana 45 tukorwo tukinengerana ciringi cia mbere 2000 Kenyan shillings kuri mundu uria ugwitikira kuingira kuria gwa cheza nigetha maundu makorwo me sojo kabisa na ndienda wiki uguo oro riu ni tondu ni ngugutwarithia ikinya gwa ikinya nigetha onawe mwenyewe ukorwo ukimenya ungikingira gwa cheza na njira hana atia na ni raithi muno in fact kiri urabatara gwika no gukorwo ugikingira riu thaa ici ndirakuonereria riu thaa ici ndenda gukorwo ngikuonereria ikinya gwa ikinya ri ningi guthaitha witikire tuingire turi nawe nguonie wega uria kuingira gwa cheza ndenda riri ndenda wivange oro riu ndenda wivange wega muno woe thimu yaku oro riu wona woya thimu yaku oro ndagika ino turaria nawe woe thimu yaku wona woya thimu yaku thie haria uhuragira thimu hinya star 779 hash star 779 hash ni kuona wale hero station yagiko ni rita ya kuria mbere ni kore hero station nyingi muno cia Royal Media Services na Inoro ina baigire koguo we gucagura Inoro wona wacagura Inoro ri ukihorere wona wacagura Inoro uhorere ni tondu Inoro igugutwara Inoro ni number 2 koguo igugutwara hau number 2 wacagure number 2 igutwara hado hadikitwo cheza star 779 hash na kuda win up to 1 million Kenyan shillings na hau kiada ni ukuona cheza box hau kiada number 1 ni ukuona cheza box ushagure number 1 washagura number 1 kuhigurira hado hadikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings na ni ukuona to box ito hau ka box 1 box 2 box 3 box 4 niwe haha no gushagura ka box karia karago keni wona washagura ria njega ina bia ni sawa ni cia kuona wewe gushagura itari no sawa niki ni tondu gukorwo wi thiini wa draw ino ndrenda gwika thaa 7 na ndagika 45 koguo no ngorwo ngikunengereria ciringi cio 2,000 sawa na wona washagura ka box gakwitikira gukorwo ugithie hau na wikire pin yaku maundu maku na makome maundu very nice. Oh yes. Oh yes, na hatiri atindo ngiri ndirenda nyambe gutware ikinya gwa ikinya we muhuri biashara we ndaga gutherema na we wina kiroto na we utuite na ngoro yaku ati no nginya ungirota no kinyanirie kiroto giaku ndenda ngunyitithanie na fegi uyu bata wa gukura fegi uyu bata wa iroto na fegi uyu gukinyaniria iroto ciaku fegi no tingitagwo Equity Bank na ndenda kwaria nawe we indo cia kwihingirwo kana wina murigo urauma kuria China kana kuria kungi we urehaga indo yes urehaga indo kuma nja wa bururi indo ikagerera haria port ya Mambatha cigoka ugagiciendia na ugakorwo kiruta biashara yaku we wigiragira nguo kuria Turkey we wigiragira ngari kuria kundu gwitwo Japan we ugiraga mirigo enge ya kwendia kuria China na kundu kungi we ni wendenda kwaria nawe wina mirigo winayo ugirite kuria China na ni uremetwo vio ni gukorwo ugiclear kindu gigwitwo import duty
ni uremereirwo na biashara ya kuona ni iremete na ni uraigwo kirigwo ni kukorora ni tondu riu nduri na mbia indo cia kuori thini nginyu kuria poti no nduri na mbeca cia gukorwo ugikiria kiria twitaga import duty nigetha urekererio mirigo yaku urute biashara undu ni undu wa moru muno ona ni thiaga uguo gatuma biashara yaku ekundere biashara urutaga ri igakorwo ni irathie kahora ni tondu riu mirigo yaku hindi iria yakinyitirwo kuria ri na no nginya ukirihe nigetha ukirekererio mirigo yaku ri mundu ni arigagwo ni ekorora no thikiriria ndukama ringi ni amuru vengi na Equity Bank iria irakwira dare to dream kana rota no kinyanirira iroto ciaku ni irakuhe kindu gigwitwo import duty financing guko ni gukwira atiriri ni maraguteithiriria gukorwo kiohorithia mirigo yaku iria ikuria kundu gugwitwo poti no gathie na mbere na kuruta wira waku marakuhe import duty financing kana biashi cia gukorwo githie kuria poti no gakiria mirigo yaku ginyagia muigana wa ciringi milioni 10 ndigano anyita ati riu no uthie wingire ruhongero ruothe ruria rukoragwo rwi hakuhi nawe wa bengi ya Equity no mere mirigo yakwa ri thuti ciakwa na ngwe ciakwa cia tumia ndirarutite kuria Turkey na itire irakinya cipoti ndenda mundeithiririe megukune ginyagia ciringi milioni 10 ugathie ugakiria mirigo yaku ugoka ukaruta biashara yaku utekuhutia ona ciringi ya capital yaku. Capital ni mbeca iria cie nduka-ini already ugathie ukanengerwo up to 10 million Kenyan shillings nigetha ukurie biashara yaku nigetha urekererie mirigo ukirute wira ya waku kahora utari na thina ona hanini. Ndakwira atiriri we muonjoria, ndakwira atiriri we ugiraga kindu gigwitwo thimu kuria China ukagira nginya indo ingi na ku na maundu maingi muno wikaga maku manja wa bururi ukarehe indo guku Kenya. Ndukamake riu ni kindu gigwitwo kugirwo kana kwaga mbeca cia kuira mirigo yaku kuria poti kone gari wendagia ni spare parts cia gari no cigiraga Japan na kuria kungi riu ndukaigwo wina thina wecerera ruhonge ruria rugukuhiriirie rwa Equity Bank orwo ruria rwi hakuhi nawe wona wathie ri merehe mirigo yakwa ikuria poti nderekererio na ndire na kagina ungikorwo ndugwika uguo ri ona no woe thimu yaku ukorwo ukiandika SMS wandike kiugo SME ACM na E ucoke wandike import ukwandika tu ivataro riaku no wandike import duty financing wandike how import duty financing no ucoke wandike branch yaku ya ruhonge kana ruhonge rwaku rwa Equity Bank utume gwi 24990 Equity Bank turauga dare to dream rota ukinyanirie kiroto giaku na wikare uria wendaga ndukagiike ringi ati mirigo ikuria poti nduramenya uria gwika ni biotari ni tondu bengi ya Equity Bank ni akinyaniria airoto ciaku. Good. Lauri, hatiri atudoge. Thank you very much. 22989. Ugikenya dikira SMS ni gomeo na hau already ndracio na nyingi muno hena mundu aje mitambo-ini sana. Jade mugeithĩrie kama wacha hapo na ndosh ucio ni ndosh wa Githurai. Bilishiba waku makuria witeithie ndakuona shohi kweru atia karibu sana. Ate ira ni ndirageithirio ni Njoroge wa Turakadero ekuria LD. Mimi nimesalimika sana. Wow, thank you very much. Nedona nginya mundu gwitwo Muridhisha Maguka wa Digital, thank you very much. Shohi mimi niko ndani Eldoret today wa mitambo ikaire ati andu Ngai. Aya, okay, sawa. MK Melvin Kahanya wa kuma kuria Matara Nyeri Tetu arajira salimia watu yote ya Nyeri Tetu, waambie tuko ndani na ni uhoro mwega. Umune ni Ladies Wednesday nikiraigwa turu botu ge ukaigwa turu botu ukaigwa ya kaine ndaigwa wega jene cia nyarari cia datenye bogere bake. Yes, na ndeho kana radio kihinyaga *779 hash kore negwa cheza kunigetha maundu ma ikorome maundu very nice. Yedika wa mata kinera atore matuire nori
ne mokeria jano tiraigwa mukinyeto au nengoina kama shiorere ni tiraigwa mukinyeto au nengoina kama shiorere ni andware mantuga mukawa kwama kiwande kyobani nemero matike mohota kinyenda darena gikomi na kiuga yekumana ngoli nare newe kwini yakwa na kiuga yekumana ngoli nare newe kwini yakwa maina tugros naole ya shuma Ebaro nego kunegereria wega nĩ rwa kamwana wa Jeni rwĩtagwo Joetu nĩ Joe nĩ mwaragia rwĩmbo very nice rĩu nĩ ngũkũnengereria no ndĩrenda kwamba kwaria na mwana biashara yes we ũrutaga wĩra wa kandarathi we ũkoragwo ũkĩrutĩra thirikari cia county thirikari nene ona makambuni manene we ũrutaga wĩra wa kuoya contracts kana kandarathi ũkaruta wĩra rĩngĩ nĩ gũsupply indo kwĩ mathukuru na kũrĩa kũngĩ ma university kũrĩa njera-inĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno Kenya twĩkaga we nĩ njũĩ we mwĩrutĩri na vengio na ya Equity Bank nĩ wega atĩ we wĩ mwĩrutĩri rĩu ndĩna kĩũria nĩ ũhetwo kandarathi na ndũrĩ na mbia cia kwambia wĩra nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria na mbeca irĩkũ no wĩna kĩndũ twĩtaga LPO rĩu we nĩ ũhetwo wĩra wĩna marũa macio ma LPO na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwambĩrĩria wĩra thĩna ũrĩa mũnene mũno andũ aingĩ makoragwo naguo nĩ kũrigwo kwambĩrĩria wĩra na njĩra ĩhana atĩa wena local purchasing order yo nĩyo twĩtaga LPO rĩu ndũkaigwo makĩte nĩgetha wambie wĩra ũrĩa ũrabatara kũingĩra bengi-inĩ ĩno ya Equity Bank ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wĩna marũa macio ma LPO na ũkorwo ũkĩnengerwo ciringi mirioni 10 up to 10 million Kenyan shillings tareke ngũtarĩrie wega haha ũngĩthiĩ wĩingĩre bengi-inĩ o yothe ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ no mere nĩ ũhetwo kĩndũ gĩgwĩtwo LPO marũa maya ma kwambĩrĩria kandarathi na ndũrĩ mbia bengi ĩno ya Equity ĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ kinyanagĩria iroto ciaku ciothe na nĩ ĩhotorete gũtwarithania nawe thabarĩ no ĩkũhe up to 80% ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca iria ũrabatara nĩgetha wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio kana kandarathi yohetwo koguo ũngĩthiĩ ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo kana LPO yaku nĩ ya up to kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ mirioni 10 rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa megũkũnengereria gĩcunjĩ gĩa 80% 80 harĩ igana kĩa mbeca kana kĩa order yaku ya LPO rĩu we kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ wonete kandarathi wĩnayo wĩra ũcio no ũrute nĩ wĩra ũngĩambĩrĩria ndũkaigwo makĩte no gũthiĩ ũcerere bengi ya Equity Bank ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie mere kĩroto gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩ hetwo kandarathi ĩno ndĩrabatara kũmĩambĩrĩria ũũ na ndĩrabatara gwĩka ũguo matigĩre wĩra ũcio nĩ amu aya nĩ akinyanĩria a iroto ciaku na Equity Bank ĩrakwĩra dare to dream rota na ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku nĩ amu wĩna mũkunyĩti guoko wĩna bengi ya Equity Bank ĩrĩa ĩrakwĩra we ũkatu na LPO uka ucerere rũhonge oro ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa bengi ĩno ya Equity Bank wona wathiĩ kũu rĩ nĩ megũkũnyita guo kana nĩ marakũnengereria up to 80% ya kĩndũ gĩgwĩtwo value ya kĩndũ gĩgwĩtwo LPO yaku ndũrabatara atĩ kwĩgia ndũrabatara atĩ kũgiĩka wethiĩ no ũrute wĩra wone kĩrĩa ũrona nayo Equity Bank ĩkorwo ĩgĩkũnyitĩrĩra gũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩroto kĩu gĩaku tũrĩkanĩire atĩrĩrĩ no gũcerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa bengi ĩno ya Equity Bank kana SMS kiugo SME
ucoke SMS ukwandika kiugo SME ucoke wandike LPO financing wandike LPO financing ucoke wandike ruhonge rwaku ni ruriku rwa bengi ya Equity utume gwi 24990 dikane twanyitana ugutuma kiugo ugutuma SMS wandikite kiugo SM na E ugacoka ukongerera kiugo LPO financing no ugacoka ukandika ruhonge rwaku ni rwa Ruiru ni rwa Naikuru ni rwa Kirugwea ni rwa Nyeri ukandika ugatuma gwi 24990 Vegina ya Equity Bank irakwira dare to dream rota no kinyanirie kiroto kiu giaku ni amu tukunyitete guoko tugukinyirithie kiroto kiu giaku. Good. Ritigarite o dagika 2 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 7 ngakuririkania o ringi tikire kuingira kuria gwa star 779 hash maundu maku makorwo me chonjo. Oh yes, hatiri ndogere thamu gwajana gukinyera kinya tigetie ndagika imwe no guguteterithiria o ringi no gukwerethera wega horo mwega wigie Equity Dare to Dream na turauga atiriri we wina mirigo yaku ikinyite kuria kundu gugwitwo Gicua-ini yukite nigetha hure biashara guku Nairobi ni nguo ni iratu ni ngari ni spare part ni macini kana kindu oro giothe na mbeca ni iragirio korwo ugikria mirigo yaku kuria port tondu nduri nacio ndukaigwa wina thina wecerera ruhonge oro ruothe rwa bengi ino ya Equity Bank ni amuru ni marakuhe kindu gigwitwo import duty financing ya ginyagia shiringi milioni 10 we wathie kou kiroto giaku gia gukorwo githie na mbere na biashara yaku tekugika ni tondu wa mirigo yaku gukorwo ikihingirwo kuria port igakorwo irikitio no igwa ati ni shiringi ginyagia kindu gigwitwo import duty financing ya ginyagia shiringi milioni 10 hatiri kindu kingi ugigibatara ndungiuga ati ndurahura biashara ni tondu nduri na mbeca cia gukiria mirigo yaku koguo hanyuka bengi iria hakuhi nawe thie kou bengi ya Equity Bank iria hakuhi nawe uthie mere we wina mirigo ipoti na nduri mbia na nimeguguteithiriria ningi nawe ni twarikanira we uhuraga biashara ya kindu gigwitwo kandarathi we thiaga kwi thirikari ugathie kwi makambuni maya manene ugathie kuria guothe uthiaga ukaheo kandarathi na ni uhetwo kindu gigwitwo marwa twitaga local purchasing order kana LPO winayo no wira ndurambiriria ni tondu nduri mbia ndukaigwo kimakariu ni amurabatara kuingira ruhonge ruothe rwa Equity Bank ruria rugukuhiriirie uthie mere marwa nimo maya na kandarathi yakwa ri no ngorwo ngimiambiriria ingiona mbeca kindu gigwitwo bengi ya Equity Bank ni irakuhe up to 80% kana up to gicunje kia 80 hari 100 kia muigana wa order kana LPO yaku koguo no guthie wingire kwa Equity Bank kumere kiroto giakwa giki ndaigirira haha ino ni LPO njagirire kwambiriria gu supply giki kana gwiko na ndire mbeca bengi ya Equity Bank igukwira uka wangania ikunyite guoko ikunengererie mbeca wambiririe gukorwo ukiruta wira utari na meciria makurigwo ni kuguthie ni amu bengi ya Equity Bank irutire gukunyita guoko gutwarithania hamwe nawe na gutigirira no wakinya kuria urerireria gukinya twarikanira atiriri kana ni import duty ni indo cia kwihingirwo kana ni LPO we ndugathinike cerera ruhonge rwa Equity Bank ruria rugukuhiriirie thie mere thina wakwa ni uyu na ndirenda uteithio uyu ona kana no wike atiriri wandike SMS wambitie na kiugo SME
ucoke wandike thina waku akorwo ni import duty financing ndio kwandika hau akorwo ni LPO financing ndio kwandika hau ucoke wandike ruhonge rwaku rwa bengi ino ya Equity Bank utume gwi 24990 iyo niguo ravatara gwika no korwo maundu maku mechonjo na ukorwo giteithika. Bengi ya Equity Bank ina vata muno biashara yaku igikura, ina vata na kiroto kiu giaku gikinyanire, ina vata na maundu maku makorwo me maundu mega. Ndukamake ni amu Equity Bank irakwira dare to dream. I'm
Yes, moja cio etagwo Mike Mugera rwimbo rwitagwo Kĩũndũ, rwimbo rũthaka mũno rwatũkinyiria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka mũgwanja gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ina niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Thengiũ mũno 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 nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, asante sana. Karibu sana. Ndona mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Peter Gashau. Peter Gashau aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ aingĩra. Thank you very much. No kĩgeithĩke mũno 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 mũthuri wĩ kũrĩa Seattle, Washington. Ndũkariganĩrwo nĩ kũngeithĩria arata arĩa akwa. He mũndũ gwĩtwo Bobo Gaga, mũndũ gwĩtwo Shiko na Masi. Andũ acio nĩ mageithio. Wasalimiwe sana. Wasalimiwe zaidi. Good. No tũrathiĩ wega ndona rĩrĩ ndakorwo ndona nginya mũndũ ũngĩ wagerera kawaru, hena ũngĩ wagerera kawaru, mũthuri mũrata wakwa mũno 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 twĩtaga Kĩmiri wa Toro na break egwe Kĩmiri nĩ ndete ndiramenya kũrathiĩ atĩa. Arajĩra mĩtambo-inĩ mũno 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 Kĩmiri witũ, Kĩmiri ũrĩa Toro Kĩmiri nĩ orire piũ ndimenyaga kũrĩa acokire akiura agĩthiĩ. Kĩmiri ũngiuma Toro ũcenjie rĩtwa Kĩmiri wa Toro. By the way, that is a demand. Ugiuma Toro uhitie ume Toro uguo tumenye nĩ umĩte Toro. Njĩrwo either nĩ mũndũ ta Kĩhĩnga mũndũ wĩtwo Ngũgĩ, njĩrwo ũguo menye atĩ nĩ umĩte Toro. Rĩu atirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Anyway, no kĩgeithĩke mũno, ndageithĩka mũno my brother, usalimike sana. Na wona mũthuri ũgwĩtwo wa Jane wa harĩa Summertide harĩa Ruiru Golf, ageithĩke mũno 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 Kĩmiri, kimuona msalimie sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Macembe aranjĩra atĩ mĩtambo gũtirĩ, nĩkĩ kĩũru by the way, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Mitambo niki na thina kuria kwanyu Mwangi wa Macembe ni nini mbaya? Aya tukurora ndeto yo wega. Ndenda thaa mũgwanja na ndagĩka 45 tukorwo tukinengerana ciringi 2,000 2000 Kenyan shillings. Ndenda ngũcokerere na ngwĩre wega uria ũgũkorwo kĩingĩra kũrĩa, ndenda ngũbangĩre wega ũrĩa ũgũkorwo kĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash. Wĩna thimũ yaku hau nĩ ũmenyitĩte na nĩ ũrenda 2,000, ndenda tũthiĩ wega tũtwarithanie nawe, ndenda tũthiĩ wega ta hingũra harĩa keypad kana harĩa ũhũragĩra thimũ niĩ hakwa hetagwo phone, ũhihinye *779 hash, hihinya *779 hash, coke ũhihinye kau ga kũhũra. Nweka ũguo? Good. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza o rĩngĩ ya gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ handĩkĩtwo cheza *779 hash ya kwĩra win up to 1 million. Nĩma? Aya, hau kĩanda nĩ wona number 1 yandĩkĩtwo cheza box, ndenda ũcagũre number 1, koguo gũka ha kĩanda wandĩke 1 ũhihinye kau ga gũsend. Ĩkũingĩrĩre handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000. Nona box 1, ona box 2, ona box 3. Hii box 4 nĩwamĩona? Good. Rĩu harĩ tũ box tuothe rĩ, ndenda ũcagũre kamwe, just one. Niĩ ndacagũra box 3 rita rĩrĩ, ndahihinya send, ũkandĩka 3 ũkahihinya send, ĩgakwĩra enter your M-Pesa pin to open box 3 and win. Aya, ĩgakũrehera handũ ũngĩkĩra pin yaku. Rĩu weta pin yaku ũgĩkĩra hau wega. Wekĩra pin yaku. Good. Akone niwekĩra pin yaku rĩ. Sasa si wewe uko chonjo kabisa. Rĩu we eterera. Na angĩkorwo ndwĩkĩte ũguo cokera. No wĩke ũguo rita rĩngĩ rĩgima, no wĩke rĩngĩ na rĩngĩ na ndũkaigua wĩna thĩna. Mbeca nĩ ndĩraheana na in fact mũhotani ikiuga nĩ kwĩhanda thaa mũgwanja na ndagĩka 45 gũkorwo ngĩmwĩtanĩra kana ngĩmũnengereria mbia ici Kenya yothe kĩiguaga na onawe mwenyewe ũkĩiguaga. Are we together? *779 hash. Sawa? *779 hash. Mtu yangu nĩjũĩ ti kwega 2,000 no igũsave handũ o kaũndũ ũkwendaga gwĩka na ũkorwo ũgĩka na kagĩrĩre. Mũgwanja na ndagĩka 12 kũrĩa gwa 22989 mambo iko fiti.
Wakumia boli niene da kwetia te dinge moiganania nawe. Nikweracio ni wakwa niwe muthini wakwa we ni maisha tulalesa. Wakumie ndokanyona maisha ndete nawe narireke maigane. Ngikoroda kore nithuri uraria kijuru magenyi na waciana. Wakumie ndokanyona maisha ndete nawe narireke maigane. Kondo etanira muiretu kuneaga turivite nake. Nguriagira nyumba ngariga gĩthima ona maguta maingĩ. Nĩũkarogagia mũtumia ũkamũruma ũkĩmwĩraga tũrĩ wakwa. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũre gĩthũri ũrarĩa kĩngĩũru magenyi na waciana. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Wataetaniĩra mũirĩtu kũneaga tũrĩmĩte nake. Matumanda wona niĩ ndiakwĩrire ũgatangathĩre mũingĩ. Nĩ wendo wa magendo ndiendaga tũmenywo mũciĩ wakwa ndũgathũke. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũre gĩthũri ũrarĩa kĩngĩũru magenyi na waciana. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Etaniĩra mũirĩtu kũneaga ndũrĩmĩte nake. Ririkana kwĩndĩ na mawanjĩrire ũikio nduĩke wa kerĩ. Nĩkwĩragwo thiota mũmũriga igĩrĩ ndagage mwe gũcura. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũre gĩthũri ũrarĩa kĩngĩũru magenyi na waciana. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Kondo etaniĩra mũirĩtu kũneaga ndũrĩmĩte nake. Wenyerera kũigĩte wĩ wa mũrango wa thutha kuonage obataimu. Na ndiendaga ũtore maica maingĩ maingĩramu ndĩna ciana igathoma. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũre gĩthũri ũrarĩa kĩngĩũru magenyi na waciana. Wakumie ndũkanyona maica ndende nawe ndarireke maigane. Kondo etaniĩra mũirĩtu kũneaga ndũrĩmĩte nake. Oya, sisi tumwetaga mũndũ ũgwĩtwo JB Maina rwĩmbo rwĩtagwo mũtumia wa mbũri. Yes, na nĩ wega by the way, ĩno nĩ advice ndĩrenda kũhe side chick. Ĩno nĩ advice angĩkorwo wĩ side chick we nĩ ũramenya ndũrĩ main, ndũkanagerie kũruma main. Ndũkanagerie ona gũcaria namba cia main by the way. Nĩgũkũa ĩno nĩ advice. Angĩkorwo nĩ wamenya we ti wo ũkoragwo wĩ main, ndũkanagerie onarĩ kũhana to kũruma
mutumia wa mburi gutire kindu gituraga mundurume na haba ithe ndari ndeta mundurume gutire kindu gituraga mundurume tariri ukorwo ni uri kamubango ni uri kamundu ukoragwo nako kanja ni uri njui yanja na hau uguo ni ukoragwo na gapipo ukoragwo wina ko na hau uguo arafu ukore ni gacaririe ringi nginya namba ya nyina wa ciana na ni kambiririe riri kuruma mutumia gutiri kindu kiu. That is the greatest assault ungika hari mutumia wa hari muthuri wako kana hari muthuri uria othe ungiuga ati ni wendete gutiri kindu gikoragwo gikiuruta kiu so nigo ku advice de yako advice aikorwo wigitwo witaga cungwa we mundu witwo no menya ni mumenyaga uyu muthuri ni ari mutumia andu uyu muthuri ni mundu married no ni arahota tondu maundu maya tutigotinda ningi tukiaci matire kuo mekuo we kindu kia mbere kiria urabatara kumenya ni ati ndukanagerie gucindana na meini. In fact ungikorwo wi mwega ri taririkanagia nginya muthee ucio rimwe we tambe thithiuka we ni wikarire guku muno we ai abe winuke thiuka rore munyina wandu we ndurigike we thie ririkanagia muthee kumagara ririkanagia muthee gucoka gwake ndukanagerie by the way kuhurira muthuri ucio thimu ndukanagerie kumuhurira ukimenyaga kwi maini ndukananyarare meini ndukanagerie kunyarara meini ta imagine wona tunya mututu wothe muraria na muthuri ucio mbeca utumagirwo kundu twaragwo icio ciothe mathukumite na meini nwanyita mbeca icio ciothe mathukumite na meini koguo ndukanagerie in any way ona njira ona emwe kunyarara mutumia ucio ndukana mweke uru sawa si tumesikizana hiyo maneno dikane turaigua na andu a Ngai dikane turanyitana aria na tu side chiki haha by the way maundu mangi no kwaga kumasimu ati yanga ki no ni tu mwikuo ti ati tutio ati athuri na mari tu mibango na hau uguo ni tu no ningi ikara wika mubango naigua getagwo kamubango ikara wika mubango tiga kugeria kuoya giti kia main. You can never win. Muthuri ucio okaga kuriwe ni tondu hihi ri hetu mathina aragerera kuria muci hetu maundu atarahota guithirania kuria muci hega thayo gatari muci oti kuga ati angirwa cagure we na mutumia ati no agucagure maheni acho anyway thaa mugwanja na ndagika 20 muci uyu no wotugi no tana thengie muno ni njitagwo generali Shohi wa ithe Fethi Peter Gashao arajira ni aratuigua wega muno na maundu maikorwo me chonjo maundu maikorwo me fitiririkana riu cetigaria ndagika 19 kindu ndagika 24 ngorwo gikunengereria ciringi 2000 Kenyan shillings iria ndenda gukorwo gikunengereria kuria gwa cheza na kiria gwika no kuhinya *779# ndrona kuna andu maraingira kuo na ngakena tondu riu ri no akimenya mundu na akionete ciria ke 2000 mundu ucio akoragwo mbere muno kana ate saimo wakire-ini ethihega hau good koguo wivange Jabez wa kuma kuria kundu gwitwo thaya thengio muno Ken Munywa wa kuria kundu gwitwo Moya Thifa arajira mitambo-ini muno Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products kuria OJ Membri mitambo-ini ona ndona Serere Kamatha gekuo mitambo-ini muno Vauro wa Iratu mitambo-ini ona mundu gwitwo Birishiba asanteni sana kuria gwa 22989 umuthe heka undu ndenda twarie na inyuĩ arume umuthe ndenda twarie na inyuĩ kidogo tu ina few ndogwaria na inyuĩ by the way tutaongea ndagika itari kuraya arume umone ndenda twaria ona atikuga ati atumia matikwaria ona ni tukwaria no ndenda uheriri gathabari kari ogereire nigetha ukinye hari uri umuthe by the way arume ni inyuĩ muno ndie niki gitumire ndicirie horo uyu umuthe no turiaria twina mutungatiri twina ndungata ya Ngai gwitwo Reverend David Mwangi mathaa mangi
makuma thaa kenda no nĩ njiguire kaũndũ kangĩ gegwĩtwo gathabari atĩ mũndũrũme nĩ arĩ gathabari karĩa ageragĩra nĩgetha akinye haha o mũndũrũme nĩ arĩ gathabari karĩa ageragĩra na mũno mũno nĩ ona ndirenda gathabari ndĩrenda uhe andũ arĩa mana kũnyitĩrĩra nĩgetha ũkinye hau ũrĩ he mũthuri tũraragia nake wĩtagwo Njirũ nĩ wa harĩa handũ hegwĩtwo Rũirũ handũ hetagwo Toro na hau Njirũ arandarĩria ũrĩa we akinyire form 4 akĩrwo nĩ ithe rĩu niĩ ndirĩ na mbia ingĩ cia gũgũthomithia akĩrwo umagara ta arũme arĩa angĩ wewe tembea thiĩ umagara ta arũme arĩa angĩ ũgacaria toka gũkũ Nairobi rĩ ahostirwo no kandoro ũguo mũrata ũguo tu ũrĩa tu ũkaga Nairobi kamba gũkoma thikũ 2-3 Nairobi ũtarĩ handũ then kanda fulani atiana gũkũ gĩthũngũrie kĩmũnyita gĩgĩtuĩka nĩ amunyita na hau nĩho ambĩrĩirie na ena rũge akĩrĩkĩrĩria nginya mũndũ mũnene mũno gwa kahũa nĩ aheire rũgano rũu na aranjĩre cũi Ngai nĩ akoragwo akũigĩire andũ na ti andũ anyu andũ makoragwo maigĩtwo haha harĩa hau hangĩ agũkũnyitĩrĩra na kũharĩrĩria rũgendo rwaku anjĩrire acio nĩ metagwo araika agũgũkĩria kuma haha agagũkinyia haha mũraika ũngĩ agakuoya agagũkĩria hau hangĩ wĩrĩ ũkĩrora gathabarĩ gaku rĩ nĩ kũrĩ andũ ũtakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ waku ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa baba wanyu na mamu wanyu abana ndĩrenda ũhoro wa brother yaku tiganaguo no nĩ kũrĩ andũ angĩ o kũu thĩinĩ arĩa ũtũraga ugaga matiganĩng'ania mawanyandĩkire handũ ndarokaga ũguo ngonaga bote ũguo ngaria ngacokeria Ngai ndiũĩ ndĩrenda mũhe karũgano kau tondũ aranjĩria o mũndũrũme cohi wona Nairobi ĩno nĩ arĩ karũgano gake korĩo aumire kwao gĩcagi agĩũka Nairobi kũrĩ mararaga gĩbanda-inĩ kũrĩ warĩhagwo 30 kũrĩ warĩhagwo 100 kũrĩ wokire ũguo akĩrwo ndikwamba gũkũrĩha ũgũikara haha so kau nĩko karũgano karĩa ndĩrenda ũkĩheaga andũ acio nĩgetha tũmatambũrithio nao nĩ andũ ega ndĩrio metagwo Itugĩ kana araika. Who are your araika? Ndirikona maisha kama kwagĩrĩra ndirikana rekodi mena thĩna na ndirikona aikia makora ndirikana rekodi marumia mero woni ũrĩja sewa hona hũmbĩranda wagĩrĩirwo naguo nĩ ũrĩ matarania mahinda ndanarĩrio nĩ thĩna mahinda marĩa ndanakorwo nĩrĩ mũno ndarora rĩangĩ ngona ta maiganĩire ona ngonaga ta mũmbanĩrio na thĩ woni ũrĩja sewa ona hũmbĩranda wagĩrĩirwo naguo nĩ ũrĩ matarania wainaga kwerirwo nĩeronagĩra warũgara gũterwo nĩatobokaga ndũgethũmũrĩre ũrĩa mũriganĩtie tondũ rũciũ arũĩo nĩ Ngai woni ũrĩja sewa ona hũmbĩranda wagĩrĩirwo naguo nĩ ũrĩ matarania rĩrĩa wothe kũmenya kũrĩ mararĩra na rĩrĩa kũrĩra kũrĩ mena ũrĩire hĩndĩ ĩrĩa ũkonanio hatarĩ taragua ũririkanage kwĩ mũndũ ũrĩrathĩire woni
woni urija sewa una mumiranda wagi weri ona gone ure matarania sinara que tu peirana que pueda ona kaiwa tu nena kone momo panero oni origa sewa una uberanda wagi gari ona kone ore matarania oni origa sewa una uberanda wagi gari ona kone ore matarania wewe rubano wari gwaru wetagwo ni wejase na dikane woni wejase dikane wo ate rimwe na riria ringi no thio kore mundu we nacio ambiririe gukwaga akorwo gwa karigori weri wewe mundu aina gani wewe mundu aina gani wewe ni mtu ya aina gani ndio kuna maisha kama kwagirira uririkana rekodi mena thini tadikereria na akia makora uririkana rekodi marumia mero oni urija sewa una ubiranda wagi weri una kone ure matarania ongitogo sirio horo wa rwimbo ruu mama wisirio horo wawo ni wejase na wagi we matarania tariu tha ici nĩ njũĩ no ũhe karũgano na nĩko ndĩrenda by the way ũndarĩrie ũrĩa wambĩrĩirie maica andũ arĩa makũnyitĩrĩire andũ arĩa magũtwarithĩtie ikinya gwa ikinya no nginya hangĩkorwo hena andũ arĩa tha ici wĩikaraga ũguo waririkana mũndũ ũcio nĩ agwĩkire wega mũndũ ũcio harĩ by the way ndirakũgiria nginya kũnjĩra mũndũ wa gwĩkire ũru gathabarine yaku ka maica ringi woka wambiririe uguo o riria wakiambiririe ni hagithire uguo hakigia o kindu gigwitwo kamukora fulani gagiuka kiria wacokaniriria gagikuia nwanyita no nginya hagikohe na mundu hi wa gwikirio kaundu na ni kiwe ndenda kwaria nawe ndenda uhe karugano kau karugano kau akiriko ndenda kuigua mimi yako niko na haja nako bana, nataka kusikia hiyo ka story bwana. Rekei jaki ya thimu yako 0722200720 0722200720 gwathire atia no nginya hangikohe yes hena karugano keho no nginya hangikohe kaundu gathiete na mbere ni warikia thukuru wauma gicagi woka kuhaso alafu kukaenda aje wathirete ni njiro aradarire aje ni kuri araika hello ino aya 0722200720 0722200720 ungĩihũrĩra niĩ no njigue wega amenye atiriri no nginya agĩkohe karũgano he harĩa wambirie hello inoro hello ũrĩrai thimũ nĩ iraingĩra koguo nĩ njũĩ nĩ mũraigua ĩkĩingĩra 0722200720 gwathire atĩa wambĩrĩirie atĩa karũgano gaku kahana atĩa gwathire atĩa we nĩgetha wĩkore hau ũrĩ thaa ici rĩ no nginya agĩkorwo he handũ hararagĩra he ũrĩa wambĩrĩirie kawĩra Nairobi gakĩhara kana gagĩthi wega hello kuna aje bana 0722200720 ndagũthikĩrĩria kuma kũrĩ we
Ende kuigwo muthi ni boraria gathabari kau we wagereire wita mundurume wita muiritu wokire guku kiandikwo wi meidi alafu kukaenda aje wahotiri atia guikara wega. Hello wewe atia Saro Saro kamwira wambiriirie ri tambe umenyithie nitukwaritie nawe muthenya pole sana umakore mekaro urukie rucine ai arari thibitari ni ndandi kana ugituhe rugano ru thibitari akiinukara rĩu koguo matambĩki othe mere tũhaithe wake cipore nginya tũkũmenyithie mũthenya ũrĩa ekũhurũkio. Okay, rĩu hihi nĩ mwambĩrĩirie mĩbango ya gũcemania kana gũikarĩte atĩa nĩgetha ona tũkũranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka Ciamani na mũndũ ũgwĩtwo andũ aya othe nĩ tũkwaranĩria na wanyaike ela tuzanye mupango na ya tori wame hudiri umuzi niguo mashabiki meharĩrie nĩ tũgũthiĩ thikũ mwe witũ gwake nĩkũ mũciĩ gwake kũrĩa kĩnambo kũmĩkaro kwa mũndũ gwĩtwo Ndendani wa Mĩkũngi na Ndendani wa Mĩkũngi angĩkorwo na riboti njega agatwĩra good aũrĩ harĩa Mĩkaro kwa Mutua pole sana poleni sana rĩu mũndũ gwĩtwo Cohi Nairobi mũndũ akuagwo nĩ mũrata okorwo ndĩ Nairobi ngĩraigua wĩra ndoka njeta mũrata mana mathiaga makona wĩra he mũthuri ndatwarĩte wĩtagwo Ndung'u gũtwara handũ gakambuni-inĩ ga security mũthuri ũcio acokire akĩona wega na agĩthiĩ Dubai na akĩgũra kĩea no ndĩmũhũragĩra thimũ na no kũmũgeithia ndanjoyagĩra okorwo nĩ atumia oya me Nairobi mũndũ ũhikĩte akoragwo ahikĩtwo gĩcagi nĩ mũrata agathiĩ akona mũthuri koguo mũrata nĩ mwega mũno tiene harĩa tũthiaga tũkariganĩrwo rĩ nĩguo mũrata nĩakoragwo mwega Nairobi tũrĩtie nĩ tũrathiĩ ũkagucia mũndũ haha nĩ harendwo mũndũ wa mũkawa goka akaruta Saro nĩ arengeka Saro wa Ngorongori na pole sana kwĩ Wakeshi na family yake. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Hello. Yes, we mwega. Ona ni ndĩ mwega njĩtagwo Cohi wĩtagwo atĩa? Ũcio nĩ arethikĩrĩria na tũtingĩiguana. Yes. Wahũrĩra wakĩtie redio yaku rĩu ndwamenya tũtingĩhota kũiguana. Koguo no nginya ũgakĩreka twĩke atĩa tuiguana. Hello Inoro. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ona ningĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo ũũ? Ĩtagwo Benson Wachira. Benson Wachira nĩ wa mwena ũrĩkũ? Na Benson nĩ ũrethikĩrĩria tiga gwĩthikĩrĩria redio-inĩ tafadhali. Ndakwĩra njĩtagwo Benson Wachira. Okay, Wachira wĩ wa mwena gani? Ndĩ wa Kĩrĩnyaga. Handũ hetagwo Gĩcũgũ. Rĩu ta tũhe karũgano gaku no nginya ona kangĩkorwo ke very interesting. Nĩ ka way back into 1983. 83? Na nĩ karũgano karitũ we. Tondũ he mũndũ wanyite guoko. Na nĩ erĩgĩte gũtũtiga. Na mũndũ ũcio nĩandeithirie mũno. Tondũ nĩatũmire menye Nairobi. Na nĩgetha menye Nairobi harĩ kwa insurance papaũrĩra hau ũkĩonaga harĩa bomb blast harĩa kĩanda hau ũkĩona rĩni hau ũguo he taũni ya General Assurance akĩrikĩria skuru akĩrĩrĩra polisi ciendagio tukabila kwenye wake anayeto mauti kuu ibu shi ananya kwa diari nasho kiru akijia uhuduma na wakaje
mikiri muici ciratinuka hindi ria andu maratuhe rugano uciri kwenda gucokeria mundu umwe ngatho mundu wamunire kwendia insurance aya thank you we uraku ni ruriku received a reverse call tiga kiria jirai no ko no mundaririe by the way no mundaririe wega na nyite lazima nielewe hii maneno hello Inoro cio nä må ndå å rethikärä ndigåkenda rä rä ndikwenda må ndå tå ragiana ndenda må ndå wä na kaå ndå andå må ndå harä irie kå gå cokeria må ndå thaa må gwanja na ndagä ka 41 ndenda tå neane mbeca ikiuga nä kwä handa na ndagä ka 45 Agä kå
tumutaga mundu wetu Joshua Biden rwimbo thaka ratukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 7 na ndagika 45 nda gucaria muhotani witu wa ciringi ngiri ici igiri ndere kuona kana ni tukumunyitia sereke tucarie muhotani witu wa ciringi ngiri igiri reke tuone kana ni tukumunyithia etagwo Vauru Karumi wa Mwangi. Sorry, you cannot complete the call as Vauru Karumi wa Mwangi niwe turetha tunatafuta Paul Karumi Mwangi. Paul Karumi wa Mwangi ri tuonekane tukumunyithia Paul Karumi Mwangi. Yes, wacha tuone kama tutapata Paul Karumi Mwangi, tuonekane tukumugereria indo ciake na tondu ni ikingirire kuria gwa *779 hash. Tuonekane tukumunyithia Karumi Mwangi niwe turetha angĩkorwo nĩ ũratũigua Vauru. Paul, hello Vauru. Paul Karumi Mwangi dekane turamunyita kweri ucio kane atia kurathie na mbere gatugerie o ringire mwakigerega kuoya ri atiri ati undu ungi. Paul Karumi Mwangi niwe ndirenda tuone kama atapatikana. Tuone nyita. Hello Vauru. Vauru. Hello. Ene atia. Haya. Siori, reke ndimuikirie tu tondu nindirake muona ro haha. Paul Karumi Mwangi. Reke ndimurekererie indo ciake tu ndimunengererie. Ndiki kana thimu ni iraingira no ni kwaria tarakiaria ndirakimenya ni atia. Riu ndatigarwo na ingi. Ndiona mbeca ingi iria cikuria gwa *779 hash na maundu magikorwo me sawa so no turathie na mbere na ndenda tuthie tukiaragia ukijiraga uhoro wa kindu gigwitwo muthuri ucio ka mutumia ucio wa kuhostire na agikunyita agikuonia njira nginyagia haria ukoragwo umuthi. Nataka nisikie
yamekugatia siatikagasira ihotore inyoria umaga kigogona giake namo maguta mamurugano majaragĩrĩrie ũrĩa Ngai etĩte tinya magĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega aru ake nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku Ukithĩtio nĩwe na nũngarotana gũkĩũrĩka ngĩkuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega aru ake nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndekĩrirwo ikĩhona ndiganĩrwo nĩcio nĩ andũ yarire gĩtũma ndurwe gũkĩmunana kĩonia ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega aru ake nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku ũkũna ndirauma nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩngĩatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire nyonia ũrĩa Ngai etĩte tinya wagĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega aru ake nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku nyonia ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega aru ake nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku gweterera Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na ndũkanathikĩrĩrie kana ndũkanaigue mũndũ ũroka gũkwĩra maũndũ ĩ tondũ andũ nao nĩ aingĩ arĩa me mĩcene na arĩa maragia ndeto nyingĩ matoĩ rwĩmbo rũrũ angĩkorwo by the way ndũrĩ wathũthikĩrĩria nĩ rwĩmbo rũmwe rũraya ngoro citũ mũno ũrĩa matĩkĩirwo na magacinĩrĩrwo mũhũria mbere wa gũthira wakinya ta mere ũguo maigire ũgũtigwo kũrĩ niĩ tũtũraga nĩ ũrĩa kwerirwo ũrĩa Ngai aigĩte nyonia ũrĩa Ngai aigĩte tinya wagĩcoka gĩakwa nyonia ũrĩa ũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya ngoretwa rĩ mwega
mama na tikwenda riu rwimbo ndiganagia ndingeigania riu ni rwimbo ruthaka vietagwo maguta rwimbo rũu rũratukinyiria wega rwĩtigĩtie ndagĩka 3 nĩgetha hande thaa 8 ũyũ mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana rwimbo rũu nĩwe ndathakĩra rũu ũraririkana gathabarĩ karĩa Ngai akũgereire tondũ nĩ harĩ gathabarĩ Ngai ageragia mũndũ akĩenda kũmũtua mũndũ ndikane ũĩ by the way ũguo ati Ngai nĩ arĩ gathabarĩ akũgeragĩria gakũgereria gathabarĩ kau agagũtwarithia nginyagia agagũtua mũndũ gathabarĩ kau gatikoragwo ge gathabarĩ kahũthũ reke ngwĩre gakoragwo ge gathabarĩ karitũ mũno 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 nĩ njũĩ aingĩ haha nĩ maramenya ũguo gatikoragwo ge gathabarĩ kahũthũ gakoragwo ge gathabarĩ karitũ mũno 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 aingĩ nĩ marĩraga aingĩ nĩ marĩraga aingĩ nĩ marigagwo mekũrora nako aingĩ nĩ marigagwo megũcoka marore nako no rĩu kĩrĩa kĩega rĩ nĩ atĩ Ngai ndangĩkũrekia Ngai ndakũrekagia Ngai athiaga nawe nginyagia ndagĩka ya mũico na nĩ kĩndũ yakũria atĩrĩrĩ we he mũndũ wa kũnyitĩrĩire we he mũndũ wa kũnyitĩre guoko he mũndũ wa kũnyitĩre guoko he mũndũ wa kũnyitĩre ũguo
agikuonia njira nginyagia riu hari uri thaa ici mundu ucio niwe ngwendaga tutambe muthenya wa muthenya nikio ngukwirite atiri namba yaku eno ya studio 07 22 200 720 ngwendaga uhure mundu ucio mutamburithie no twiretagwo atia nikia gwikire we just celebrate that person tondu gathabari kau gakoragwo ge gathabari karitu muno especially gaguka Nairobi na kwihota na guikara uria ungienda. Hello Noro cio ni mundu urahura na ndareka atia ndaroya yani arahura thimu nowe ndararia ni ndenda njiguo kiaria utwire kai wetigira gutwira. Hello good morning kwero atia ndeciririe cio ni Jeni. Karibu sana thank you muno. Riu ri turaria uhoro wa mundu ucio wa kunyitire hindi ya hihi wokaga Nairobi ria mbere agikunyita uguo agikuonereria ko ni biacara tawe ni njui muri wa biacara nginya ugikinya hari uri umuthi. Okay. Yes. Segura. Nona mundu ndari hari ni town. Twaria horo wa Nairobi town ni nyingi muno ingiuga ta 90% ni andu aria maringitio ta mukuru kana rui. Yes. Aya ngere mundu ringi ni ma ni marakara kwao kana agatimo athio kuria agathia agekora riu ni agithire na agithinika ringi na agiteithika kuhitukira we kuma kuria ngire no ti kuthii atia mundu athia munyita guoko uguo. Niguo. Okay. Riu ohoro wa kuringania gacira ri ukorwo uri ni maita meri. Number one, mundu ni agukuringia gacira akorwo ari murata hindi ciothe mugutura muri arata. Number two, agukuringia gacira ni ukuringia gacira ni mundu atuike riu ni mwaka ona uthu uria munene muno. Haya niki ikuringana ringi na maria agikugereria. Kuri maundu ma muthemba ucio cohi. Ni mundu uria waningirie gacira twathoma nake gwitu ngitwarwo ni mutumia wa brother yake oguku Nairobi riu timurutire wira no wira wahana to hangite kidogo ndwaingiragia mbeca wega uguo mwana wakwa ari form 1 uwa tutarahota kundiha uguo riu ni ngirora ngiona ngiuga mano ngwitebora mana mwana wakwa ndagwitiga cukuru oguo gwaka ndu wakiingira Nairobi ndona kuingirwo ni ugitumwo hana haria ningĩ kũu ũguo andũmĩte handũ ngĩcemania na mũndũ ũngĩ wa gwitũ na kũu Rwongo ũkĩnjũria kaĩ wagĩkire Nairobi ngĩmwĩra na ndutagĩra hawĩra hana na ũyũ cere nĩ tondũ wone hau tũtawĩra ndĩraruta nĩtakwĩgia ũguo ũngĩnyonera handũ hangĩ ũrĩnjĩra ũguo nĩguo ekire na mũthenya ũmwe agĩgĩcera akĩnjĩra nĩma rĩu haha nĩtakwĩgia yakĩnjĩria ũgwĩka ũũ no ũgwetha mbeca cigana ũna ũguo niĩ wa gwĩka no harĩa rĩu harĩa ndĩraikara harĩa ndĩraruta wĩra ngĩthiĩ na mbere ũngĩbanga ũcore pore na hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndebanga-rĩ no ndĩbangaga na kapito nene-rĩ ngĩmwĩta ngĩmwĩra rĩu-rĩ niĩ handũ haha makwaria mandarora marĩ niĩ ndirona ta hena mbeca wĩra ũyũ ti mwega na niĩ nĩngũthigire njethe wa gwĩka njĩra ĩyo nĩagũthondeka nĩmũrona kana nĩgũthondeka-rĩ rĩu niĩ nĩndĩrona reke njethe mĩremano ĩngĩ na ndirĩ na ũru njĩra nĩ sawa rĩu
Uri wa mbere nĩ atigirwo na mĩeri mĩingĩ akandĩhire no nĩ rĩu ndathiĩ harĩa ndathire kũruta wĩra wakwa ngĩamba ndambĩrĩria kũruta rĩ ngacoka thiaga oroho ngakĩmwĩra kũrathiĩ atĩa nĩnyoneire mbeca akanjĩra aca ngĩrora ndona ũndũ wa kũndĩha no wĩra rĩ bado ti mwega ngĩtiga ngoro yakwa ndiamũĩ ndamũrekera nĩ ndakirire o ũguo ngiuga ndikamwehia na ndirĩ na ũru tondũ nĩ ambingia nĩ atũma amenye Nairobi na ndacanũka ũguo ona kũngĩcemania twarathingĩ ona ndirikanaga kwĩ kũndũ athire atigirwo na mbia ciakwa ũguo nĩ hakwa niĩ no ngenaga nĩwe nĩ tondũ gacĩra karĩa ndagethire kũhĩtũkĩra we Good, thank you very much. Asante sana, asante. Good. Ese rauga ateithirio ni mundu wakwa ugicagi. We wateithirio no nucio wakunyite gacira karia wageragira ri. Netho kinyanire uko uhana uri uhana nucio wakunyitire. Hello. Namba ni 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Mwenda bro. Vipi dawa? Mama ko sawa ko fit. Dama ri turario horo wa gathabari. Na ngeithia. Deuri we hari ori tha ici ri no wa gukinyi no kunyite no wa kunyitirire no nginya ukona mundu no wa kuonirie marima. Asa ni kwambe story mrefu. Ta aria na Gikuyu te nigetha tukinyita ithuothe ndama. Ndio story da hiyo twambirire. That the year 27. 25. Ilitoka form 4. Ndio form 4 nikuwa extra. Waumire 25 ke? Form 4. Ako vitakatini ningesoma na kada wiki hiyo. Kana tuwezi kugirira kana na kwa ndani klinika kigeria fonko nilifanya na mtoto akiwa 1 month so tuwezi karamusi ukuru kigira kile hoda na ya kana kuifanga ni kuifangia akigira kihere kurumo kia doma ali na ipiri jadi wakora beka yetu hadiraki ube akije ngirera imwe ya doma ngitwara giforera na kuguru ane kwikira nigetha ndio nedu ndama negire bega tutemena giri beta siare desa beta hari ndio mundu ari hawo 690 aya tukaenda tukakosana na mkoro hivi todo kwa mwetu tuadome yani na yaraki na kinyara na ndwa ni mwana hai joka gigatire niguikaga gikate giabia ko gigada masanga mase digo soka wetira muko ndo na mware hirigi kimagararu ugiye yokari kuhangena uko gibiki hali hadu ndio koko karatu kwa sababu sidigira na ro ndio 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 boko ndio karatu kule nditagira yes makamutu yose first time kile kwa Ipaduka hahama mayanti yana ndani hahidira ibi pia ibi kimire kuzia kunga mukaona dio kunga buka au ndio kanini yanti yako ndimukora hera agomeri hake dukeni nikamsikiza yani akimiri hanga sirgiji ni ndio ya oro ndio ndio dabiri back to 207 up to date rekebere sohi nishaona mkono wa Bwana hau niho uriagira mpaka sai na ni anti yaku tu aguteithiririe anti yako na mutumia ucio wana ndore kira kijira tumatude nego kuheiria nego kuhe mbari ya ndo asi nini ndemega ni ndo wake tondu ni wa ngumburie marima
Nipage mami tataje vitani ya sister yako ndiye kani jeni arakhje ndio mwana wako ni dimira nitedemurete nidimira tikambere jijaji ko torena modu ndio mwana ni kora wewe despani niguo nima ni jokagire mwana wako agazo na bonete ndio ya attachment ngakira ngida kwa advice ndio ara magara hasiana tengamira modu yarerekana yake adu wake mtini Rona mesho ina from that kuma hamake yoi bado narakia mangware ninapenda kazi zangu tariu ndama ukagira thaa cigana tondu ni ukoragwo ni nyonaga ugituhurira kindu around thaa 9 na cigana ona hau uko ukirite thaa cigana guthi wira waku nani hata saa iniria usiziona message yangu ilikuwa ya saa 7 inanibidi niamke saa 7 kwa sababu tunaenda mazisigino ya msirika itokora Machakos inanibidi nirauke mapema leo nirauke uthi urugaruge utige andu arako nĩ ndatigire kwĩhoka andũ no magũtĩrie niwe wandĩka mũndũ akagetha iria renda so mimi najipikia watu wanapenda mandazi zangu sana kukuwa ndio akajikia gidaidrize mukawa corona duka corona niwe ndio mwanzo kwa gari niguo igode kwa advice mũndũ mundu arutegera nakio na ndukanyarare wira wothe uraruta ni madari ndokagera bwa skuru adaru gazo ko abeje debirie madari sana skuru sai kugira ni hoko kwa gari kishinya niguo nima ni wa gari niguo ni safari yako na vitego tunatwara na gari yako ndio hapo 45 years niguo no ijada no vitaya no adomati dali jebine ha niguo good thank you muno dama sawa na nitwakena na ndotore asante asema kurire ni turatara huko musirika itu niguo pole sikuwa na chako sikuwa na safari asante na mukinye wega niguo sawa thank you sete mwitaga dama wa Karatu ugatiga ni mutumia wa mwirire ndukamake nego kunyitirira nego kuheiria matumbe nego kuhe hello Inoro kwero ate wewe mwega Yidi mwega muno yes andohoria karedio kau gaku ni ndeigua gakingia na ku kahoria view kana ukeherere yes turaria nao baba witu Njoroge wa Karega na mtu mmoja kwa dama aya dama ni niba yaku na bia na gatho okay gatho gaka gakurenga miti tago jinwa bali aro hadi mtama taga jinwa hapa jimu hapa waso ni ndio ako au ni ndo hapa riu tawe ri karugano gaku nako kahana atia kwa nekarutu muno tuhe kidogo utusamithia aruri kwa nekarutu gatu yeke na nyanya ya ni mutumia ya my mom your mom pasipole 1999 na gata kuma sapu ngopita na na gaya tomorrow no ana te wala arena kuda no yo me tuve digo que ya bravo no pasa eso no había ido un poco ya atrás esto asaron waka wasaron wasarome wasarome como ya tengo que ir a una bio y tiene que oya irio cia miaka 3 itatu bila kwa 1999 to 22 amuheire irio miaka 3
itatu every the 1 to 3 na nikapakuramira na kuipafu na kila kitu maikinyagu na kitu yake niguo mundu nani kidali mata na mutu na kana kama no kutiri nyangwa kugerera ruhatari na mwana mukuru atire mavira masipo na Davire ni samani ya buku miaka 20. Miaka 20? Bisa siri. Miaka 10 Where is Korea giri miaka ina. Na divi ifi ya Kenya. Na ndio Nima. Na niwaigua uri strong nginya riu. Wikata mwana ataheri. Wada inaliwa. Nima. Niguo. Na mamoka onogunya wa mukena ikiwani. Ni kama amukira oguo no gathie uthie. Ya kwatu. Ndio to wa egi. Niguo ni. Ndio mura de mugate migate na tisi. No jezi yama. Ni yama he. Dai the two. Nima. Niguo. Mas do. Ndio ndio kwa. Na kwa. Na ututa wete marina ni kulima kema na nado ngira mundu atiriri no korodo na kawia kana kiri ndiwa kuregoro asa ukera adu mavina ma ona kuhingia eterera na wetera ni kuringai na niye gukana niye kuhingia ngai na niye gukana niye ku na kenguri ngai yiwa anaheragiro Leo wakinya mwisho kuna mwisho wako no virari. Igonga ina akakuya kuire. Igado kule no kama. Hideo niriokaga. Niriokaga. Leo wona hadri modo gutigi. No vire kafuri. Niguo. Hideo niriokaga. Aga kwatia kumaka. Nini ngai wako. Unaita bogeto kazi wa GP ukire hulatiri. Ndino ndo mama kyane kawari. Ndino ndo mama yake kama mawe mena mawe rore bare. Wariogai. Wariogai nima. Ona tinyari ya muru wa mudu abidile muti iguru. Wariokuo. Wariokuo. Niguo. Na wariogai. Ona okaira ari. Wariri no wariogai. Niguo. No wakinyitio ki wariogai. Kugura ukwate osoyo yosoy. Ndio agena ugowa gukiriri. Yes. Na gukiriri yo to mamu ga gemauto. Niguo nima. Na mikaro ngendo keri orunemo. Ni binugi o kirutago. Kiriria. Yes. Na kuihoka. Na weterera. Niguo. Ndokoni kunikure wa yidali. Nima. Akura eterera. Kiwa hwana guku. Hida ya Kenya ni gukuhe. Nikiwe oda gutuka nega kutuke. Yes. Ngire ya mudu na madina ri. Naona tena dina mudu ya dina. Aigua. Mudu ya bagia ri ogina kaka ajijaji kwa dina. Tereri. Obie wadagitari. Bavi kuanyale ni moto ya kwa. Wakinya kwa mudu ya dina huyu. Hakuna huyu kia. Uyateria kwa kuna dagitari ndio mkono dimo waro. Ni ona desawa ni dire na thina. Ni desawa ni. Ukaya na teriri. Haikoni dia tarama huru. Atia kuona hurufiari. Ni desawa. Ni desawa kwa kuna dagitari mwega. Ida inuka. Haro. Ni daigua horo. Mando makoma kutu. Mando ogena goja gata goro orderu. Yes. Na mado moko gete kiramoka. Thank you muno. Muthuri no wari ciugo njega. Wari ciugo njega view. Ngai akurathime niguo. Muno taguo no we ndo teriri. Na gena ukiri ya weterera. Amen. Ni maigua wega view thank you. Muthuri ucio nĩ arĩa ciugo cia bata mũno
kindu kia mbere uga ni ati mundurume no wa Ngai na riwa yacoka ongerera uga atiriri umiriria ndukamake usiwori God ata come through. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwa atia wewe mwega? Ndiye mwega mwana Zakayo kuma Rwai. Karibu sana Zakayo wa Rwai. Ni silent listen naye. Zakayo karibu sana. Karibu sana. Ni ndirauga ni my auntie wa David kuma kanu tukia bu. Gwathiete atia? Gwathiete ogo kumenererio. Ayoka nyita Rwai moko. Yendelea na kwira twa kwendia bao na ni andathimite Ngai ta niwe hinya wakwa. Riu ni wikaraga uguo karirikana tata wanyu no gakena muno. Ni na gacokia ngatho nyingĩ muno. Akunyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mbia akũheire kana nĩ gwa gũikara kana nĩ atĩa? Nĩ gwa gũikara na akĩhe mbuta ya kuma ngirikaco gũthiĩ guo nyendere na wĩra wakwa. Ni mũndũ ũcio nĩagũkira ni na ngoragwo ndĩkuo rĩtiganĩre mwenjaga atirĩndĩ tithaa tenda nĩũndũ ya mahoya. Thengiũ mũno twagĩkena. Ndĩ silent listen na ndagĩtia andũ othe. Ni amigina wa kamano arĩa magĩkũrire njiguaga nĩ makorire biũ makĩaria Inoro-inĩ. Thengiũ mũno ndamũgeithia njitothaga kuma Rwai. Asante sana Zakayo Aya poa mahinda mega baba. Thengiũ Zakayo. Zakayo arauga ni tata wa muteithiria kimura boost na kimuhe ha guikara meni. Andu tacio matiriganagira andu ngiriganwo ni mundu ta ucio. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Ningi ni yagitine kana niguo tuguthiete wega. Jariria 0722000720 720 hari mundu ucio akunyitire uguo ikuhura ki boost uguo maundu makiagirira. Hello. Kwero atia we mwega? Hello. Yes, horia radio yaku. Yes, horia radio yaku ni tuiguane please. Kwero atia? Hello. Yani ora. Katweterere ungi 0722000720 we ni njetereire thimu yaku njigwe. Hello Inoro. Hello Inoro. Ndungihura ucoke ningi tuike tutiraiguana ni tondu wakitie radio yaku yothe riu ndingikuigua. Ni thaa 8 na ndagika 21. Where
tukenye ikagira nyupande kumenda katika kuohe leo fafane yako muthire tirio pekee Tola David Tumakari Asitairi yakoro Agioka kwea ibe mashako Kafode mwede Onade obe Satiria tuduge wewa riku tondu no ndeto ciene waragia ri cia andu no haha gwathire gwaikarire no menya ni kuri andu maturaga waragia ciene athie kire muici Nairobi wekaga athie agekaga we wari ko hindi andari agathina rwimbo rwega muno rwa Karo Mwaura rwimbo ruthaka muno ratukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 8 na ndagika 26 ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũikwo twĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West na tũgũikorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njĩra ĩrĩa mundu abataire gukorwo kigera ni kuri gacira kari abataire gukorwo kigera mũtũrĩre-inĩ waku. There is a path ĩrĩa ũrabatara gukorwo kigerera no ningĩ tugukorwo tukiaria ndeto ĩyo wega sawa no tareke nyambe njoe thimũ cigana na njigue no ũcio wa kũnyitĩrĩire. Hello Generali kwerwo atĩa mũnene? Aha Kwenye kumakoso wana diruka ya BPS na Kauba. Karibu sana Gikonyo. Gikonyo. Wa Gikonyo. Riu wa Gikonyo ri turari uhoro wa no wa kunyitirire gathabarĩ-inĩ gaku ka mũtũrĩre no nginya agĩkohe mũndũ wa kunyitire. Niguo tutarĩrio harĩ ũkũhota
Aji na jatuh dua sokyo kuma. Ini gina melakar sabote. Itu cina. Mayang ani di tonda ya mire. Menyelah gigi. Tapi paginya kodi. Ya lagi na. Ini dari mana kuri. Kamu dulu gigi ada yang mana menore. Daimira ku itoi kuria diari yuka Nairobi. Aya, ukari uko haso Nairobi. Ila dia to kwa maitu ka o atia ko anakade hazu ko anakade diriana. Dari ke no udiri ya di moduno no anga imeri. Yawo. Eda ko mari wa daini nuku. Aya, wakoma givanda-ini mwena ũrĩkũ? Mlango kubwa. Nake Ngai nake nwagai yuko niji. Nĩguo nĩma. Jina na jina jia mujojo kiki. Inganisiti ogo. Inganisiti ogo ya kila kaduzi. Gigi kumana ko. Gula ko boxi. Aya, ini gutherema. Graya ko boxi de. Boxi kana gramudu. Laki ya tuna tuni. Dia kiri kau betul betul tu kiri. Ni dia sini satu ini. Lagi kita kerja orang kau lagi mana tu tu ini demi kita. Aku dia malu dulu sih. Ini dah tinggal itu ni apa tapi jangan ni dulu. Nĩguo nĩ mawari mũndũ mũnini. Ini ndi last day tu kiriya hizo mtu tu pasi teke. Ini itu tana getting together modo yake ni goya ko no ko. Kau ni ndare ni kumwera. Maitũ wanyu. Ngai no arĩ gũteithia nĩgetha ũgĩe thayũ tondũ he bata wa gũkĩgĩa thayũ Dulu utara yani wedu dulu ni zia kwa mawanti si tamusia yani zia tamu tauni si dia tamu uga dai sagi nĩguo na gamu kia modu ya o mawan kwa so kia vipasi ni amasi yani my mom nĩguo ini itu mayan timu. Orang kau duki maudu wahai tu kalau ni dah kuri kau ni dah mudu ni cingina. No gali nak ya duta lagi ni jemu. Nĩguo nĩma. Ini dia joko mayan ti jemu kia tu maudu antu jiri. Lamu kau bet. Ia kamaya kia na kalia. Nĩguo nĩma. Na kia semua ya tu na yubi. Na kia sia ayi tu mengajar na semua na yake. Ini dia agama. Nĩguo. Ini dia tu ada ni tu cuma no kai. No dumuritu. Nĩguo. Thank you mono asante. Na ntaka. Ndagĩkena mũno wa Gĩkonyo. Asante sana Thank you brother. Thank you. Ũcio nĩ wa Gĩkonyo wa kũrĩa wa Kosovo. Rĩu rĩ wega thabarĩ gaku kangĩrwo kahana atĩ. Thaa thita na no thaa 8 na ndagĩka 36.
tumwitaga PJ Congo rwimbo rwitagwo ihoya rwimbo rwega muno rwakatukinyiria riu wega ni thaa 8:38 na inyanya 38 no turagithie wega thengio muno we uranyandikira SMS we uranjariria we kuria guothe uri wewe ni mtu ya nguvu na ni wega kuri we uraingira kuria gwa *779 hash we uraingira kuria gwa cheza ukaingira kuria gwa *779 hash nigetha waikorwo maundu maku makiri sawa ririkana ndina ciringi 2,000 tukiuga ni kurikania na ndungata ya Ngai Reverend David Mwangi ithaa riria ringi nitugukorwo tukineana ciringi 2,000 na no nyende muno ukorwo we niwe uguciamukira hari ha *779 hash hari ha *779 hash ugitikira kuingira hau maundu megwikorwo mega vio koguo itikira kuingira hau maundu makorwo mechonjo. Hello kwaru atia
Ye ndina kauru. Aha, tugagwita atia? Ye njĩtagwo Muigai. Muigai, karibu sana. Asante sana. Muigai, we mwana gani? Ye ndĩ mwana wa Gĩthũngũri. Yeni. Good. Rĩu Muigai tũraria ũhoro wa gathabarĩ. Niĩ nĩ tata witũ. Tata wanyu nĩwe wakũnyitĩrĩire? Rĩu nĩandutire mboco-inĩ. Ndora gĩthura 44. Ateithia kĩnyonithanie na mũtumia ũngĩ harĩa gĩkĩrĩa ngara. Anjia gũtumaga iratũ hau ici njerũ. Haiya, nĩ rĩu ngĩthiĩ ũguo. No rĩu ndiakĩkaria ngĩtigana nayo ngĩcoka rĩu mawĩra-inĩ mangĩ rĩu. Rĩu ũcio nĩ watũmire ngamenya rĩu kũ. Rĩu ũcio nĩ hĩndĩ ciothe ndĩmuonete nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa na nĩ akoragwo ĩĩ. Ngeithĩria andũ othe arĩa othe marathikĩrĩria. Good, thank you very much. Welcome. Asante sana. Aya, we nĩ ũcio wakũnyitire guoko, nĩ ũcio ngiuga ũyũ mũndũ nĩ anyitire guoko, nĩ andũ arĩ nĩ anginyirie haha na ndingĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ũcio wakũnyitire guoko, nĩ ũcio wagũtwarithirie. Hello. Kwerwo atĩa? Hello. Yes, wĩ mwega? Horia redio yaku mũnene nĩgetha tũiguane. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra arabu ucoke ũkorwo ndũngĩhota kũhoria redio yaku. Angĩkorwo ndũgũkĩhoria redio tũgũkĩiguana atĩa? Hello, Inoro. Good morning, Waiza. Kwerwo atĩa wa Kamanũ? Kamanũ ndarĩ na ũrugi na thayũ. Na thabarĩ no nene. Thabarĩ no nene. Kuma harĩa ndoĩrĩire ngĩkĩmenya. Nĩndaririkana mũthenya ũmwe wa TBT tũkĩte na baba akoragwo handũ hetagwo wa Ngoro na kũu Thika. Tũthiĩte nake tũgathiĩ gwake. Gũtiarĩria ngari ĩmwe tene. Tũgĩthiĩ nake tũgĩkinya Thika. Amũthithia kũririkana ima na mwana. Haiya, ariganĩirwo nĩwe? Akĩndiga ngari-inĩ. Ngai, ndiga ngari-inĩ mũndũ mwana mũnini athiĩ akĩroragĩra kũndũ. We nawe ndwaririkana mũthenya athire? Kũ rĩrĩa ndonire ndarĩ hoi ngambĩrĩria gũkĩrĩra ngĩkĩrĩra andũ makĩnjũria kairĩtu ũgũthiaga kũ tumaga baba na nĩ andiga ndĩrire magĩkĩnjĩra tiga kũmaka tondũ ngari agĩthiaga ĩmwe matigũkĩnjokie mũciĩ. Niĩ nĩ ndagĩkũrire na ngĩgĩthoma kinya twagĩthoma nginya standard 7. Rĩu itũ na ngahĩtũka wega. Ona ngĩtwo cukuru. Na baba itũ nĩ mũtigaire ndakĩrĩ ono mami wĩho. Mbeca ciagĩ. Niĩ ndarĩraga. Ndarĩraga. Nĩ mbeca kwaga? Jua manino tiendia kahondo gaka manino akambĩrĩria Wanjiru tũkĩendia kahondo ũndũ ũngĩ tũkendia kĩna gũtirĩ kĩndũ. Rĩu njĩkaga mathabu ngona aciari rĩu na hĩndĩ macokagĩria ngatho tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩendia mwana arona. Nĩguo nĩma. Tondũ niĩ ciana ciakwa ndameraga nĩnda mũgũnda nyenyendia nĩkĩ mũraika? Mũthome nĩtũkagũra. Ndamera mai kĩrĩa gĩothe itangĩathomire. Mũthome biũ. Nĩmagĩthomire harĩa mũndũ akĩhotire gũgĩthoma. Nĩguo. Rĩu thabarĩ gaka cori witũ gagĩka kĩrathi kĩu gĩa 7 na ngĩkĩhĩtũka-rĩ mũthuri ũmwe wa itũũra na nĩarwarire mũthuri ũcio no akĩrĩ oro mũniaru anjĩria acirĩ tiga kũmaka nĩngũgwethera wĩra akĩndwara thibitarĩ wa Gaicanjĩrũ. Ona iwe ndĩ mũnini cori ndathomete tene mũno tondũ ndarĩ mũgĩ gũtirĩ kĩrathi ona kĩmwe ndacokagĩra. Ririkana no kĩmwe ndacokerire tu mami witũ akoretwo atarĩ kuo na niĩ ndatindaga gũtugĩra niĩ ndiatindaga ngĩmaka. Kĩu no kĩo agire kũkĩhĩtũka ngĩgĩcokera
Mũciari nĩ ekiragĩrĩria mũciari arĩithia ciari nĩgetha mwana ũkanyita mwana waku guoko. Niĩ ndakĩandĩka ũgaicanjire ngĩtũruta wĩra sister manjĩraga nini mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cukuru nĩkĩ. Ningĩ ngambĩrĩria kũrĩra ngamera gwitũ gũtirĩ mbeca. Unfortunately na sister nĩ macokire kwao tondũ moimaga Itarĩ. Ndio macoka kwa andũ mambaga kũbutwo gwatigwo andũ anini tondũ gũtiagwo arwaru. Nĩ mangĩandwarĩte cukuru. Mũthuri ũcio etagwo John Kĩarie. Na no akĩnjĩkire wega tondũ kuma hau rĩu ithuĩ ona twatiga wĩra ndahotire kwambĩrĩria gũcarĩria tũwĩra thibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ tũtũ twa private. Ona ngĩcoka gũkinya atĩ rĩu nĩ ndagĩtuĩka mũndũ grown up rĩu ngĩona mũndũ ndakĩrĩa thibitarĩ tondũ ona arwaru mokaga makanjĩra makera ndagĩtarĩ niĩ tũrenda gũthondekwo nĩ mũirĩtu ũrĩa mũceke no tũiguithanagia guoko. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrakĩmũthondeka ũrakĩũrio ndagĩtarĩ ũrakorwo ti ndagĩtarĩ arauga no ngũmũhe kĩ. Rĩu ndagĩtarĩ aragĩtarĩria akorwo nĩ cindano ĩrĩa itonetie kinya gũthecana nĩ twathecana. Nĩaragĩũka gũkũ ndĩgũaigara ndĩ ndagĩtarĩ. Makwĩ ndagĩtarĩ? Wangĩrĩndĩ ndagĩtarĩ tondũ ndangĩmathondekaga. Ara ici no gwĩcokeria Ngai ngatho. Ngakĩra aciari mũndũ anyitagĩrĩre mwana wake harĩ ekũhota. Na mũndũ agekĩra kĩo. Nĩguo. Ona ihinda ta rĩrĩ iritũ ũguo rĩa ciana gũkorwo nĩ moimire analogo magĩthiĩ digital ici na Gen-Z. Wa mbere nĩ gwajĩka. Ngĩkĩra ciana ciathĩkage ona biũ. Nĩgetha mwana agathiĩ kinya harĩa Ngai ekwenda. Tondũ aciari arĩa mekĩo sorry tondũ ndũngĩhota gũkira mwana waku ategũthoma. Nĩũkahagĩria twana tũrĩa twaku ũkamera mũgũthoma kĩrĩa gĩothe mũkwenda. Nĩ ma. Kana tiguo? Nĩguo. Ĩni Ngai nĩ mũnene na nĩ mwega na nĩagĩrĩire tũtigũkĩgeithania thaa icio ingĩ. Nĩguo thengio. Asante nĩ ndakĩna sorry. Asante. Cietagwo wa Kamanu. Wow. Rĩrĩ mathaa ndĩrona mathiĩte mũno ngũcia nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe ũnjĩre no then tũthiĩ. Hello Inoro. Waru wĩ mwega? Hello. Nĩ ũranjigua? Mbehoria redio yaku nĩ wamĩhoria? Ndarĩhoria. Yes, tũraria naũ? Aida Mũturi. Mũturi? Nĩ Kabeki Mwerũ. Karibu sana Mũturi. Ndakĩgeria mũno. Mũturi rĩ? Karũgano gaku nake nĩ ũcio wakũnyitire guoko nginya ũgĩkinya harĩa? Ũranyitire guoko rĩ? Ndanyitire guoko nĩ anĩko wakwa. Anĩko nĩ andigire rĩ? Nĩangenirie moto nĩanyitire thakĩte mataro mega. Tondagĩkinya rĩgũthiĩ anjĩria atĩ etagwo Emilio. Anjĩria gũtirĩ brother yaku kana sister yaku gũkũ Nairobi. Aya, Ũgerie kwĩyũria biũ. Arakorwo nĩndagĩtirũkire hanini kaũndũ kũu nĩndĩgakenagĩra moto nĩndakĩmenyire atĩ ũbatiĩ kwĩyũria. Watirũkire atĩa? Arakorwo ndagĩcokire gĩcagi na ngĩnyitia o biũ. Okay. No matara mau make nĩmanyitaga biũ. Koguo anyitie guoko na nĩmagĩra matara make nĩmandegagia mũno. Tondũ nĩmandwaragia biũ na ndĩkawaida rĩ. Thengiũ mũno asante. Ngakena nĩgũkorwo rĩu mwanamũkĩra yakwa nĩndang'ang'ana mũno. Thengiũ. Na ithuĩ twakena mũno. Umĩte mwena ũrĩkũ? Umĩte Embu. Kũrĩa Embu nĩguo gũkĩria cũcũ wakwa Mwangi Mũgũgũ. Thengiũ mũno mũthuri nĩtwakena nĩguo? Nĩma. Asante. Ngakena nĩ wakũnyamũkĩra. Thank you. Good. No tũrathiĩ. Rĩu ngwĩciria tũgũkinyia ngeithi kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ hau cia ũmũthĩ nĩgetha rĩrĩ tũgĩcokereria rĩu tũgũcoka
na ndungata ya Ngai igwitwo Reverend David Mwangi. Iranayo
ona kana utuka nyoweroni haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Canile
wetagwo muturire ne murituri nitwo ni Professor Dr. Paul Mwangi wa Gibisho rwimbo rwega muno rugitukinyiria rwega ni thaa 9 na ndagika 2 ndenda o ndagika imwe tukorwo tukirugia ithaa wona twarugia ithaa tugicokereria turoka na ndungata ya Ngai Reverend David Mwangi wa kuria kundu gugwitwo CFF Kahawa West na ndirenda tuke twarie horo wa riri gacira karia mundu ageragera cira karia mundu agereire kugerera agiriire kugerera nigetha korwa gikinyanira na nigetha Ngai akorwa akimukinyaniria maundu-ini maria mothe ari namo sawa sawa. So ikaroro hau oya noti ciaku twende kazi. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwa maitwe tagisiga goya kwa erige kitotanyegi erikawa ginyangare monekure. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tũkĩndũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariũka kĩenyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo igũrũ rwa Rebeka wa Gĩkomba thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo igũrũ rwa Rebeka wa Gĩkomba thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Mũtũrĩre ũyũ ũnjũnũ maingĩ matarĩ maringĩrie mũtũrĩre wĩmĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Gaburu 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ nĩ rũiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Mũtũmũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtũra ũkũrĩte ũrete na igũrũ naguo mũrĩ wa
mũrimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte marenaĩ nĩumĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inuka nĩcioka itingĩwoinainia ithuĩ Nyandarua nĩtũtĩraga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtũgĩnotana. Abanikero pokimwe Yaliye tenge siake siode Ina mirero ruwata kuwe Nogudere marwa dere mara Nakotuga imera niye Turara vime tenga kuwe Amoto meyo peiyo na yena Iude arotatu amoanga Ona meyo peiyo rwĩmbo rwĩtagwo Karuthanju ka Mwanya. Rwĩmbo rũu nĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Bishop Sammy K. Rwĩmbo rũthaka mũno rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:10 ona nĩ kenda ndĩkinyĩte 10 ndenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kahawa West. Thabarĩ kana topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ the voice you follow in your life. Mũgambo ũrĩa ũthikagĩrĩria na ũrĩa ũbuataga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩkũ? Yes, ngwenda tukorwo tukinyitanira na ndenda tukorwo tukimũnyita ũgeni. Reverend, good morning. Yes. Mwathani agocwo mũno. Mwathani akumwe mũno Bwana Shohi. Yes, uri okuo? Ndikwega mũno. Karibu sana na Ngai nĩekĩte wega nĩ tondũ no twakĩona no rĩngĩ ngũciria tuonanĩte hakondirahĩtie kwarĩ mweri wa mũgwanja. Twaronete mweri wa mũgwanja twarugaine tũkĩte tũgĩe na mweri mwerũ. Rĩu twĩ mweri ũngĩ mwerũ. Yes. Na nĩ ngatho kũrĩ we. Ngai tũhotanĩre Bwana Shohi. Nĩguo nĩ ma. Na kuona mũthenya mwerũ, ithaa rĩerũ, mweri mwerũ, ũkoragwo arĩ kĩrathimo kĩa Ngai na ũtugi wake. Nĩguo nĩ ma. No mũrebanga ndĩrona rĩu tarĩki irathiĩ kuhĩrĩirie ũmũthĩ nĩ tarĩki 5 nĩ kumaanisha rĩu twĩna exactly mweri ũmwe twakinya mweri mũgima Bwana Shohi nĩgetha tũgagĩcemania nĩgetha tũmenye ũrĩa kanitha wa CFF Kahawa West ũgũkorwo ũgĩkea kĩu gĩkĩgĩo gĩtuĩke gĩa kanitha na gĩcoke gĩtuĩke nĩho mũrĩkĩhoyagĩra. Nĩguo gatuĩke kĩgongona kĩu kĩa Ngai. No ngahe na ũndũ ona ũmwe mũcenju kana maũndũ maikarĩte atĩa nginyagia hau? Bwana Shohi ndĩraigua he mũgambo ũcenjetie. Agũtigũcenjia tondũ Ngai nĩatuĩte itua rĩu rĩa gũtũma tũnengerwo handũ hau. Nĩguo. Amwe nĩagĩtĩkĩria tũkĩandĩkanĩra. Yes.
ogwo no turabanga tariki ithano ndio turakorwo tukitina dina mathaa ma hwainĩ nĩguo haria mũkawa wĩtagwo Mambo Grill. Yes hau tu hakuhĩ na wacituka petrol station hau area cio nĩguo no tũbangĩte mũno Bwana Show na ndeke kwĩre ndamerire no hinya rokarĩ nĩguo nĩ mwendekete mũno nĩ wathikĩrĩrie mũno na nĩ merĩte inoro mũno andũ itũra rĩrĩ nĩ merĩte inoro na Ngai nĩ mwega tũgacokia ngatho no nginya ngoka Ngai nĩ atũkinyanĩria rĩ no nginya ngoka na ngwĩciria namba ĩrĩa twaheanĩte noyo ndĩcenjetie ndamerĩte timu Racuria yothe ndenda tũgagĩthiĩ twĩ timu Racuria tondũ nawe nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno mwena ũyũ rĩ tũgagĩũka twĩ hamwe na kĩrĩa kĩnini tũgagĩkorwo tũcokanĩrĩirie turute twĩ timu na mbona nĩ ndĩmahete ngwĩcia aingĩ mũno nĩ menayo no ngwĩciria no tũmĩcokere o rĩngĩ nĩgetha hihi mũthikĩrĩria ũtangĩkorwo nĩ amĩoire no amĩoere haha na o kĩrĩa kĩnini angĩhota gũgagĩikĩrĩria menye gĩgathiĩ he kĩrĩa timu Racuria gakorwo ĩgĩkĩruta yes namba ĩyo wĩnayo namba ĩno ndĩnayo haha ni 0740 0740 733 733 894 0740 733 894 iyo nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo Ngai kũhutia wĩ cambĩki wa Racuria waikia hau gĩkauma kĩna rĩtwa rĩa Racuria ũcio nĩ mwega mũno good agwo nĩguo gũgũthiĩ na mũthikĩria witũ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩ na nja ũngĩkia hau nĩ ũgũkorwo wĩkĩte mũno nĩ support nĩ ngũigua wega mũno Bwana Show good maũndũ nĩ mekwagĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthũka nĩ ngũcokia ngatho mũno karibu sana ndũkĩmageithie ũcoke tũtware mbere ya Ngai nĩgetha tũkĩingĩre harĩ gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa ũthikagĩrĩria nĩ ngũcokia ngatho mũno Bwana Show na njoke ngeithie mũthikĩrĩria wa inoro timu Racuria nĩguo na ndĩmwĩre njĩtagwo Reverend Mwangi nĩ tondũ wa mũndũ hihi watonya angĩhunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a tungata nyendete mũno kumuoni-inĩ wakwa wĩrĩte nake nĩ mũndũ njũĩ mwa Ngai biũ mũndũ mwĩta nĩ Ngai nĩguo nĩma rĩu tũgĩkoragwo hau hakuhĩ na ribaro hau ũguo nĩho tũrakĩgũra kĩaya kĩu nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩguo nĩ tũragĩkaribisha mũthikĩrĩria tondũ wa ũhoro ũcio rĩu ingĩhoya nĩ ũndũ ũkĩagĩrĩire cioĩ nĩgatũthiĩ na mbere good karibu Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũthamaki nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ tũgũtũraithũra na cohi hamwe na mũthikĩrĩria witũ Ngai mũthenya ũyũ tũtirĩ tuona mũthamaki mwega nĩ wetĩkĩra tuone mahinda maya ma rũciinĩ gũkĩra ũkagũkia Ngai na wetĩkĩra Mwathani tũkorwo na mũthikĩrĩria haha mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani hamwe na cohi anyitĩrĩire mĩtambo Ngai mwega na mũtheru nĩ tũheaga ciugo ciaku njega cithuranĩirwo kuma kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki mwega nĩgetha itũteithie gũtaũkwo na kũgĩa na ũmenyo na nĩgetha Ngai tuĩke kwagĩrĩra nĩgetha tũtikagũtonya njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũthamaki nĩtũgũthiĩ na mbere na tũtũkirie Mwathani igarũkia mũthikĩria witũ Ngai wĩtĩkĩra kũmũrathima na tũhote Ngai gwĩkora kwagĩrĩra nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ wega Mwathani tondũ nĩ gũtũrathima na tũrĩkie wĩtĩkĩra kũrathima mĩtambo ĩno wĩtĩkĩra kũrathima cohi wĩtĩkĩra gĩtumũka kĩo kĩa mbere nginya kĩa mũico gĩkorwo kiumanĩte nawe Ngai rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya amen karibu sana asante nĩngũkwĩrĩte Bwana Shohi topic ĩrĩa ndĩrenda kũigua nĩ ya bata mũno kana ndĩrenda kwaria ĩrĩa ingĩenda tũcenjanie ciugo na mũthikĩria ũhoro wĩgiĩ mũgambo ũrĩa mũndũ arũmagĩrĩra ũtũũrĩre-inĩ nĩguo the voice you follow in your life nĩ tondũ ũrĩa ingĩenda kwambĩrĩria kuga nĩ atĩ mũgambo wothe nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri mũndũ gwĩtwo Shohi nĩguo
na gutire mugambo wothe utakorwo na gitumi o mugambo ni uri gitumi mugambo wothe ni uri gitumi ani ukorwo kuite ndumiriri na ubu niguo mundu abatie kumenya na ni abatie kumenyerera muno mugambo uria aigua uria ekurumira tondu mugambo ikiri maingi niguo nĩndĩkĩtie kũmenya bwana Coyi mũno moritũ marĩa mwana ndamwegeraga aingĩ na kaingĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa ũtagĩrĩire nĩguo ũgakora mũndũ nĩ ekora moritũ-inĩ atangĩgerire tondũ aigua mũgambo mũgambo ũcio na atua itua rĩa kũrũmĩrĩra kũhingia ũrĩa wamwĩra na agĩkorera ũgwati-inĩ atĩ agĩkoreire ũgwati-inĩ destiny ya mundu witwo Coyi no iharagane kana irugame nĩ tondũ wa kĩrĩa warũmĩrĩra nĩguo tondũ mũgambo wothe nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri na ti mĩgambo yothe ĩna kĩguni koguo nĩ wega mũno mũndũ gwĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ ndaigua rĩ nĩ message ĩrĩkũ ĩrarehe nĩguo na tũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũtũmbĩce ũhoro ũcio na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere ũngĩthoma mwena wa 10 mwana Coyi Akorintho wa mbere hiyo ni 14 Akorintho wa mbere 14 ũngĩthoma kamuhari kamwe ga 10 10 Akorintho wa mbere muhari wa mbere 14 muhari wa 10 yes ekauga atiriri no gukorwo mithemba ya mĩario ĩrĩa ĩrĩ gũkũ thĩ nĩ mĩingĩma na gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ ũrĩa ugaga no gukorwo mithemba ya mĩario ĩrĩa ĩ gũkũ thĩ nĩ mĩingĩma mĩgambo nĩ mĩingĩ mũno ma ũguo ti ũmwe nĩguo na gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ ũrĩa ugaga gũtirĩ mũgambo ona ũmwe ũtarĩ ũrĩa ugaga wĩna ndũmĩrĩri mũgambo ũcio yes na nĩ mĩingĩ mũno no gũtirĩ mũgambo ũtarĩ ũrĩa ugaga gĩthweri kĩnjĩraga tondũ nyendete gĩthweri mũno kiugĩte atĩ yamkini sauti inasema yamkini siko sauti ya namna nyingi duniani wala hakuna moja isiyo na maana ati gũtirĩ mũgambo ona ũmwe ũtakorwo na ndũmĩrĩri kana ũtakorwo na gĩtũmi nĩguo na koguo mũgambo wothe ũkũigua decision ĩrĩa ũkũmake warĩkia kũigua wĩna maciaro maguo na mĩgambo nĩ mĩingĩ mũno bwana Coyi gũkĩtu kĩagweta nĩguo ingĩnjia kũbaba mũno nginya atĩ nĩ harĩ mĩgambo wa andũ kana wa kĩrĩndĩ yes no nĩ kuoge kĩrĩndĩ na ũrũmĩrĩre mũgambo ũcio uri kuri gutwara mugambo ucio yes mwingi ngiaria ungera kwimenyerera urumirire kirindi uria kirauga umenya wata ikora mundu nyina kana moru he mundu witagwo muthamaki wari wetagwo Saul igeria kugerekania uhoro ucio mugambo uraumanika na kirindi Saul ari muthamaki nĩguo na Saul nĩ Ngai wamũitĩrĩria maguta nĩ tũiguo wega na nĩ acokire gĩtũmwo nĩ Ngai ageke wendo wake kũnina thũ ciao ciarĩ cia Isiraeli na atũmwo kũnina athiria agĩkora andũ makĩmũgarũra akĩmwĩra atigie mũthamaki warĩ ho na atigie ndũrũme cia kũruta igongona no Ngai ũguo tigwendaga ũngĩthoma kamũhari ga kana Samueli wa 15 harĩ ngĩthoma 24 maandĩko maugĩte atĩ Saũlũ agĩkĩra Samueli Samueli arĩkia gũcemania na Saũlũ tondũ Samueli wahete mũgambo ũrĩa kwĩra Saũlũ nĩ acokire agĩcemania na Samueli akĩmwĩra Saũlũ agĩkĩra Samueli atĩrĩ nĩnjigĩtie nĩ ũndũ nĩnjagararĩte rĩathani rĩa Jehova ona ũhoro waku nĩ ũndũ nĩndetigĩrire ndetigĩrire andũ ngĩigua uge wao kana ngĩigua mũgambo wao kuma hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa Saũlũ waturũrĩirwo hau tondũ ndaiguire mũgambo wa Ngai
uria wamurite na ndumiriri ya warehete kuri we niguo akĩigua mũgambo wa andũ kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩgĩbuata maandĩko macio Ngai nĩeririe nĩ tondũ wa Paũlũ na agĩcoka akiuga ũthamaki wake nĩ wathira niguo ũguo mũndũ wothe kaingĩ na kaingĩ gwati kĩkoraga mũndũ gwĩtwo cohi nĩ mũgambo ũrĩa wathikĩrĩria na waũrũmĩrĩra rĩu nĩ gũkĩrĩ mũgambo wa andũ nĩ kũrĩ mũgambo wa meciria niguo na mũgambo wa meciria ma mũndũ nĩ mũndũ binafsi na nĩ mũru mũno mũgambo ũcio ũngĩrũmĩrĩra kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtwaraga mũndũ ũgwati-inĩ niguo na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maugĩte twĩhokage Jehova na tũkarũmĩrĩra meciria maitũ na thĩna ũrĩa mũnene thikũ ici nĩ tondũ nĩ andũ kwaga kũmenya gũthurania mĩgambo ũrĩa wagĩrĩire tondũ mũgambo wothe nĩ gũkwerekeria kũringana na ndũmĩrĩri ya warehe niguo acoria na tarua atĩ mũgambo ũkĩiguire ũngĩkĩiguire mũgambo ũkwĩre wĩ mũnogu ndũgũthiĩ nĩ ũtũrĩte ino ndũgũthiĩ na ũhenanie njuge nĩ ndwarire na ndiraigua wega anga kĩ na ũkome na wĩtĩkĩrie no ũrĩa hĩndĩ ũrĩmenya kana nĩ maheni niguo nĩ ma mũgambo ũcio waigua gũkwĩra ũkome ũgũgĩtonyia gwĩta-inĩ mũnene niguo ũrĩa nĩ mũgambo ũiguire nĩgetha ũkĩre ona niĩ nĩgetha njũkĩre ihinda rĩrĩ bwana Coica mũgambo ũnjarĩirie niguo mũgambo ũcio nĩ wa bata mũno tondũ mĩgambo yothe nĩ ĩkoragwo na gĩtũmi na mĩgambo yothe nĩ ĩkoragwo na ndũmĩrĩri gũtirĩ mũgambo ũtarĩ na ndũmĩrĩri niguo ũngĩigua mũcinga watũrĩka bwana Coica nĩ kuma kũ tũngũthi na hau ũkarore waigua mũgambo wa gera igũrũ rĩaku nĩ ũkũmenya rĩmwe nĩ rithathi yatũrĩka niguo na we ũgũcerirwo kwĩhitha rĩu kũrĩ andũ maiguaga mũgambo wa thũ magateng'era kũrĩa thũrani niguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno na andũ aingĩ mamekorwo hatĩka-inĩ nene nĩ ũndũ wa kũigua mũgambo wa meciria niguo mũgambo ũcio ũgakorwo wĩna merirĩria moru wainarĩ mũndũ ũcio agekora ũgwati-inĩ niguo na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho ũngĩthoma Korintho 10 Second Corinthians kĩndũ namba 4 gũthiĩ 5 ũguo rĩ yarĩtie nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũnyita meciria mothe mĩgwate maũndũ mothe ma mwĩrĩro niguo koguo mũndũ wothe bwana Cohi atũtigĩtie mũgambo wothe araigua meciria-inĩ make tondũ battlefield ĩkoragwo meciria-inĩ na koguo no ũkorwo ũgĩthugunda kĩthugunda gĩtarĩ kĩega na gĩkorwo ti kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka Ngai ndarĩ hau Ngai ndarĩ hau no kaiguithĩka no kuona atĩ kweli ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩra na reke ngwĩre ũgathugunda mũgambo kĩu ũgathugunda maũndũ manene mũno nginya ũkorwo nĩ toro no ti Ngai wĩ handũ hau niguo na nĩkĩo maandĩko macio Cohi nĩngweciria tũtigathome no nĩ wega gũthomera ũthikĩria witũ rĩandĩko rĩu nĩgetha one mũgambo wa thũ ũrĩa tũhetwo wathani igũrũ rĩaguo ta tũthomere mwari wa kana Second Corinthians 10 number 4 Second Corinthians 10 number 4 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo indo iria itũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa mwĩrĩ wa ũmwĩrĩ no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo nĩ hinya cia hinya ciakĩtwo cia hinya nĩguo thithano nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro wa ngoro ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgirĩria ũhoro wa Ngai ũmenyeke na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo na tũgataha meciria mothe matuĩke mĩgwate nona meciria no gĩna meciria no nĩ makorwo magĩũkĩrĩra ũhoro wa Ngai nĩguo harĩ mũgambo wa meciria na mũgambo ũcio wa meciria wanakuua andũ aingĩ nĩguo wakora wagĩa na mũgambo wathagumia nĩ kamũgambo goka rĩu no tũraria tondũ nĩ mũgambo na nĩ ũkuĩte ndũmĩrĩri ya Ngai ya kũhĩgia mũndũ rĩ
Mũndũ nginya na form ya medication niguo na wĩna maumĩrĩra tondũ mũgambo ũcio wĩna ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ rauga atĩ nĩ kũmenyerera mũgambo ũrĩa wĩiguaga tondũ mũgambo wothe nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri niguo ũguo mũndũ ndabatiĩ gwĩciria meciria mothe moka meciria-inĩ na ndabatiĩ kũmeciria niguo meciria batiĩ kũma crash nĩkĩo twĩna hinya na tũicio twetwo nĩ Ngai ũngĩkĩtania na mũtumia waku Bwana Cohi na andũ aingĩ hau nĩho magereire akaigua kĩndũ kĩramwĩra mũgũthe niguo nĩkĩĩ kĩamwĩra mũgũthe ti meciria ti mũgambo woka meciria-inĩ nĩ mũgambo nĩma nĩ mũgambo ũcio waneneha awaramia na finally akareact kũringana na mũgambo niguo ũguo maumĩrĩra ma mũndũ kũringanaga na mũgambo ũrĩa aiguire na makinya marĩa oire kũhĩtũkĩra mũgambo ũcio na nĩkĩo maandĩko mauga atĩ mĩgambo nĩ mĩingĩ no gũtirĩ mũgambo ũtarĩ gĩtũmi mũndũ wothe nĩ akiuki nĩ abatiĩ gũteithĩka nĩkĩo nĩgetha amenyere na rĩu gũgĩkĩa nĩ abatiĩ gũthikĩria wega mũno na ahote gũthurania mũgambo ũrĩa abatiĩ kũrũmĩrĩra tondũ ĩkuo mĩingĩ gũka meciria-inĩ ona gũkĩrĩ gũkũheria mũndũ igue gũkũmĩte mũno wĩikare thĩ ũhurũke niguo na gũtirĩ hĩndĩ indo ciganaga ũrĩa macibudu arĩ muoyo nĩ abatiĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire agetĩkĩre mũgambo wa kũmũhenia atĩ oe kĩndũ kĩa mũndũ rĩu mũgambo wothe nĩ ũkorwo na gĩtũmi na mĩgambo ĩkĩrĩ mĩingĩ atĩ mũgambo wa thĩna ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ waku Bwana Cohi niguo na mũgambo ũcio wa thĩna ũgakwĩra atĩ wee wĩ mũndũ wa tũhũ we ona ndũgakinyanĩra we ndũgakinyanĩra no kĩona kweri wĩ wa tũhũ niguo na nĩ mũgambo woka ngoro-inĩ tondũ mĩgambo yothe nĩ ĩrĩ gĩtũmi ũgakwĩraga atĩ wee ndũngĩhota no kuona biũ ndũngĩhota na ũgakũiguithia biũ meciria-inĩ atĩ wee mũthĩni na ndũkahota ndũrĩ gũtigokĩra no wetĩkania mũgambo ũcio niguo no kĩo noguo werwo na ũngiuga mũgambo ũrakwĩra wĩmene mũgambo ũcio ti wa Ngai niguo na ona ũngĩkwĩra atĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ wake we tondũ ũguo nĩ ũkũhota rĩ ũrĩ mũndũ wa kwanyu ũrĩ wahota hau rĩu mũgambo mũndũ atũraga kana mũtũrĩre wa mũndũ ũringanaga na mũgambo ũrĩa aiguaga nĩkĩo ndĩ na ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ niguo ũgĩkĩnyitĩkania na meciria maku Bwana Cohi na nĩkĩo nĩga tũhunjagĩria nĩgetha tũhote gũtegemea kiugo kĩa Ngai tũhote gũtegemea mũgambo ũcio wa Ngai niguo nĩgetha tũrũmĩrĩre mũgambo wa Ngai tondũ mũgambo wa Ngai waragia ũrĩa tũrĩ he mũndũ mwe wĩtagwo Gideon thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai arĩ mwanake na nĩnjũĩ rũgano rũu wanarũigua Bwana Cohi kana wanarũthoma niguo Ngai nĩamumĩrire hĩndĩ ĩmwe tondũ bũrũri kwarĩ hĩndĩ ya mbara na Gideon nĩ mwanake agĩkorwo nĩ mwathani handũ ahũraga ngano agĩtwo njamba ĩno okire nĩgetha akahonokia Isiraeli no nĩngwenda gũkwĩra mũgambo ũcio wa kuonania wa thĩna nĩ warĩirie Gideon ũkĩmwĩra niĩ kwanyu nĩ gũkĩrĩ mũrĩ andũ athĩni rĩ nĩ atĩ ũngĩhota gũkũhonokia Isiraeli mũhari wa chapter 6 kĩrĩ maũndũ ma matukũ metagwo atĩrĩrĩ bũrũri 6:15 ugĩte atĩrĩrĩ Bwana Cohi nake agĩkĩmũcokeria akorwo nĩ mũraika na akorwo nĩ mũraika etwo nĩ Ngai etwo njamba nake nĩ egũcokia kũringana na muonere wake wa mũgambo ũrĩa anaigua thĩinĩ wake ũrĩa mwaragĩrio kamũra mũrĩ athĩni niĩ mũtingĩhota agĩgĩcokia atĩrĩrĩ mũhari wa 15 nake agĩkĩmũcokeria atĩrĩ mwathani nĩ gũkĩhonokia Isiraeli atĩa gũhonokia Isiraeli atĩa kuona atĩ tarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase nĩ mwathani ya Manase na Ngai amwĩta njamba a mighty man athiĩ akahonokia Isiraeli atĩa niĩ ndĩ tati niĩ mũri wa Manase rĩ niĩ ngũhota atĩa na mbarĩ itũ nĩyo thĩni na ningĩ nĩ niĩ mũnini wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba ya Hawa imagine Ngai ũkĩte gũkwĩra we nĩ ũkũhota akauga mothe wakwĩra ũngĩ ndũngĩhota Bwana Cohi ũgagwĩkĩra guoya biũ nginya ũkona
intimidate to nĩ na wakwanyu atĩ no tũtiga takatini kando na ndĩ mũgambo kwĩraga wendo ũngĩhota nĩguo nĩ andũ bona show matũrabakomirwo nĩ mũgambo ũrĩa manaigua nĩma ũgatũra ũkomirwo nĩ mũgambo ũcio no kenena na ũgatũra gĩcagi kũmenwo na nĩ mũgambo watonyire meciria-inĩ maku gĩkuũ wendo ũngĩhota nĩguo enda kwĩra mũthikĩria rũciinĩ rwa mũndũ nĩ ũbatiĩ kwĩyũkĩria mũgambo ũcio na umagare wone no uhote ukira ndwa mtu ana shohi na maga wira masire matikena wira nikio maranywa joy nawe koraga mitaro niguo ni mugambo ria mundu arumereire na mugambo ucio ko na ndumiriria gukuonia we ndukahota muthikiri wokira niguo ugagitura thina-ini mugambo ũguo na hatari muno mundu gutwa shohi niguo mugambo wa family mugambo wa andu akwanyu mugambo wa nario na rĩngĩ ona ti kĩrumi mugambo wa nario ũrĩa kũkĩra ndũngĩhota wĩ mũndũ wa tũhũ tondũ mugambo wothe nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri nĩguo mũndũ wothe nĩ abatiĩ kwĩyũkĩria he mugambo ũcio harĩa andũ metagwo andũ a metagwo mũndũ wĩtagwo Jenadabu merirwo nĩ ithe matikananie njohi na makĩrwo matikanake nyũmba andũ acio matũra makomirwo nĩ mũgambo ũcio na andũ acio ngwenda gũkĩra marirwo megũtũra hema-inĩ matukũ mao mothe nĩguo macio nĩ mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35 na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmanire akĩmera mathiĩ makanyue na makema nyũmba merire ndungata ya Ngai atũmĩtwo atĩ tũtingĩnyua tũtingĩrĩria tondũ baba witũ nĩ atwĩrĩte tũtikananyue ndibei kana twake nyũmba tũtũre hema-inĩ andũ acio matũra makomirwo nĩ mũgambo ũcio na Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha meũkĩrie toguo mũndũ gwĩtwo Gideon erĩtwo na andũ acio matũrire thĩna-inĩ ũcio rĩu ndĩarie ũguo bwana Caito kũrĩ mũndũ he mũgambo arũmĩrĩire nĩguo na ũtũraga ũmũitimithĩte nginya ũmũthĩ mugambo wothe ũngĩruta na bata ndũbatiĩ kũrũmĩrĩra mugambo ũgũkĩra ũgũthe mũndũ mugambo ũcio wĩna ũragũtonyia kũndũ gũtagĩrĩire nĩguo nĩ kũguhe mũndũ harĩ mugambo wa bamĩrĩ na mugambo ũcio nĩ ũtũraga makaingĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ nĩguo na ũkagiria ũthiĩ na mbere na nĩkĩo mũndũ wothe mabatiĩ kwĩyohorania harĩ ciugo ciothe njũru nĩguo tondũ ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ watumũkire kiugo na akĩaria ũguo nĩ wega mũno tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ tũratũthomire bwana Cohi nĩma na ti yothe ĩna kĩguni mũndũ nĩ abatiĩ gwĩthuranĩra mũgambo nĩ harĩ mũgambo wa thũ ũngĩigua biũ ũmenye ũyũ nĩ mũgambo wenda kũndonyia ũgwati-inĩ Daudi kwĩrĩria thĩrĩtie nĩ mũgambo wa thũ akĩhoya Ngai atĩ kaba athame kũrĩa arĩ aheo mathagu ombũke orĩ athiĩ kũnene maandĩko maugĩte kiuga atĩ endaga gũtũra werũ-inĩ nĩguo rĩu kũrĩ mũndũ waiguire mũgambo wa thũ ũkĩmũkomereria ũrĩa wonaga ngũkũ ũngĩmĩhihinya-rĩ ũmĩnyite ũmĩigĩre guoko ũguo ũthiĩ ũmĩigĩrie tĩri-inĩ ũguo nĩ ngũkũ ĩyo ũngĩeheria guoko kahora ndĩũkagĩra ĩikaraga oro hau rĩu kũrĩ andũ maguana ũguo mahihinyirwo nĩ kĩmũgambo gĩkĩnyita meciria nĩguo mũndũ ũcio atũraga o hau na nĩ mũndũ wĩna potential nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ manene mũno nĩguo rĩu mũndũ nĩ abatiĩ gũkararia mũgambo toguo twathoma ibuku-inĩ rĩa Korintho ũkararie mũgambo ũcio ũraigua nĩguo ũkararie harĩ mũndũ wakũnyire ndũngĩhota wĩ tũhũ rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ wathire obici nĩguo na nĩ mũndũ wĩna potential nĩ mũndũ ũthomete agĩcemania na mũndũ mũru akĩmũtheca na ciugo nĩguo tondũ ciugo mũgambo wothe nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri agĩkia ciugo cia kwĩmena bwana Cohi mũndũ ũcio nĩ aragĩrĩrwo gũcoka gũcaria wĩra akĩmena kuma hĩndĩ agĩtua kĩrĩgĩa tũu nĩ abatiĩ kwĩyũkĩrĩra kũregana mĩgambo ĩyo kũringana na ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho nĩguo rĩu mũtũrĩre wa mũndũ bwana Cohi kwĩra mũthikĩria witũ nĩ ũtũraga na mũgambo ũrĩa mũndũ anaigua nĩguo ona mũndũ kũrĩ mũndũ gwĩthikĩrĩria meciria-inĩ make handũ hokĩra gĩtanda-inĩ athiĩ agacarie mũgambo ũmwe nĩ ũcarĩtie mũno nĩ wagĩte nĩguo no mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩ kaũgeretie maita maigana kĩrĩa magu
ukirogaria ringi niguo umugambo ni mũrimũ nĩ Bwana Shori niguo mũndũ nĩ arabatara kũmenyerera ningĩ nĩ arabatara kũmenya mũgambo ũrĩkũ wa mwarĩria na ũrenda kũmũtwara mwena ũrĩkũ yes Bwana Shori ndariya hĩndĩ ĩmwe nĩngire ngĩruta ngerekano haha hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake mũnini gĩthiĩ gũkombora kanyũmba kĩambĩrĩria mũtũrĩre gĩkorwo kena thuya tondũ ũhoti wakwa wakinyĩte ho wa gũkombora kanyũmba kau ga tĩri gũthiĩ kũgũra ndawa ngĩgũra ndawa ngĩhũra ndawa mũrukĩ wa ndawa hĩndĩ ndaumire nyũmba tondũ ndiahingũrĩte icio ndiahingũrĩte ndirisha kana mũrango ngĩhũra thĩ ta mũramba ngĩgũa nĩguo ndagwa rĩu ndeciria nĩ ndakua mũgambo ũkĩnjĩra we nĩ wathiĩ no rĩ igũrũ nĩ gũthiĩ na marima ndahĩtũka andũ makĩhĩtũka ndaiguire makĩaria ngĩciria na nginyire kwa Ngai rĩu ndĩ matu-inĩ moja kwa moja rĩu ndĩ matu-inĩ no ndakũra na ndũkaĩ matu-inĩ kwaragia atĩa rĩu ndiumĩte gwathire ngiũkĩra rĩmwe ngĩigua ngari ya ruma nĩguo Ngai akĩngĩte terminal stage tondũ yarĩ hakuhĩ nakonye mũthuri wetagwo Kadiri andũ a gĩcagi kĩa Maina nĩ mwĩka mũthuri wetagwo Kadiri wa tene Kadiri waragia Gĩthweri itone ngari yake tatu ciako cianungaga ndawa nĩguo ndonire ngari yake gĩtĩ kĩa mbere ngĩmwĩra ndwara na inene ndanyua ndawa akĩnjĩra ndawa ĩrĩkũ ngĩmwĩra nĩ ndawa ngũhũraga ndanyua ona ndiahota kũrũga mĩario mũthuri tondũ nĩakĩiguire nguo ciakwa ikĩnunga ndawa ngĩrĩria thibitarĩ na nĩ mũgambo wa meciria nĩ kũhendio nĩ meciria nĩguo rĩu mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkararia meciria mothe yes ndathiĩ thibitarĩ nĩ gũkĩigua coinĩ nĩ gũthika ndathire ndagĩtarĩ akĩndora wega akĩndora akĩnjũria nĩ thaa cigana ũnyuire thaa cigana ngĩona ikũrũkia mĩwani akĩndora wega na nyandĩkĩra ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no nginya kũhe ndawa ona angĩ nĩ mathecagwo na maĩ nĩguo njiguaga nĩgetha mũndũ aiganĩre rĩu niĩ ndagũthire ndawa ndagĩtarĩ ndakĩheirwo Piriton nĩguo ũkĩrwo wethiĩ ngĩrwo thiĩ nĩ ũkĩigua wega nĩ ndathire ngĩigua ndagĩtarĩ tanjĩka matharaũ no nĩ kũringana na meciria makwa akĩona mũndũ nĩ kũhenia hengĩ ndamwĩka rũgano ũrĩa njĩkire na ũrĩa njahũrire ndawa akĩmenya nĩ meciria mamũhenetie nĩguo rĩu meciria maku no makũhenie no tũre wĩ thĩna-inĩ mũnene mũno nĩguo ũtigĩthemaga tũkona atĩrĩa mũndũ onaga nĩguo yes tondũ kaingĩ na kaingĩ mũgambo ũkaga wĩna ndũmĩrĩri ũkũhingũra maitho rĩu nĩ wega mũno kũmenyera mũgambo ũrĩa ũrũmagĩrĩra o mũthenya nĩguo eka ndũnjĩraga andũ Bwana Shori mwana wothe aciarwo rĩ kaingĩ kana gatongoragio nĩ mũrukĩ yes mũrukĩ ũrĩa mũndũ aiguaga wa mbere nĩguo arũmagĩrĩra na kuma kana nĩkĩo na kana gaciara gakomagio gĩthũri-inĩ kĩa nyina nĩguo nĩgetha kaigue mũrukĩ wake na kuma hĩndĩ ĩyo kana nĩko kamenyaga kanengerwo nĩ ũndũ no kuga kongaga rĩu mũndũ nĩ abatiĩ kũmenyerera nĩkĩ aigua gĩ kĩa mbere nĩguo nĩgetha woe ikinya Bwana Shori niĩ nĩ ndarĩ gĩthĩna mũno nĩ tondũ wa mũgambo ũcio wa njingĩ no ũgĩthĩnia mũno na kengwĩre ona andũ aingĩ mĩrimũ ĩnenehaga nĩ tondũ wa meciria meciria magakwĩra we nĩ ũgũkua na mũndũ ũcio akoya mũgambo ũcio na akanja nĩguo na akera andũ na akariga kwĩgaya nĩ egũkua na ndegũkuaga ona niĩ ndatuĩte biũ nĩ ndathiĩ koguo Bwana Shori tũbatiĩ kũmenya mũgambo ũrĩa tũraigua na tũtikae kũrũmĩrĩra ona rĩu andũ aingĩ methĩna-inĩ ndĩ kũrũmĩrĩra mũgambo ũtagĩrĩire nĩngwenda kwaria gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kwenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai hĩndĩ Isiraeli merirwo atĩrĩrĩ Bwana Shori nĩguo thĩinĩ wa ibuku tathomera thĩinĩ wa Thaburi Shori tondũ njigua gĩthoma ĩgakũngĩra Thaburi 81 Thaburi 81 nĩho 13 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ngĩkĩmarekereria 81 njika nĩguo rauga mweri wa 13 na Thaburi 81 ĩrauga atĩrĩrĩ na arĩkorwo kĩrĩndĩ gĩakwa gĩetĩkĩra kũnjigua na arĩkorwo kĩrĩndĩ gĩakwa gĩetĩkĩra kũnjigua ũcio nĩ Ngai ĩra mbere korwo Isiraeli etĩkĩra gũthiaga na njĩra ciakwa
mbia 14 ndahoria thũ ciao o narua njokie guoko na kũrĩ acio me muku nao nari korwo nĩ ngeire ndatirĩri nari korwo mũtikira kuga mũgambo wakwa nĩguo ũguo nĩguo ngeiragia ona andũ tũgĩthikĩrĩria mĩgambo ĩngĩ tondũ gatagatĩ ka mĩgambo mĩingĩ nĩ hakorwo na mũgambo wa Ngai nĩguo na thĩno kĩrĩa gĩtũmĩte wone tũkĩrũmĩrĩra maũndũ matagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai nĩguo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno kĩrĩa tũngĩteithĩka nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na coiga nĩ tũkoretwo na mũgambo wa Ngai na umenye nĩ mũgambo tondũ gũtirĩ mũndũ tũrona ũrĩa ũngĩ ona niĩ ndigakuona Bwana Coy nĩguo nĩ ma no twaria na nĩ mũgambo tũraria nĩguo nĩ ma na mũgambo ũcio nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ angĩakũmĩnyita wega arũmĩrĩre mũgambo ũngĩ ũreganĩte na ũndũ ũcio rĩ nĩguo mũndũ ũcio nĩ tũrarĩmĩrĩria nĩ thũ nĩguo na nĩkĩo Ngai erire Isiraeli narĩ korwo kĩrĩndĩ gĩakwa gĩetĩkĩra kũnjigua gĩtĩkĩra kũigua nĩ kuga atĩ ũhingũre matũ wĩigue mũgambo wa Ngai wĩigue mũgambo ũcio ũkwerekeria mwena ũrĩkũ nĩguo nĩ ma agakiuga mũhari wa thotini ndahoria thũ ciao o narua nĩguo nona kaingĩ mũndũ tũcohi andũ aingĩ matũrĩte thĩna-inĩ nĩ kwaga kũigua mũgambo ũrĩa wagĩrĩire nĩguo nĩ kwaga gũthuurania mũgambo ũrĩa wagĩrĩire na ndũmĩrĩri njega magathikĩria mũgambo wa thũ nĩguo o thũ iria irenda kũmanina nĩguo tondũ kĩu Ngai kiugire atĩ mĩgambo nĩ mĩingĩ na gũtirĩ mũgambo ũtakorwo na gĩtũmi rĩu mũndũ ĩkoragĩrĩra kĩrĩa aigua nĩ kĩndũ kĩramũte na nĩ andũ aingĩ destiny ciana ithũkangĩte Bwana Coy niĩ ndarĩ na ngucanio mũno hĩndĩ ĩrĩa nĩngire Ngai anjĩra njũke Nairobi nĩguo na nĩ ndatũrire bamĩrĩ yakwa na thĩna mũno na mĩrango yakwa ĩgĩtũra ĩ mĩhinge na ngũhoka Ngai hihi oragia narĩ korwo David Mwangi nĩ mũgambo wakwa nĩgetha ndĩmũtware kũrĩa destiny yake ĩgakinyanĩra rĩu kũrĩa ndĩmatũra mathiũrũka handũ Bwana Coy nĩguo metĩkĩtie mũgambo wa thũ magatũra marũmĩrĩire mũgambo ũcio na mũgambo ũcio ũkamatwara kũndũ kũũru megũtũra mahinyĩrĩrĩkĩire hĩndĩ ya Ngai eharĩirie kũgagaria kĩndũ gĩtagwo thoni ciao Coy andũ aingĩ matũrĩte na thĩna ũcio nĩguo nĩkatuĩkĩte mathĩna wa Isaia 19 gĩtatĩrĩrĩ ningĩ njigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩmĩga indo ciothe cia thĩ iria njega nĩ Ngai yarĩtie gũthĩna wa Isaia mũngĩnjigua mũndũ nĩ abatiĩ kwĩruta kũigua mũgambo wa Ngai ona andũ angĩ marĩkwo nĩ maguta atĩ Jesũ ariakiuga atĩ ng'ondu ciakwa nĩciguaga mũgambo wakwa nĩguo na niĩ nĩndĩciũĩ na nĩcinjathĩkagĩra na nĩirũmagĩrĩra mũgambo wakwa nĩguo no nyende kũũria mũthikĩrĩria witũ nĩ mũgambo ũrĩkũ ũrũmagĩrĩra ũguo nĩikaga nĩ mũgambo ũrĩkũ wa kwarĩirie ona mwanake ũrĩa gũikara ũguo iragakoma ũguo agethugunda gũikara andũ njĩra-inĩ kweheria andũ njĩke 1 2 3 nĩ mũgambo ũrĩkũ akoragwo aiguĩte nĩ wa Ngai kana wa ngoma mũndũ wothe nĩabatiĩ kũrora mũgambo ũgĩka ũndũ wothe Bwana Coy ambĩenda gũmie mũgambo ũcio wa kwarĩria nĩ umĩte mwena ũrĩkũ nĩguo tondũ Ngai eriraga akauga andũ aya kona manjigue matige kũigua mũgambo ũngĩ nĩguo rĩu mũtũrĩre wa mũndũ tũrana na kĩrĩa araigua Bwana Coy na rĩu tondũ nĩ kũrakia mũndũ wothe nĩabatiĩ kwĩmenyera mũno mũgambo ũrĩa kũigua nĩguo gũtirĩ hĩndĩ rĩu inoro yagamba karũmbo karaina gake inoro mũrĩ no ũcoke ũthiĩ ceceni ĩngĩ na nĩyagamba na inoro gũcaragia aca already nĩyarehe ndũmĩrĩri watonya inoro-inĩ nĩguo na ũka-interprete rĩu nĩ inoro nĩguo nĩngũtua ndũmĩrĩri yakwa nĩkinyanĩre kũrĩ mũthikĩrĩria atige kũrũmagĩra mũgambo o wothe Ngai nĩakĩaragia na ikĩro nyingĩ mũno na mũno aragia mũgambo wake kaingĩ ũkoragwo ciugo-inĩ ciake na koguo hĩndĩ mũndũ wothe ekwenda gũthiĩ na mũndũ ũrĩa mwagĩrĩire nĩacoke maandĩko-inĩ nĩkĩo wonaga Bwana Coy kaingĩ nĩngwĩraga ona ũtarani wakwa wothe nĩnyendaga kũegemera kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩguo nĩma tondũ ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 1 andũ nao nĩngwenda tũthome Bwana Coy tondũ kĩrona Ngai Ahibirania 1 mwari wa mbere Ahibirania 1 ndagĩka 1 iraria wa mahinda maya
Just a minute. Hibirania emwe. Aya, emwe. Muhari wa cigana? Muhari wa mbere. Hibirania emwe muhari wa mbere. Okay. Shinda. Dakika 1. Aya, me ndakinya horiu muhari wa mbere. Ikauga atiriri. Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ri o matuko-ini maya makurigiriria ni atwaririe ithue na kanua ka Mũriũ uria atuire mugai wa kugaya indo ciothe onacio thĩ ciothe aciumbire na njĩra ya Mũriũ o ũcio. Amen. Ati Ngai uria waragia na maithe maitu niguo matuko-ini ma tene niguo na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi niguo. Koguo Ngai ni aragia na ikiro nyingi na njira nyingi niguo. Na nikirira muthikiria ati muno Ngai hindi aturagia ciugo cia Ngai kana tugathoma maandiko ma Ngai mugambo ucio umite kiugo-ini kia Ngai ni Ngai ratwariria niguo. Na ni ahuthagira ikiro nyingi kwariria mundu tondu maandiko mauga akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ikiro nyingi na njira nyingi niguo. Na umuthi agaituka ati nĩaragia na kanua ka Mũriũ uria anengerire rĩo mugai wa maundu mothe. Koguo hĩndĩ ĩyo twetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake kũhĩtũkĩra ndungata-inĩ ciake to Ngai nĩahũthagĩra ndungata ciake niguo. Na yaria nĩaragia na ikiro nyingĩ na akaria na njĩra nyingĩ nĩakĩaragia na iroto na cioneki Bwana cohi niguo. Ngai akona muthenya ndunahota kũandastandi mũgambo wake niguo. Rĩu ũtukũ wakoma o rĩrĩ wĩna toro mũnene rĩ Ngai nĩokaga hau Bwana cohi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariraxĩte niguo. Kaũndũ rĩrĩa kwamũthikĩrĩria rĩmwe wenda wathiĩ toro nĩwendaga ugĩe na ihinda rĩega rĩa kũhurũka Bwana cohi nĩgetha Ngai ahote kwaria niguo. Tondũ thikũ ici mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahang'ĩte mũno Ngai nĩatuire matua andũ othe tene athuri nĩo marotaga Bwana cohi niguo. Na ihinda rĩrĩa mũico Ngai nĩgũtua atĩ athuri nĩo makarotaga na wanake makonaga cioneki niguo. Ũguo nĩguo Ngai athondekete kuma kĩambĩrĩria no thikũ ici nĩ ũndũ wa mĩhang'o na ũrĩa andũ matũhang'ire na Ngai akĩmarĩria na ikĩro icio nyingĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ marega kũigua niguo. Rĩu Ngai agĩthondeka strategy ekwenda andũ makomarĩ hau nĩho mũndũ akoragwo ho ndi kana cohi we nĩwotaga I don't know. No rĩu nĩwona mũrotere ya mũthenya ndĩrĩ na njĩra tondũ wekwaca ũtukũ nĩ hĩndĩ ũkĩrĩ haha mĩtambo-inĩ no gũtirĩ hĩndĩ cohi mbia gũkoma harĩ hĩndĩ ũigua gĩtoro kĩnene ũgakoma ũkaigua kĩũndũ waigua meciria-inĩ kaũndũ ũkuonaga niguo. Rĩu ndĩra kwĩra mũthikĩrie Ngai nĩahũthagĩra iroto nĩahũthagĩra cioneki cio ũtukũ hĩndĩ mũndũ akomete na tondũ aragia na ikiro ngũrani katika tuthoma haha Bwana cohi nĩngũgũthomera na gĩtũmi kĩu kĩa gũtũma Ngai arie rĩrĩ kwenda tũthome ibuku rĩa Ayubu nĩngũgũthomera 33 yes. Na harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akorwo akĩrotithia mũndũ tondũ kĩroto gĩothe nĩgĩkorwo na mũgambo na nĩ kĩrĩ ndũmĩrĩri niguo. Na gũtirĩ kĩroto gĩtahinga Bwana cohi gĩkĩũru kana gĩkĩega aca. Na onake ngoma nĩarotithagia tondũ ahũthagĩra njĩra iria Ngai ahũthagĩra gaciũthĩre na ũru ũngĩthoma Ayubu 33:17 nĩugĩte kĩrĩ gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũrotithio na nĩngũthoma hau ĩkauga atĩrĩrĩ nĩgetha atigithie mahali ya 17 yes. Nĩgetha atigithagie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte that's number 1 na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo niguo.
kaingĩ na kaingĩ Ngai arotithagia mũndũ nĩgetha athiĩkĩrie mũndũ rĩthugunda nĩguo rĩrĩa rĩ meciria-inĩ rĩtagĩrĩire gĩtĩkĩtie mũndũ kaingĩ agĩthiĩ gwĩka ũru nĩakoragwo arĩithio nĩ Ngai no ndamenyaga nĩguo tondũ wa mĩgambo ĩngĩ ĩ thĩinĩ wake ĩrarũa na mũgambo ũrĩa mũtheru wa Ngai kĩrĩa kĩbata Bwana Show na mũthikĩria witũ ũratũthikĩria nĩ wakũhagĩra meciria mũndũ agĩkoma nĩguo tondũ kaingĩ na kaingĩ kĩroto kĩa Ngai gĩũkaga kĩegemeire gĩatigithũkania rĩthugunda rĩu rĩrĩa ũngĩkorwo narĩo rĩthugunda rĩrĩa rĩhetwo nĩ meciria mathũ rĩu maandĩko mauga atĩ nĩgetha athiĩkĩrie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte nĩguo na athiĩkĩrie mũndũ mwĩtĩo atĩ atigane naguo mwari wa itini kauga atĩ agakĩria na roho wake na irima akagiria muoyo wake ũkaninwo na njomo nĩ rũhiũ nĩguo koguo ndĩngĩ mana tonye gũtĩ nĩ gũdĩra kuwa Bwana Show kwanagia na kaũndũ gũthiĩ kũmarĩria mataga kũmenya tondũ aragia na ikĩro tofauti na njĩra nyingĩ nĩguo na akoragwo akĩhita mũndũ nĩgetha amũthiũkĩrie ndakanatonye ũgwati-inĩ nĩguo ndakananinwo na rũhiũ Bwana Show ũngĩthoma Revelation rĩ hau rũgongo rĩ igĩte amũkwaria Mũrungu nĩaragia rĩmwe ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũiya Ngai nĩaragia mbere Bwana Show nĩguo akaria na rĩngĩ ĩkanyiti mwega ũgakora mũndũ arĩgia maita merĩ matano ndĩraigua nĩguo rĩu harĩ wa 15 gũrakiuga atĩ nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ nĩguo andũ magwatĩtwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete mũrĩrĩ nĩguo ahingũraga andũ matũ nĩguo na ũtaro ũrĩa amatarwo akawĩkĩra rũri nĩguo nĩona Bwana Show ikuguo harĩ ikĩro nyingĩ mũno Ngai atwaragĩria nacio nĩguo na Ngai agĩthakiraga na ũndũ ũcio nĩkagĩra rũri atĩ nĩndamũria hĩndĩ na atĩra kuuga mũgambo wakwa nikihara tuthomire Isaia roria atĩrĩrĩ na harĩ kũrathwa kwa mũndũ kũigua nĩgetha marĩ indo njega cia thĩ nĩguo Ngai nĩekĩragwo gĩkĩro nyingĩ Bwana Show ona indo ciĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno tondũ tarĩu ngĩthoma hau 19 rauga atĩrĩrĩ nĩguo atĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akaherithio na ruo arĩ ũrĩrĩ nĩguo agaikara agĩatagio nĩ mahĩndĩ matangĩtigithĩria itaigua Bwana Show wĩra wa Ngai nĩguo nĩona harĩa rauga atĩ nĩaragia na ikĩro nyingĩ ũguo hĩndĩ ĩngĩ ruo ruothe rũkoragwo rĩngĩ nĩ kũhĩtũrahĩtwo nĩ Ngai nĩguo inyuothe Bwana Show rũgĩkoragwo rũgĩũka nĩ Ngai wakĩaria rĩmwe nĩ rũkĩonanagia nĩ thũ nĩguo nona ngenda kwĩra mũthikĩria atĩ kũringana harĩa twambĩrĩirie tondũ nĩgũkĩrĩkia tũrarĩkia rĩu Bwana Show nĩguo mũndũ nĩabatiĩ kwĩmenyera mũgambo ũrĩa araigua o mũthenya na ũrĩa ararũmĩrĩra ĩyo nĩ ũgima ndũrũmĩrĩri itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athiĩ wega mũno tũkũmĩkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩguo Bwana Show mathaa nĩ ciathira na nĩgetha ona ithuĩ tũgĩthikĩrĩrie mũgambo ũcio wa kuga tũgĩathĩke he mũthuri wĩtagwo mũhunjia Mwangi wa Macembera njĩra ngũrie o rĩngĩ twarĩrie ũhoro wa tuge harambĩ which is get together ĩrĩa ũgĩbangĩte tarĩki 5 September roria nĩ yarĩ nĩ tarĩki wakoragwo Saturday mathaa ma 11 nĩguo mũhunjia Mwangi wa Macembe Ngai mũrathime tondũ wa gwĩtĩkĩra mũgambo ũcio tũraria haha nĩguo nĩ tondũ wĩna ndũmĩrĩri ya kũrehe kĩrathimo Bwana Show njokere na mbere ririkanie namba na arĩa angĩ othe mũndũ ũtananyita rita rĩa mbere thank you mũno namba ĩyo tũngĩkia kĩndũ nĩ 0740 0740 yes 733 733 894 0740 733 894 good yes thank you
thank you bwana Shahi ndacokia ngatho nĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ gwĩkia ndege tu mũgambo wake nĩguo na nĩ tũtwenja destiny itũ na nĩtũkuona maũndũ mega nĩguo ndĩreka tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguire Ngai tũgĩtuĩka ndungata ciaku na tũkĩrũmĩrĩra mũthamaki tuona atĩ kũrĩ hĩndĩ tũngĩrũmĩrĩra mũgambo mũũru ũtũme tũthũkangie destiny itũ ta ũrĩa Saũlũ athũkirie destiny yake mwathani maũndũ macio mandĩkĩtwo matũrute mahinda ma mũico nĩgetha tũrega na mĩgambo yothe Ngai ĩrĩa ĩratũtoonyia mogwati-inĩ ĩrĩa ĩratweheria kĩrathimo-inĩ gĩaku ĩrĩa ĩratweheria ĩgatũtoonyia irumi-inĩ na mĩgambo yothe ya nario mwathani witũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa gũtuĩra cira rũmĩrĩru wothe na gũkũrũtuĩra nĩ rũhĩtia nĩ ũndũ wa kwaria na kũrekeria mũgambo ũtagĩrĩire mĩtũrĩre itũ Ngai na ciugo igakorwo igathamaka mũtũrĩre witũ itagĩrĩire na koguo gũcinĩrwo mũthĩ Ngai tũteithie kũiga mũgambo tondũ mũgambo wothe waku Ngai nĩ ũkoragwo na message ĩtĩkĩra gũtũteithia na Shahi na wabinya mĩtambo ĩno Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩno tũgakũigua na kũria ndũrĩa gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai watũthikĩrĩria na mũthikĩrĩria witũ ahota gwata kĩrathimo gĩake Ngai tũrathime mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ wothe tũgwĩka Ngai ũgweci wa rĩtwa rĩaku rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa kũigua na ahote gũtũma sadaka yake nĩ ũndũ wa kũgũra kĩrĩa gĩaku Ngai mũrathime wĩtĩkĩre gũtũtongoria nginya mũthenya ũngĩ tũngĩgacemania Ngai nĩtũgakena na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũhoya na nĩtwacokia ngatho amen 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 mũndũ ũngĩenda kwaria na thutha-inĩ ũyũ kũhoya angĩkũnyita atĩa namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332 na nĩgira mũthikĩrĩria akĩhũra icio kĩreke gĩkĩ kaũndũ kangĩ iga ndĩcoke kũmakomani kana ngĩthiĩ na mbere kũhoya Ngai nĩguo nĩma mũthenya mwega bwana Shahi na ũgeithie yes wale waida witũ cia gũka hau asante sana thank you so much thank you good day good ucio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West nĩ tuma nake na ngũciria nĩ wakinyita ndũmĩrĩri ĩyo Karura good morning wewe uko salama happy new month twĩrĩga-inĩ ũrĩa ũngĩ no ũragĩtindĩka oro wega yes good to see you too karibu sana mweri ũyũ waingĩra na kĩndũ gĩtagwo marathon tondũ mũthĩ ũrĩ nĩ tarĩki 5 mũthĩ mani kai no mweri wa kanana rĩ tũrawĩra atĩrĩrĩ ndũkambehave ta brother na sister ciaguo iria wĩtĩtwo ũkarigania iria cikoretwo ci hau mbere mweri wa kanana kaingĩ nĩ ũĩkaine nginya he hĩndĩ wetagwo the black month kandi ũroigua ũguo Kenya-inĩ history ya Kenya koĩ mweri ũkoragwo ũtarĩ mwega no tũgũkĩhope ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mwega no kwagĩrĩra kwa hinya wa Ngai tũrahope nĩ gũkura tondũ kũndũ kũingĩ by the way mbura nĩ ndika kwanyu gĩcagi nĩ kũraura Rĩti mũtumia wĩtagwo nyina wa ng'ang'a harĩ gwitũ gĩcagi anjĩra Nyandara gũikaire atĩa nĩ ngũmũria harĩ gwitũ gĩcagi na ti kwega koguo no tũkĩhoire Ngai maũndũ makĩagĩre na makome mega yes thank you so much kwa na show njega thank you nĩ tuerere mwaro na mũndũ ũgwĩtwo wa Fausto kabisa mũthikĩrĩria tuonane rũciũ wona Ngai enda have a good day kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash kwa maedwe tagesiga goya kwa erige kendo tanyegi erikawa ginyagare mone kule kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩeyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kaiganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Será mundo, o coração vai me guardar. Aqui onde eu vou, amor.
Thank you so much. Riburu wega muno makiria. Riburu thaka muno makiria tukihingura ruo thiini wa Thereruka muthenya wa umuthi tariki 5 mweri wa kanana mwaka wa 2026 turaingira na kuga atirire mwathani ati wewe kura tungitongera wewe kira tungika nigetha tuone wega we maundu macio ndurigitwo nimo we tuonie tu waini utana tukorera tuonie tu kura tungikia neti citu na nigetha tuyonere kihuruko tuonie tu ria tungika kwa mundu wirugura mugambo wakwa rimu tu urabatara tu ongai akuonie kira urabatara gwika muturira waku ucenjie na niguo turaiga rucini rwa muthenya wa umuthi Emmanuel wa Ngai we watwarahura tura muhomo ya moyo tuonie tukure tungitheremera thini wa Kristo Jesu daiko kahanda wega na ndeka nyanya. Very good morning to you nizitago wakarura wanyito gacokiria Ngai gatho muno muno makire ni kuhe kanya kangi guikarira gitiini giki ona gukwariria wewe rugura mugambo wakwa maundu maya ndiano ya tari kawaida ni njuwe ni kanya Ngai akoragwo agitunengereria o rucini ndugiuka tutheruke nawe oginyendira ciri handa wega thinacira cia rucini nguririkani mutaboni wa Ino FM mucini wa tugino tana ni geto wanyu tunadikire nyika. Good morning Shiro. Good morning wa Karura gaka wi mwega ndi mwega onake muthikiriria gakihoko nake no mwega yarahuka wega na arahuka mugima na kwarahuka twarahuka reke tuge ni gucagurwo tucaguritwo ni Ngai na tugagicokia ngatho ni undu wa his incredible grace grace tutangihota gukorwo tugitariria grace tutangiona ku kanako rucini rwa umuthi tugagicokia ngatho ni akoretwo ari mwihokeku na ni akoretwo ari Ngai mwega uturathimaga na irathimo cia magegania tugakorwo tugigikenerera na tugikungwira muthenya wa umuthi tukirora wega ni tarehe 5 ni mweri uyu wa kanana mwaka uyu wa 2026 muthisa Wednesday ajoika kaingia twiraga ni muthenya wa WCW tuikira muthikiriria witu ni mathaa meri makuigwa kiugo kia Ngai makwari horo mwega wa Ngai mathaa meri magukorwo tukihoya mathaa meri makuigwa nyimbo cia kurathima ngoro citu mathaa maya meri tugaiko nginya na ihinda ria gukorwo na hotania besha kuma kure gwa cheza mathaa meri tukageithania na makire nginya ona kwaraniria kugerera thimo tugigitiri hathira cia rucini tugakorwo na maundu maingi muno magukira Ngai witu ni thengio ndoni akorwo ari wa gututereba na agakorwo ari kiambiriria na kirikiro gia tabarira itu kugo no muthi no turerathira kirathimo kira tukugaya kugerera tabarira itu ya Thereruka na tugakira muthikiriria witu ako karibu sana ni ona makombe makorwo mahuranite atia tukenda kwira muthikiriria witu rucini rwega ati thauti ya Ngai iguru gukira mugambo uria urakana inegenerira rirakirehwo ni makumbi maya mugambo wa Ngai wina hinya na wi iguru ukira mugambo uria ungikorwo kiumana na maundu maria mothe marakigariurania thiini wa muturire wa omwe witu na tugagikiuga Ngai witu ni agutuhe thayo mano agutuhe gukiririria na kuhota gugieterera kugo karibu sana nijitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning ndaikomi ina dakika 11 nirucini dakika 11 ri ngobatu kuregeria ngithi andu erikana 3 njega wa kibudi nya kugeithia ndageithika muno njega
wa keyboard na mundu gutwo Njoki Mwangi na ria giothe asa muri kimana twandikira tukamera haha niho matwandikira kutukira nenda thito ciothe ciokinyaniria kuri muno wa Facebook na Ino FM kuri muno wa YouTube na Ino FM na TikTok guothe matwandikite uko tukiona ndumiriri na rendekithia riao kindu gitu kihana ati umuthi kindu gitu gitarie tao shiringi 10,000 tugakirwo tugigania 5000 no hakorwo hehega nigetha tugituge muthikiriria witu na gukimwira ati ndari limited hari kwa mukirambia tondu ithanduku riria gugicagurira no acemanie na besha ithanduku riria gukorwa gicagurira kura gwa Cheza Box arike kuhura na beyo ya star 779 hash ithanduku riri taru mandi dwali katwe na muhotani we hotani Cheza Box agicagura ithanduku meri mari na bia na akihocagurwo ni mashini ari muhotani wa bonus kogwo Ridori Limited muthikiriria witu kwihotana na ithanduku rucini rwa umuthi na kwihotanira nginya kugerera bonus iria ugukorwo kinengererio ithaa ria mbere na muhotani wa keri ithaa ria keri. Oh yes ndukingire kuria gwa Cheza na waigira ndeto ikoro ndeto thaka muno makiria tugani kuingira kuria na kuhinya star 779 hash. Thank you. Etiguo. Ni star 779 hash. Ndumirĩria SMS no ũgĩkĩũria tũgũtũmatia kũu studio. Kwĩmenyithia SMS number dicenjetie ni 22989. Haya, etagwo Dennis Njuguna kana ũrĩa warĩ cokora ya Nairobi Baba Pole. Asante sana. Etagwo Dennis Njuguna kana ure wari cokora ya Nairobi wega kamuno makiria kwa ngoma gutire kiguni no rire ndacokire kwa Ngai ngimwira Baba Pole ndio no maundu makwa mothe macokire wega
rwĩmbo kamuno muno makiria no wega rĩmwe na rĩmwe ũgacoka magomani-inĩ ma njĩra kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga menya harĩa watereire ikinya coka magomani-inĩ ma njĩra atĩ Ngai witũ akoragwo eharĩirie hĩndĩ ciothe gũtwamũkĩra rĩrĩa acokire kwa Ngai akĩmwĩra Baba Paul hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ make mothe manjirie gũthiĩ wega rwatukinyirie wega ciendete wega thaa 10:13 mũtambo-inĩ wa Ino FM mũciĩ wa ũtugi na ũtanani ngeto wa nyũtũ ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtutua matigari make rũcinĩ rũrũ rwega ngamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tuonete nĩ tũiguĩte andũ mararĩ muoyo kahinda gatarĩ kũraya marĩkĩtie gũcoka tĩri-inĩ kana hihi magakorwo atĩ matikĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ no niĩ nawe ngwĩraga hĩndĩ ciothe ti kwagĩrĩra aca nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tu atũte kanya kangĩ kega na angĩkorwo kĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩraga tũkeyũmĩrĩria na ibuku rĩrĩa tũĩ mũno rĩigie Jeremia kana rĩa Jeremia 29:11 atĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩ na mĩhũmũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩyũmĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩama atĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na wakwa ndarĩ ararĩkia na ithuĩ aca maũndũ marĩa twĩcirĩtie no nginya makagacĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ ndũgĩũke tũtherũrũke nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thinacara cia rũcinĩ na nĩ waigua twĩrũmĩcire atĩ twĩna mbeca mũthenya wa ũmũthĩ watikĩra kũingĩra kũrĩa gwa cheza ũhihinye *779# kana tiguo ni horo wa ma na turagikiuga ni ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ tũgũgĩkorwo na ahotani aitũ na muthenya wa ira ni twari na muhotani tutanahota gũkorwo tukiaranĩria nake wetagwo Francis na ndiye kana Francis umuthi ni agũkorwo gĩtĩkĩra tukiaranĩria nake Francis Itimu arehotanĩire 5000 ithaa rĩa mbere na turagĩkorwo na muhotani witũ wa kerĩ mũrata gwitwo Grace nake aragĩkinuka na mbia ciake muthi tutimenya no cio tukwaranĩria nake no cio gũkorwo akĩhotana no ũndũ tũĩ ni atĩ hatarĩ na nganja tukwaranĩria nawe we ũrahihinya *779# ciana cia cukuru nĩ njũĩ no wende gũgĩcitreat na holiday no nĩ njũĩ no wende gũkorwo gĩcigũrĩra kĩrĩa wakĩmerĩire wakĩmera magĩ-perform wega rĩ ongerera max rĩ o atuĩka namba njega rĩ nĩ wamwĩrĩire kĩrĩa wakĩmwĩrĩire na nĩ tũkwenda gũgĩkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra ta mũciari nĩgetha ũkĩhingie kĩu akĩrĩire mwana na gũtirĩ ũndũ mwega tũgũkĩhingĩria mwana kĩrĩa wakĩmwĩrĩra koguo ingĩra kũrĩa gwa *779# ujaribu bahati yako tokorwo gucagura ithandũkũ kuria kwa cheza box ithandũkũ rimwe rina mbeca kana wihotanire kugerera cheza bonus na turia muthikiriria witu mundu watho wina miaka 18 no we mwitikirie na muherutha rwa gukiingira kuria gutari na kindu gigwitwo guoya ona munini na haugo wakorwo gitarĩrio watarĩrio wega muno makiria undu mwe njoine ati gukorwo na thandũkũ tuna turi twina mbeca turi tutire na ningi hindi ya bonus ugakorwo ati as long as wina gathandũkũ no ukorwo kiamukira mbia etiguo as long as wina gathandũkũ igira kure kwa *779# tugicokereria ciruri tukorwo tugithibira-ini ya Ngai na mahoya nima na ruburu rendera guthaka gwiciria rutikininite wiki ni rwimbo rwina thiku nini muno rwina thiku 13 guo ni wiki igiri rwa mundu gwitwo Jose wa Bidani Ngai ndukareke gutumane tu ndukareke riua rithwe uthatuhete uhotani ni horo wake hashiro kuona ni kuri andu riua rĩao rĩrathũa o rĩrĩa njata ciao ciacangarara Ngai ndakareke tu riua rĩtumane riua rĩthũe atatuhete ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ amen. Don't
watire atuwa ndio arorete komama dire komana abuko ile komete beruani yebolio kenya moyo kuya dira akoya lokareke ondeyo manali mandokareke yorekitabe itekera kurugamya mena mwadali lokareke wakumane awite watire Asante sana Jesu wa Bidan rubro da kamuno makiria rubro kamuno muno makiria tigaido kare kigotuma tu utuhete hotani Joshua ni arugamirie riwa ndukareke tu mwathani twaguthaitha rimwe ni gutumanaga tutarehete nyumba citu ciru tukaona giconoko rimwe ni gutumanaga twina arwaru thibitari rimwe ni gutumanaga tu ona amwe magatutiga tu mataroiketie kindu twitaga cioneki ciao twaguthaitha Ngai ndukareke tu riwa rithwe ndukareke riwa ritu rituthuire ata tukinyitie kuria ciru Ngai enda tukinya amen ni njui he haria Ngai wanonania gagukinyia ciru ni njui he na matanya uwi utari nganja te Ngai ni agatuma makinyanire kaida kana reke riwa ritu rithwe tutari turakinya hau thini wa ritu ria Jesu Kristo amen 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 atago Jose wa Bidan yes ni rero muno rena shimi igire rwimbo ruru ruru rwimbo ruthikiririe utuko mugima ngiraga Ngai ndukareke riwa riakwa rithwe niguo ndukareke tu ndukareke ata tuhete uhotani thini wa Kristo Jesu amen na tha ciake citikureka riwa riri rithwe tha ciake citikureka na atwira ni atwendete ndaratuhenia atwira ni atuonete ndaratuhenia atwira ni atuiguite ni aiguite kiriro gitu ndaratuhenia atwira ni agutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ reke twĩtĩkie ciugo ciake reke tuhane ta Ibrahimu ũrĩa werirwo aumagare kũndũ atonete na akĩoha mĩrigo na akiumagara reke tuhane Nuhu ũrĩa werirwo ake na thabina na ndonete ona itata ona rimwe ria mbura ni ũndũ wa wĩtĩkio wake koguo reke wĩtĩkio ta ũyũ ukorwo ri party itu na tugakorwo tukimenya ati Ngai ni atuwi na Ngai ni atwendete ona matumena ona matutiganiria ona matunyururia Ngai ndatutiganirie toria atatiganirie murato gwitwo hana koguo tukeyumiriria rucini rwega na tugakiuga ati Ngai ni agutucokeria na Ngai ni agutuhekeria atuigeire kirita kiheo gitu amen thank you so much ena dakika 26 thaikomi yes na nitwagithio ni mundu gwitwo Felix Kiari wa kuraga kuika ndara twagithika muno ni nato kugite kuragwa 2989 kumuthikiriria wito gukorwo gituma ndumiriri nguhi SMS ya ngeithi SMS ona ya gugitwira ni arahukite o wega ona nginya SMS ya
gwicokia ngatho ndu wa gukorwo akiri muoyo muthenya wa umuthi ndumiriri no yothe nituguthoma turakira muthikiriria witu arikia gwitutumira ndumiriri arikia gukorwo akinyitanira na ithwe thiini mwena uyu wa 22989 ndagakiriganwo ni gukinyitanira na cheza kuregwa star 779 hash. Amen, amen and amen. Turenda kataka guthi brain ya Ngai no wega ukiririkanio kuigira kure gwa cheza. Imagine ndirathikire riboro ikiwa gwa kiugo tikoro Ibrahimu riwa ria ketu niriathuire tema kahindi enda kuruta Isaka ima angiorirwo ni muru wake wa mumwe tuguthaitha Mwathani tugithi brain ya Ngai ni ndio ihoya riaku ni ririko no ni njui Ngai ndekureka riwa ritu rithwe tutonete wega thiini wa Kristo Jesu. Amina. Agikorwo na prayer request twandikire ngithagathaga guthi brain ya Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni njui Ngai no gutuigwo ni undu wa tha ciake nyingi na ni undu wa wendo wake muingi iguru ria miturire itu nitwagutia muthamaki wa thamaki rucini ruru rwega Ngai mwega Ngai mwigwatha we watwarahura waturingaringana waturokeria mihumo yaku amukira ugoci amukira ngatho amukira riri na gutio guothe ni gwaku titheru Ngai we wa gwikirirwo ona kutio muno itha wa kigongona githeru ukoretwo hamwe na ithwe na Jehova Ngai ni tukwenda gwitikia no ukorwo hamwe na ithwe rogota mweri wa kana na muthamaki mwega we uratuheire kiambiriria kia mweri uyu baba tuguthaitha muno muthamaki ware mari muoyo witikire tukona kirikiro kia mweri wa kanana rogota merire Mwathani ingitigarite ya mwaka
wa 2026 muthamaki mwega itikira gukorwo hamwe na ithuĩ tuka gũgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega we kĩhoti wa mothe tuka gũkũhoya we Ngai witũ we ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya na ũhoti muthamaki mwega mabataro maitũ matirĩ ma kũhũmia Ngai mwega ona tũtingĩũka mbere yaku Jehova Ngai tũturie ndu mwathani tũtagarare nĩ ũndũ wa ũthingu waku Jehova Ngai no ũgũtũigua mwathani ũndũ ũmwe tũngĩkũhoya ithe wa kĩgongona gĩtheru muthamaki mwega wĩingĩ wa matukũ ũkoragwo wĩ moko-inĩ maku we nĩwe ũtũheaga wĩingĩ wa matukũ baba hitho ya gũtũra muoyo na ya gũkua baba ĩkoragwo wĩ moko-inĩ maku muthamaki mwega rĩrĩ mweri wa kanana ithe wa kĩgongona gĩtheru ũngĩkorwo mwathani ũkiruhani na maũndũ mangĩ moru muthamaki mwega ithuĩ tuoka kwĩhitha mathagu-inĩ maku Ngai tuoka kwĩhitha thĩinĩ wa hinya na ũhoti waku baba tuoka kwĩhitha na kũrĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru tukiuga gũtirĩ ũgwati ũgũtũkora baba ithuĩ ũro hamwe na ciana citũ baba ithuĩ ũro hamwe na arĩa mwathani tũciaranĩirwo nao baba ona aciari aitũ ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtirĩ maũru megũtũkora muthamaki mwega mweri-inĩ ũyũ wa kanana Ngai Jehova Ngai mũrungu mwega ithe witũ Ngai wa ma Ngai wa kĩrĩkanĩro ndũgetĩkĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru oro watariwa rĩthwe ithe wa kĩgongona gĩtheru ũtũtũnengereirie ũhotani muthamaki mwega o rĩrĩ mwathani ngumo itũ yanjia gũcangarara o rĩrĩ njĩta citũ cianjia gũcangarara baba witũ ndũkanareke ithe wa kĩgongona gĩtheru mũbango ũrĩa mũcukanie kinyanĩra muthamaki wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũtĩa mũno mũrungu mwega nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na ũgacokia mahoya Ngai witũ tuoka mbere yaku tu baba tũgũthaitha we kĩgongona kĩa mũcio matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre gũtũũra tũhithĩte muthamaki wa arĩa marĩ muoyo ithe witũ kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ mogwati nĩ maingĩ makoraga ciana ciaku baba rĩrĩa me mũhuro ũyũ wa riũa Ngai ĩndĩ Ngai nĩ ũmahonokagia mwathani kumagia mogwati mothe gĩcũthĩrĩrie matukũ marĩa mwathani tũtigarĩtie ma mwaka ũyũ ũngĩkona ũru mbere ũtũhithe baba ũngĩkaigua ũru mbere ũtũhithe muthamaki mwega na kuona rĩmwe Ngai twanakorerwo nĩ maũndũ maroho maitũ matarĩ meigwo baba maroho maitũ mateiguĩte ithe wa kĩgongona gĩtheru twanahobanĩrio nĩ maũndũ ithe wa kĩgongona gĩtheru tũngĩgakorwo tũkomete mwathani toro wa kĩroho-rĩ ndũkanetĩkĩre tũhoteke Ngai mwega ona tũngĩgakorwo twĩ season tũtarahoya muthamaki wa arĩa marĩ muoyo ndũkanetĩkĩre tũhoteke ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũro tũmenyereire muthamaki mwega tũro tũrorete mwathani ta kĩũma gĩaku kĩa ritho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twake rũri rwaku baba na nĩgetha ũru ũngĩgatũkora muthamaki mwega ũgatweherera ithe wa kĩgongona gĩtheru na githĩ tiwe werire ciana cia Israeli baba ihake thakame mĩrango-inĩ yao muthamaki mwega na nĩgetha mwathani ũgĩtua kũnina na Jehova Ngai matiga ona ithuĩ twakũhoya rĩu ona ithuĩ twakũhoya rĩu muthamaki mwega na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo gĩtĩkĩre rũri rwaku rũkorwo igũrũ ritũ baba tũngĩgathima ruga-inĩ baba tũngĩgathima gongona-inĩ mwathani matakũrongoreirie we mũtũra muoyo awa ndũkanareke tũhoteke tũngĩgaikara ndundu-inĩ baba yarĩa mwathani matakũgocaga muthamaki mwega kuona tũrĩ o andũ na tũtũraga thĩ ĩno ya andũ muthamaki mwega ndũkanareke ũru ũgatũkora baba tũro tũhithĩte muthamaki mwega tũro menyereire kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya na kuona rĩmwe mũndũ witũ wanakĩrũkĩra muthamaki mwega mũndũ witũ wanaga gũkũigua Ngai mũndũ witũ wanahĩtia muthamaki mwega ithe witũ rĩrĩa mũndũ witũ ũgatongoria ũkaririkana kĩrĩkanĩro kĩa mahoya maya muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ nĩ tũĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ kũrĩ na andũ marumanaga baba nĩ kũrĩ na andũ moĩ kũgeka mwathani nĩ kũrĩ na andũ moĩ kwerekeria mĩguĩ yao kũrĩ andũ Ngai na rĩmwe mamĩerekeria Ngai-rĩ nĩ matoragia baba ũndũ ũmwe tũgũkũhoya mũtũra muoyo ũndũ ũmwe tũgũkũhoya Ngai mũthingu mangĩgatwerekera baba-rĩ ũhoro ũcio ndũkanakinyanĩre torĩa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩraiga mũthamaki
muthamaki mwega ate gutire mugu wa bara harire iguru ritu kagacira tungikerekerio mwathani miguo ya urure Jehova ndukanareke gacire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo toro tuhigite tu mwathani toro twikite wega igetikire kuririkana biashara mwathani andu aya marathikiriria muthamaki mwega wothe werungu rwa mugambo wakwa wina biashara muthamaki mwega ekimirathime no rathimira moko make etekira Jehova Ngai gutuma macangara ithe wa kigongona githeru mahe kirathimo kia wira wa moko mao thiini wa Kristo Jesu aria marathima wira makwandikwo baba kuria mathima wira Ngai environment iro magirira Ngai mararuta wira maria kenu baba ithe wa kigongona githeru na wona weka uguo no tukugatha ritwa riaku gukire na angi mwathani matare na mawira gukire na angi matare na gwa gwikia neti baba witu undu umwe tuwe muthamaki wa aria mari muoyo ni ati mwathani mabataro maitu matingi kuhumia igetikira kumacuthiriria no mahe mawira aria arwaru Ngai mahonie aria makinyete muico baba kiugo giaku kiraiga hau no kiambiriria giaku mutura muoyo igetikira kumariukiria mihumo yaku Ngai thiini wa Kristo Jesu muthamaki ririkana mundu wothe werungu rwa mugambo wakwa aria mena macira maririkane baba aria maraingatwo kwao maririkane mutura muoyo aria makwirirwo Ngai maririkane ithe wa kigongona githeru oro mundu na ibataro ria kithe wa kigongona githeru kuona mwathani nduna mutuikare rungu rwa mugambo wakwa tu baba etikira kumeka wega Ngai turathimira thikiriria aitu muthamaki mwega macokerie mahoya mao Ngai mwega ithe witu no na weka uguo baba ugutorogoshagwo muthamaki wa aria mari muoyo nitugakugatha muno Ngai tungikaigwa mawira mandu mahonire mwathani kwetukira tabarira eno nitugagutia muno Ngai tuigwa mawira mandu monire mawira muthamaki mwega na riu witikio witu na wao twanyitithania Jehova Ngai kimahingirie merirĩria ma ngoro ciao thiini wa Kristo Jesu we nduri Ngai mwaganu we nduri Ngai mwathani utathikagiriria we nduri mundu nigetha tuhenie baba witu ugite twagukaira ni ugutuigua na ni ugutuonia maundu manene maria ithuĩ tutoe muthamaki mwega ni twagukaira murungu mwega igetekere gutuonia maundu manene baba atuonie maundu manene muthamaki mwega we uhinguraga meciria ma andu Ngai we utumaga andu magire utonene muthamaki wa aria mari muoyo ni twakwihoka rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu tutire Ngai ungi urotiga we baba ithuĩ turi Ngai umwe muthamaki mwega we mumbi wa iguru na thi ungikega gutuigua tutire kuria tungithii mutura muoyo na ni tondu Jehova Ngai ni utwiriire ni uri twitikaga baba uraiga Israeli kenaga we unjitaga na ngoka mwathani tutire na nganja nawe muthamaki mwega ni twi no uguka Ngai ni ugutwika wega baba giturathimira bururi witu wa Kenya Ngai twaguthaitha tuthie mbere muthamaki mwega rucini rwa muthenya wa umuthi no twike wega muthamaki wa aria mari muoyo mitego ni miingi itegagwo ni uri mucukani kiugo giaku kiraiga canga ta muruthi agietha wa gutambura baba ti kwigita twigita migue tuturaga thino Ngai irwaragwo tuturaga thino yonagwo mitino baba no tuguthaitha undu umwe Ngai ungikona uru mbere tuhithe mwathani ungikona uru mbere tuhithe muthamaki mwega ungikona tukiuma nja-inĩ ciaku baba tuhundure tucoketie na kuri we Ngai thiini wa Kristo Jesu wi muira tutire Ngai ungi orotiga we getekire gutuigwo tu baba witu getekire gutwika wega mwathani ndathimira thikiriria aya baba thiini wa Kristo Jesu mwathani ndiriguithika baba gatagati-inĩ gaitu Ngai kwi andu maratuthikiria maitanda-inĩ cia thibitari muthamaki mwega tumuhonio kumagia kiambiriria Ngai ni wahonanagia muthamaki mwega hinya ya honio ĩ moko-inĩ maku Ngai igetekire Jehova Ngai uyu uturite murwaru mwathani igetekire Ngai mwega kumuhonia baba undu umwe njũĩ nawe ni ati gutire kindu kingikũrema hinya mwathani undu umwe njũĩ nawe ngoro yakwa ndĩrĩ yanakorwo na nganja ni ati gutire mũrimũ ũtangĩhota kũhonia baba ona ĩrĩ gwetagwo mwathani ona ĩrĩ ndagĩtarĩ maigaga ndĩrĩ ndawa muthamaki mwega mwathani kiugo
kiugo giaku kimwe gikiragia nginya gikuo baba ndaguthaitha tu mwathani itikira guthaithika rucini ruru rwega tamburukia guoko gwaku kwoti baba ni undu waya maratuthikiriria baba na githe tiwe wonire ari wega muthamaki mwega thiini wa ceceni ya Inoro Ngai kugia kigongona rucini ugathaithwo muthamaki mwega na githe uyu ndwari mweciria-ini waku baba na nigithe twaguthaitha tugakuona mutura muoyo igitikire tugutuma uhonio kuri aria maratuthikiriria mwathani marwarite aria matari mawira Ngai mahe ari mohetwo Ngai mohore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riu ni iri hinya muthamaki mwega ritwa riu ni rihoranaga muthamaki wa aria mari muoyo ugite yawe tutikagweta ritwa riaku na itheru awa twarigweta tondu tubatairio niwe yawe ni tubatairio ni hinya waku muthamaki mwega igituike wega tu muthamaki wa aria mari muoyo igituike wega tu Ngai mwega igitugirie maithori Ngai wa aria mari muoyo mutero no hota gweka uguo baba ni kuri na andu mena mathire Ngai etikira kumarehera mathire kiugo giaku nike twarugama nakio ugende tutigakomba Ngai ni gukombanira riu gatagati-ini gaitu baba ni kuri na andu makombete muthamaki mwega orogwata Jehova Ngai kundu guothe muthamaki wa aria mari muoyo maririkane no meke wega kigongona kia muci wa matu-ini maririkane no meke wega ririkane oro mundu na ibataro riake thiini wa Kristo Jesu nduketikire baba riwa rithwe tutonete uhotani waku ndugetikire Ngai hiuha gututeithia tu ndugetikire muthamaki mwega tuone giconoko mwathani ndungata yaku yarugamirie mwathani riwa na nigetha mwathani ihotanire mbara tuhotanire mbara iria turemete imwe no tuhota guciaria ingi Ngai tutingihota guciaria we niki tungikuhitha tuigwire tha Ngai tuigwire tha yawe we Ngai mwega we Ngai muthemba mwega ndukareke ngoro citu ciname ndukanareke tuone gutungatira ni tuhu ndukanareke tuthekererwo baba ndukanareke ithe witu ni undu uria tuona gutungatira ritwa riaku ricambio ni undu witu maritwa maitu magucambithie Ngai ndukanareke tu baba tutakiri tukarikia wega tu ni undu wa uthingu waku thiini wa Kristo Jesu we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya ni tukwihokete ni tugwitikitie ni tuona no gitwikira maundu manene twina wira wa uria wikaga muthamaki mwega twahoya twike wega orogwata ceceni ya Inoro FM kumagia munene witu Ngai nginya uria munini muno muthamaki mwega guku kambuni-ini ino othe twamaiga moko-ini maku ni wega ni undu wa kioneki giki baba ni wega ni undu wa kigongona giki kiahandirwo nigetha tugoka tugaguthaitha Ngai tukiambiririe mithenya itu muthamaki mwega twagiguthaitha Ngai ukorwo hamwe na ithui twaguthaitha tuone rwa-ini mwathani twaguthaitha muthenya wa umuthi twagirire twaguthaitha tutungane na andu aria Jehova Ngai mangituteithia twaguthaitha njata citu icangarare muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu tuhona macio manini muthamaki wa aria mari muoyo tutikitio na maria mwathani tutanahoya ni umoe na ni ugutuhingiria ni umoe na ni ugutuhingiria ni ukuririkana andu aku baba oro wega-ini waku no amuruguo Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho amen amen and amen Mwathani
Asante sana. Thank you so much. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩgocwo rĩambarario mũno makĩria kũrĩ mũndũ wothe wĩrungũra mũgambo witũ ũndũ ũrĩa twĩkaga ithuĩ no kuga tugaga na tũkaria tũkĩaitũrũra mbere-inĩ ha Ngai nake ũcio mũtugi ũcio warĩ kuo kuma hĩndĩ ya maithe maitũ agatuĩka wega tu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nduma ĩrĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa aromĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua aroreka ũcangarare na ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ciro tondũ tũhunjagĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũraiga wakarura Ngai nĩ anjĩkĩte wega twanyitanĩra hamwe nake gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe matikĩkaga ũndũ ũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ kũrĩ andũ maracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩra, angĩ magacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa athuri, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa iheo cia ciana, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Oro na gwata inyuĩ mũracokeria Ngai ngatho twanyitanĩra na inyuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio amwĩkĩire. Na kũrĩ andũ arĩa marehoka Ngai twanyitanĩra na inyuĩ kwĩhoka Ngai mũno makĩria tondũ nĩ tũĩ nĩ agwĩka ũguo. Mũtugo wake nĩ gũtwĩka wega, mũtugo wake nĩ gũtũgegia. Thaa 10 ĩkahĩtũkia ndagĩka 49 mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩngetwo wa Karũra wa Nyũtũ. Nĩma nĩ ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere na tũgagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa Ngai gũgĩtũhe mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgakiuga ũũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũhete. This is the day that the Lord has made. Na nĩ tũgũkũngũĩra thĩinĩ wa mũthenya ũyũ tũkĩmenye atĩ marĩa Ngai atũharĩrĩirie, marĩa Ngai atũbangĩire nĩ maũndũ mega na maũndũ ma thayũ. Na Mwathani aragĩtũmĩrĩria na agagĩtwĩra atĩ rĩmwe nĩ tũkĩricivaga nĩ nĩ twamũkagĩra ndũmĩrĩri cia gũtwĩkĩra kĩeha, ndũmĩrĩri cia gũtwĩkĩra ruo, ndũmĩrĩri cia gũtũrĩria na gũtwĩkĩra maithori. Rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũtũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo gũceragĩrwo hĩndĩ ciothe. We nĩ ũgeragia haku no ũtũraga ũcereirwo hĩndĩ kaũndũ karĩa getagwo delay. Ũkarigagwo nĩkĩ ona ndagariũrania na maũndũ makwa, nĩkĩ ona ndageria atĩa hĩndĩ ciothe kũhanaga ta gũtagũgĩkinyanĩra. He mũtumia arakĩũria nĩkĩ ciana ciakwa o rĩrĩa ciathiĩ gũkinya kwambĩrĩria nĩ tuga ta campus ũkona ciana nĩ ciagĩa na kĩũndũ na itikarĩkia gĩthomo, karigagwo nĩkĩ mwana nĩ akinyire 4th agĩtigĩra cukuru, mwana wake ritake taguo karĩkia form 4 akarega gũthiĩ na mbere. Mũciari agakĩũragia nĩkĩ ngũgĩtũra na disappointments cia gĩthemba gĩkĩ. Na tũgĩcokia ngatho tondũ Ngai witũ nĩ aiguĩte mahoya maitũ, Ngai witũ nĩ aiguĩte mahoya ma arĩa othe maramwĩhoka na maramwĩtĩkia na ciĩranĩro ciake tũtikĩoĩ nĩ ciama na amina. Ciĩranĩro ciake nĩ cikinyanagĩra na rĩrĩa ithuĩ tũikarĩte ũguo tũrona nothing makes sense. Gũtirĩ ũndũ no mwe tũrataũkwo tũragererio nĩkĩ, tũtiĩkĩte ũru, tũtihinyanĩrĩirie, tũtiĩte, karigagwo nĩkĩ maũndũ macio makage gũkora. No nĩ gũkiuga atĩ Ngai nĩ araruta wĩra na nĩ akũreka ũkorwo ũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo testimony tondũ hana ndakĩrĩ mũndũ mwĩtĩkia mũno. Nĩguo mũtumia ahoyaga o mwaka na gũtirĩ hĩndĩ arĩanoga. Tigukiuga mutumia ni tũngĩakĩrorio ũguo tũgakĩrigwo nĩkĩ aragerera maya mothe. Ithe kumbe Ngai amuhe kĩrathimo kĩa magegania mũtũrĩre-inĩ wake. Onawe kĩrathimo kĩa magegania mũthikĩrĩria witũ nĩ ũkwamũkĩra. Amen. Yagĩtigario ndagĩka cigana wa Karũra? Ndagĩka kenda ciande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ tũramenya mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũkorirwo na ithuĩ kuma 4 am nĩ aramenya ũhoro wĩgiĩ *779# na nĩ tũragĩkĩmenyithia atĩ ndagĩka nini tũtũcite ndagĩka ta 6 ũguo macini nĩ gũkorwo ĩkĩheana rĩtwa rĩaku we mũhotani witũ wa mbere. Koguo rĩ we ũtaingĩrĩte kũrĩa kwa *779# tũrarigwo umengojea nini rafiki yetu. Wetereire kĩ? Ingĩra kũu na ihenya mũno kũrĩa kwa *779# ni wĩcagũrĩre ithandũkũ rĩaku. Ithandũkũ rĩkorwo rĩna mbeca na no rĩkorwo rĩtakĩrĩ na mbia, no ti gũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩamũkĩra ũhotani ta Francis aretagwo Francis Timwangari no ũrehotanĩire 5,000 mũthenya wa ira, na mũtumia ũretagwo Grace nake no ũrainũkire na a whole 5,000. Koguo onawe ũmũthĩ ndũkĩgerie wone kama ni siku yako. Nĩguo na mũthenya ndĩkĩaga tere ĩngĩ nĩma ũmũthĩ no gũkĩa ira nĩ ũrageririe
na maybe nduramukira kindu uko na ithanduku riaku riria urecaguria ritirari na kindu umuthi no rikorwo na kindu ni kana bonus no amukire asante thengi muno makiria na ni kure kwa star 779 hash Ojiro jitikire nyambe hene pole ciakwa kuri Karango wa Muraya na family yao ni gutigwo ni mwana wao na hoere mutumia ucio muno muno makiria ti kaundu kahuthu kahinda-ini ka nuthu mwaka gutigwo ni ciana cia kuigire niguo ucio no tuge ahana ta mundu gutona uminga ini amunetie ruo no ni tukuhoya Ngai ucio wonanagia ruo ni akagira nguraro na agacoka kahonia tukumuhoera Ngai ahonie nguraro ya mutumia ucio gwicire ni mutumia ucio niwe ndiraiguira tha muno makiria tondu ndikire mutumia ni njui ruo rwa guciara niguo Ngai witu arahonia nguraro cia mutumia ucio na andu aria angi othe makuireirwo Ngai aromeka wega tu rimwe ni turemagwo ni gutaukwo gitumi meciria maitu na Ngai ni maraihaniriirie muno kwi maundu mana tukora twagiria kumarora na maitho ma mwiri tukarigwo riu Ngai weka uu niki ithu ni tutowe niki giatuma maundu macio mahanike no uri turaga kuri iguru ni owi na maundu mothe mekaga kwa wega kuri andu aria metiketie hamwe no guo cirureke ngwire hari kaundu ndiraigua ndiriririe muno makiria tondu wa muthenya tuthia tugithomaga maundu na ndirigua ndiriririe muno kunyiha ngaigua ndiriririe muno makiria guikara ngiriraga tondu jamani na kigo kimwe tugia tuma ndecirie na mwiciririo ngithiini wa Isaia 57 muhari wa 15 Isaia 57 muhari wa 15 urego atiriri ati ni gukorwo Ngai uri wi iguru o we turaga tene na tene igua ni gukorwo Ngai uri wi iguru o we turaga tene na tene na ritwa riake ni itheru araiga atiriri uyu ni Ngai mwenyewe araria akaiga atiriri ni nduraga kuri iguru na kuu gutheru nginyagia hau ni tuwi ati Ngai ni aturaga kuri iguru na kuu gutheru kuria tindaga akiru ni athuri aria 28 ati guthera niwe no ni kiki gituma Ngai aime kuri iguru oke guku thi mandiko makaiga atiriri no ningi ni ngoragwo hamwe na andu aria enyihia na andu aria meririte mandiko magimuga ati ni njikaraga ngoro-ini cia andu aria meririte na aria enyihia nigetha njokerie mioyo na ngoro icio hinya ritwa rithe witu rirogocu ati nie ni njikaraga kuri iguru muno makiria rimwe ni twiraga Ngai uthamaki waku uroka rimwe ni twiraga Ngai twagutha ithoko turwirire bara ati ikuruka muthamaki mwega bara eno Ngai we ni wongimirwa bara eno ni yaku baba na tugeta Ngai muno guku thi nigetha oke aturwirire no thikiriria araiga atiriri thiini wa Isaia 57 muhari wa 15 nie ni njikaraga kuri iguru ithuĩ nĩ tũĩ tugaga ithe witũ wĩ kũrĩa igũrũ ona nĩ tũĩ kũu igũrũ nĩ kũrĩ araika ona nĩ tũĩ kũu igũrũ nĩ kũrĩ na athuri arĩa 28 maigaga gũthera nĩwe no akaiga atĩrĩrĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa mwĩnyihia na mũndũ ũrĩa wĩriraga nĩ njikaraga thĩinĩ wake athikĩrĩria rĩu cirwo ũhoro ndũkĩ hau ta imagine Ngai aikarĩte thĩinĩ waku imagine Ngai aikarĩte thĩinĩ waku ndũrĩ ũndũ ũngĩkũhĩngĩca tondu Ngai e thĩinĩ waku gutukanĩrwo ti Ngai yaku tondu Ngai e thĩinĩ waku Ngai e thĩinĩ waku nĩ kuga atĩ no ũthiĩ ũhoere mũndũ ahone tondu e thĩinĩ waku ritwa rithe witũ rirogocwo nĩ ngũiguaga ngĩrirĩria mũno na ndĩra Ngai tondu we nĩ ũtũmaga andũ makahota kwĩnyihia na we nĩ ũheaga andũ roho mũtheru makahota kwĩnyihia na makahota gwathĩka na makahota kwĩrira nĩ ndĩrirĩirie ona nĩ ngwĩraga Ngai rũcinĩ ngamwĩra ona ndũgaikarĩre wothe ndũngĩiganĩra niĩ nĩ ndĩrirĩirie tu kuge gacunjĩ kanini tu ka Ngai gaikarĩte thĩinĩ wakwa o kanini tu atĩ ndiuga nĩ ũrataũkwo atĩ ndũngĩkorwo wĩna karwara tu ka Ngai ya thĩinĩ waku ona ti Ngai mugima oka cunjĩ kanini tu ka Ngai ciama na morirũ ingĩkorwo igĩkuma thutha niĩ nĩ njikaraga kũrĩa igũrũ kũu gũtũgĩru mũno no ningĩ nĩ njikaraga ngoro-inĩ cia andũ arĩa enyihia kũu Ngai nĩonaga ũtũũro kũu Ngai nĩ aikara thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kuga atĩ we ndũkaga mawĩra nĩ tondũ Ngai okĩte agaikara thĩinĩ waku kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai eme kũrĩa igũrũ ona ti mahoya maitũ maingĩ mwana witũ nĩ ngoro njĩnyihia nĩ ngoro ĩrirĩte nĩ ngoro ĩtegũthaga gĩthũri nĩ ngũiguaga kwĩra Ngai we nĩ wohotithagia andũ makenyihia ĩkĩra kwĩnyihia kũingĩ mũno thĩinĩ wakwa na wĩkĩre kwĩrira kũingĩ mũno thĩinĩ wakwa tondu niĩ no nyende tu Ngai
uture we thiini wakwa ungitura we thiini wakwa maundu maria manangitira hinya matingitira hinya ciro ni kuri na andu mwahigireire wira-ini wa kuninana niguo ni kuri na andu mangikwerekera oguo maige njete yaku ndigacangarara mwana witu ndigacangarara mari kuo kuma hindi ya tene aria metagwo mathi makarume ciana cia Israeli ikarumika aria metagwo mathi makarume ciana cia Israeli Jehova Ngai akiregana ciana icio ni kuga ungikona mundu agitwo thia karumane ri ni kuga ena history ya andu anaruma na makarumika ni kuga ena history ya kugekana kiuke Ngai gakinjira ati Ngai ikara thiini wakwa andu acio matikanjika uru tuikaraga thino muhuro uyu wa riuba okorwo tuthiaga magongona ngi tukarianira na andu tutoyo na marongoragia Ngai iriku Ngai angigaikara thiini wakwa gutire uru ukangora ni ndirireirie wewe ikaraga ku iguru gutogeru muno makiria ati hinde ciothe na mesia hinde rari guku thi agitubundithia kuhoera aturie tugaga ithe witu ri iguru tondu kou nakuo wikaraga no ni wonaga giikaro kuri ngoro ria njinyihia ni wonaga giikaro kuri ngoro ria iriraga ndaguthaitha mwana witu nie nawe nigetha Ngai ikare thiini witu tu ni twerirerie tu kunyiha ni twerirerie tu mandiko ma githungu mugaga to be humble nigetha Ngai ona wikaro thiini witu maundu macio marakurema Ngai ikara thiini waku ni marihotekekaga niki wakoraga ndungata cia Ngai cia ikara cionje ukirai na magokira tondu kuri kindu ki thiini wao ndakuhoera kwinyihia ndakuhoera kwiriraga maita maingi tugithii mbere-ini ya Ngai reka twirirage na tugithii mbere-ini ya Ngai riu hoya kwinyihia riu ira Ngai ndeithie kwinyihia nigetha ature thiini witu tondu atura thiini witu gutire maundu magatugitira hinya thiini wa Kristo Jesu itikia kihanda wega thaa 11 cia rucini mutamboti wa Ino FM mucitu wotugi no tana amina ethuru ihoera yakwa ni kwinyihia ciro uri gwenda riu ni ndakuhe homework ndorera tumirita na twiroka we wona tuvio ni ukahe report card yakwa ameni tondu Ngai ni muira kanua gakwa no kahenani no weroraga ngoro ni ndiriirie kunyiha ni ndiriirie kwirira muno makiria ona giikaro thiini wa ngoro yakwa rito riake rikigoco muno makiria amen tikihanda wega thaa 11 na 11 tukoga riu ni twahinga officially yes ikireka ria mbere what a blessing ithaa ria mbere ni riinikirira na riinikirira twina Ngai muingi tutikembe turugi ithaa tucokererie all right kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash baba mamenyere waku kindu kareke ile itumagenere tukaire yo waku danyamarika inamere ya gutu waku ojiwe kwa maedwe tagesiga goya kwa erige kito tanyegi erikawa ginyagare mone kule kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariũka kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
kũriganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Wabatĩri maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tiro
Asante sana ige kuringithania na ke rebutha kamuno makiria ratukinyire wega ciarite wega thaa 11 ndeka ni kenda. Very good morning to you. Ni njitagwo wanyetu na ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Ni Wednesday. Wednesday ya magania muno makete. Imagine kimwe iki ari kunikira uguo ito gukora te mari gwa kwa tariki 10 mweri wa kana na ni watengera view na tukagitia Ngai tore kwagiriire nigetha tugikinya ihinda riria ria gukiuga jingle bells kori ihinda riega muno ndiringiria ukihuruka mucii ati kumuruka na tukora job ninywe department ya TV already tefagete tondu tukona thiko kenda. Yes, mwifagite August ithu tukona thiko okay tuifangaga January tondu wa riri agikorwo wathire kumagia mweri tuge tombeka kido 19 akama 20s kinya 29 tuge mweri 20 kinya 29 next year ri ukaingira kuma 30 kinya mweri kenda kinya mweri kenda ini kuruta gwecenjania kuithu tuko twibangite nyune nyuri guko mu ihinda aria December yaro tukinyithia ihinda riu matondu mahinda mothe makoragwo mari make mathaa mothe ni make mithenya yothe ni yake. Yep. Na mihumu atuhete ona umuthi tigiriganirwo ma kuga ni thengio kihoka tukiona Ngai muthenya ucio. Ameni tukerathira ati Ngai witu na ciake igututwara nginyagia muthenya ucio. Nakiguherire kana muno githi cia mundu etagwo Ivan Njunge wa Matheri. Evan wa guku witu nithika muno Evan ni wamenya mwanake ucio ndi moi Evans ni moi ni Evans is my friend. Harry boy na watiriri umuye atia Evan torerere taru riria mari na kindu gigwitwo ruracio gigwitwo ruracio rwake you know wakimenya he as a friend gwitira tumpagongona twa maundu magwake ucio ni murata eni yageithike muno ako Jobe ndi mwe muno ndimwe guthinake karau kihinda-inĩ ya kwari kihinda kiriko kihinda giki kia covid kihinda-inĩ kiu ri nitwacemanagia muno especially mahinda-inĩ macio hindi ya wira guku wira-inĩ uguo hau niho twamenyanire wega murata ucio gwitwo Evans ni agike ati ni ageithike muno makiria na agirwo ni mahinda na no murimi aiya arima yake ni arima gawe murimi ndetero ni thaka ndetero ni thaka ni tukarigire na kurima ona ewe murimi wake no ndwe na ngukuigire mwana ni wake ni sigana ni nyanya kuku igokinya 10 riu ni ivuthiru riu sira 10 riu sirari igiri ndakwira atiriri riu twina 10 turacoka turagura tucui tungi tuiganona koguo tukiona ndikika no citoro ni ona cio no nguku na ndio na ndirarira cieke toti ndiakire ati ndigetha njiki undu nacio we officially we officially a farmer no a successful farmer that no kwenda kuhili mundu wakwa na thiini na kuigwa wega tondu tiete no ngorithie gwika kindu giothe nacio na ciga kijukagiria ndagaigwa alamia thaa kenda ya njogo ndu ikinya mundabagiriria na ikinya rimwe noguo ria rugendo kiria ati Esther Karanja wa Kiranja ni cia kuria tigwiciria ona hathara iria cirahe no ngoti riu ndiracirira nigetha ndie Esther mucokothi tondu nginya ruga ndakiria aretirwo thigu koragie kana tene Esther na genia kenda thigu tene wa Kairo na akiwa Peter Githina Penuel waina nyina wa muthe cheru rititi uraigire kwitagwo ate ku
ni Rititi Rititi Mathira kuria mwena wa Mathira ni baba wa Karanja wa so muthenya wa kirathimo. Asante sana. Thegio muno murato gwitwo Esther Karanja daga kunyitirana na ithuno tugakihoko na tuona no twega eni asalimike sana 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 sana. Ni ithaa ria kwa mukira nginya thimu, ni ithaa ria andumiriri cia muthikiriria agukorwo tugicirora na ni ithaa ria gukira muthikiriria witu ati tukorirwo tugitumirwo muhotani wa ikereka ritu ria mbere muthikiriria ndagakirigwo kai muhotani agithire ku tutakire turamugweta tugaikira muthikiriria witu tukire na murata we haha wetagwo Salome wa Boi Jerry. Salome wa Boi Jerry njo akarone agukimuhurira thimo nigetha tukiaraniria na muhotani uyu oberebe tugakimwira congratulations ni muhotani wake na tugakimenya ati mbeca ici ni igukorwo irikira thimo hariwe akinyukire ikinya ria mbere ya gukorwo akioya thimo yake ona ru kafa gwika uguo eni akorwo na wetekio wate onanie mbeca ici ndiraigua ciegwa cheza onanie ni njui no ciuke moko-ini makwa nake Ngai akigwa ihoya riake akimurathimira ciringi 5,000 aitagwo Salome wa Boi Jerry *779 hash igijana be onawe ota ukorwo wenu wa gutuika muhotani witu wake ria mavipi na idari riake tuwega thimo kutikira namba itu ya 0722 200 ndoko tukia thimu ciothe cia WhatsApp na thimu ya kawaida na mheshimiwa Maina wa Maguru ranjira atiriri ni akandwara kesha mheshimiwa Maina wa Maguru ni tu na kesha Friday no ni weka ndimerete ku ni kuhunjagia osandi ku ni kuhunjagia kure mwena wa Juja na mheshimiwa Maina wa Maguru auga nitakuja nitakupeleka hiyo kesha ni hoete Ngai muno makiria ciro tondu ndirakwirira ha hindi ngi ndirakwira ati princess ni tumaga kindu gigakindiria niguo ciro tuona to kana gaku angikuona wika kaundu ko twana nigetha riri tuke tugi goda yaku atona ndaririkana ni kana na ni hakore ho tugiwa twana princess yaku tu kagikoro gakiria cukari no gatigire kuria cukari gakuona etiguo ono takaririe tungikorwo ndiranite ageci na uki ndia no ti wega biu haha hari undu rathie na mbere tari mwega no akwira rambire kwihitha na kujira mam nataka kwenda sasa tulale na ndimuritie kindu na ndimuritie na ria ringi good turwa guthie gukoma you know ndu wake princess ati ono tariti kiugo princess ya muminioka mami na menya undu ti mwega tugiko tukire mucene haha kuri ingire ri tutingithi na mbere na mucene ucio tutanyamaza etiguo tu princess ya mwene witu ni aingira na ni hoete Ngai muno ati princess ya roho mutheru igakorwo keceo ati aria magoka mari arwaru mirimu ni gakira aria magoka matari na mawira kire kimohete ni gigakira muthenya ucio kege kuruta wira hindi yo ona tene na tene thini wa Kristo Jesu ni hari tujuja wakinya hau juja taoni ri ikuke turathi na famu handu etagwo Miale Hub uno tugakorwo turi utuko wa Friday tuhoe muno tuhoe nginya tugicokagia ngatho ni Ngai kugutuhe mawira maya matukirutaga tuhoere ciana citu riu ci micini na kuu no kugacemaniria na kiama giaku noguo amen tuthie na witikio ati tukiuma tukiingira kuu tukiuma tukauma turi na akiama hari mundu nderaga tuthi tukahoe na ngona ni aratithia muno horo wa mahoya no muthenya okaga kuroria biashara yake njuru akore biashara yako ko mundu tuthi tuhoe mwana witu tondu nini njitikitie undu muciro tungigwa tume haha nawe wewe ngari ukinye tauni na ni nyume haha nginya tauni Maguru na ni njiheaga nduka muhiana kwa maita maingi ciro ukinye tauni utari munogu na ukinye tauni na ihenya no ni ndoka Maguru gukinye tauni no gukinya ndi munogu muno na gukinya mathaa mako macereirwo mahoya matumaga ukinyanire na ihenya no kinyo tari munogu utuko ucio ni tuko wa kuhoya utuko ucio ni tuko wa gukararia kiria giothe kianagirie tutuike kiria Ngai anire tutuike na gutiri kindu kingi uravatarika no just avail yourself tukaire Ngai andu aria manjui ni moe ciru ni ndanonganie makiria mandu 500
ngamatwara prayer center yes more than na marikia ngamera thie ithayo gutigithia kumera rutai kindu kana kisadaka kana kiasha tondu ni ngoro yakwa ngai nio ni ndiriririe kuona andu makihoya tondu kuhoya ku ni kutuhoragirwo kuhoya ku ni kutuheagwo mawira ku ni kutuheagirwo ciana ku ni kutuheagirwo ideas tondu kwi mundu tu arabatara okay idea kimwe ikie mbere riu tukiugete mwana witu ndwakigeithio no ni J Menge na Dr. Kamau wala netiri enda wira wa guthomithia mkulima mweru the newest mkulima ti wanyu tu ni wanyu na a successful newcomer na worimi ni turathi kuraya yes thank you so much santi sana wagidendere ni Dr. Austin Daktari Austin, thank you so much Daktari Austin. Daktari Austin kiarie ni uduragira tena twako twarawara ni chairman wa kanitha witu. Okay thank you muno daktari. Agire ni Caro Unique umesalimika Caro anasema kwa mitambo sana Rachel Jenga kuma Iraq Baghdad nasalimia wewe Jaribeba ya kugeithia Olivia Kefas amesalimia wewe tabeto kinya utwedi okay atiwo ni atukimarikani kule kwa star tumaririkania kure kwa star 779 hash ni kuoto gukorwo tugicemania nawe urita muhotani witu tugagikwira atiriri nduri mucerere onakorwo Salome wa Boijeri ni aba hotanira ciake cia ithaa ria mbere 5000 akiri na another 5000 sheterere muhotani witu wa ithaa riri ria 5 am to 6 am gerania na kuhotanira kuria gwa cheza undu wa mbere ririkana no nginyagia wambe uingire gwa cheza box chagura ithanduku rimwe hari mathanduku maya mana wahota gucemania na rira besha kana ritari na bia no ndukahahuke ona hanini ndukagia na kumaka na gukiuga haiya kai guku gutakoragwo bia ni gukoragwo na besha tondu bonus imekugojea ya 5000 thank you so much tugaikudikania na beshitu ni 0722 720 natukire na Mr. Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga na mama Ken wa Varisho ona murato gwetwo Michael Jogu wa kure kivire gwe Kirinyaga ni joni ukonete murato mwitu mzee Mwangijogo datiraga na joroge wake huyo nake ni agitugeithia muno makiria wakamano waku makore akirere arauga ndakire na oru ni arera thegio ni wakamano areo kuona muthenya wa ira ni twaranirie nake na ni akigeithia muno nginya ni mundu gwitwo wa Kiamara na tugakiona nginyagia Pemwa Science akoragwo kure mwena wa Nyahururu ata yeye ako kwa mitambo ni wakigeithire muno ni murata witagwo Diragwa Farm kwa muthenya wa ira ni na enjoy geithisho ni wagiciamukira kwa moyo mkunjufu amen Paul Wagas nimekuona asante tutikena murata wa mbere witu thimu-ini hello good morning to you good morning kwero atia rucini ni kwega ni kwega vio ni kwega vio murata witu ni raitagwo kijana ni kwa kijana hello ni drama ngua isiro na wakarura kwa hana kwa rucine ni kwega vio kijana orari na kijana mdogo kuma Kibora hiruti na ni demwada tamuno ni drama ngua na Ngai amurathima ameni sodo atafarire no ya Inoro thank you tumeshukuru yani Ngai amwongaire kiheo kiugoka studio to ti kawaida na nigenagia muno ni inyuĩ Ngai amurathima kaingĩ na kaingĩ asante ndukigeithia ri kijana ndukireke ndimarahure Dr. Muriithi wa Kang'ara na Peter Gethena na mashabiki othe a Inoro na nĩndĩrarahũra mũciari wakwa mwena wa Mũcoru kũrĩa Timboroa asante etagwo nyina Acirũ wa Wanyaki thank you
nina Ngai amuhe muthenya mwega. Ona wetaguo muthenya wa kirathimo. Kijana atahurira kugerera WhatsApp number ite ya studio ya 0722200720 na nabeno no yohuraga nginyagia direct. Yes. Ora taitugwito wa Johi wa Kigogo-ini. Yes. Na rĩu tondũ cia kihanda wega thaa 11 igatukenda 25 tukomba gwikira tugicokereria ri tucokererie na kuya thimo nyingi muno makiria tukuriganwo ni kumera maigire kure wa *779# Yes. wahota kuhurwa thimo iyo imuhotani na ithu tutikuhuragira thimo baadaye tugakura ati nie njitagwo Karurai ati uma sato kuga haha ona wenda gwikira radio yaku wikire wiigwe titheru ni giturakuhurira ndukigire kure wa *779# wehotanira ciringi 5,000 wona wacagura tuthanduku gatagati gato na twina bia nona ungikiaga gukorwo ati ni ukuya tu kana kareke na bia udikare twina bonus na bonus uga bora sanduku ni kweli. Yes. But kintu gushoka tuchokere ndugathi kuraya. Asante. Shanga yotane wale muyono mugambo wakatumaga ile masharagane narere agwako wake wanawatambuka utumaga datayo kigenginyo koroine koroine shushekete shachiwa imweta mugaruri maondo makagera ayoyo narigago ureko garurane nariaga hako ingera yokako garurane agera yerekina kuryago shingimanu nanyoye kugarurane kugai karavega ideruthu ndatoide ahuraga kiriyo ugonda kwamba wasiwatoyo ureago bakara kaimo garuranya chona mogarurire ahikione boasu mogondo cheke wake hagurarerano wakoyagire guru agatomo dhamake kondo toira wengombo kayoyo ndarigago oreko garuranye ndariaga hakuingerera yokako garuranye agera kinya uriago shingimani nanyoye kugaruranye agugai karavega Mukuna kusito magediego torumaga dorane mesiao agatoma matora imiona matapwega akare katino kioho tani bunde koine nikeleo ego setia gepaga getumoyo yaroka yandorohe kondoko aire ayoyo ndarigago oreko nariaga hangwe ingerera yokako nanyoye kugaruranya kugai karavega onandira regane okunite mwisho waku warora ndweresha vendorona yumero ningira igo haya igerera guti urona wekora ya ndorona kamoneni ona kunga ganjera wendare hanatari nanyare ngumojega ya goseja mo kayoyo ndarigago ureko garurani nariaga hakuingerera yokako garura agera kinya kuryago shingimanu nanyoye kugaruranya kugai karavega kayoyo ndarigago ureko garurago nariaga hakuingerera yokako garuranya agera kinya kuryago shingimanu nanyoye kugaruranya kugai karavega. Amen. Asante.
rebreta go gayu by Mose worshiper tineo kuingira kagorania kuria kwinduma na kuria gwikiriro na maithori agatuma andu maturuhie na macokia ngatho agaseti maundu wega magaikara uria kwagiriire toguo yes shani Ngai uria watwarahura umuthi ucio ni Ngai uria ugutuma maundu maitu ona mucukani ageranitie na mwatia ona mucukani ageretie gututengeria atia ndahota ndari no hotani amina wadirikania riri wadirikania ribura mundu gwitwo Ben Githae ona geria ni akure moi ngoma ona geria ni akure moi kabisa arore mo vio rogata muturire wa uyu tuthikirie twe thimu ko tukina baitu ya thimu ya 0722200720 na tukikuega thimu tukuririkania ati no tukuhurira mundu gwitwo Salome Wambui Njeri Salome Wambui Njeri we hotana shiringi 5,000 na tucoka tukuririkania ati kuingira kure kwa star 779 hash turakia wacheza ni star 779 hash chagua cheza box ni wishagora ithanduku ria kunyita ithanduku ria kuoguo ukamenya riri nirikuhe kindu gigwitwo uhotani wakwa wa bonus Salome nire tutikabe kumairiria ri tabe tuhurie Salome turumamia ni akini akihotanire nima thank you nani muhotani witu wa mbere umuthi gicuru araini tukerwo mitambo-ine wa double Joyce na Nancy's odemwe na MC Kaparo Senior na Blessed Caro Wajiko na Olivia Kefas na Lydia Charles. Good morning. Hello kwero watia Wadafio. Tuende mundu wetu Salome wa Bwejeri. Enewe. We mwana oriku. Roiro gatongora. Thank you mgushira kini kirenyaga. Riu uri Salome ri. We hotanira mbeca cigana? Dona 5,000. Very nice. Ukugirite maita maigana? Emwe tu. Thaa cigana? Twambiririo ro uguo ni ro wageria ringi thank you so much Ngai akurathime na gwike wega thank you so much Geithio Wanjiru Salome Hello uhoro wa rucini mwega cio uguo niguo Ngai ekaga niguo ni acemanagia na mabataro ma mundu nima Ngai ria kuonekanira nauga ati we ukageria ria mbere ni ria mbere na wetwa muhotani koguo kera muthikiriria uria ungi nake kiatia Salome uria wina nganja ageria ino pesa ici ni cia mana inoro riture amen giricio we hotanira ikorwo iri kirathimo na ukigeithanie muno thank you so much asante wakiona ucio ni Salome mara moja tu ni kwira muthikiriria witu atiriri atwa utari wageria koretwo na nganja tugagikuria niki ugetereire eko ni Salome wagikiugo muthereke ngeria inyo ni ura gugikara na wake no ura wagikara mwena wake ona we koretwo kigeria ndugagikwe ngoro we urageretie ira we urageria ukugeretie githagia shohi we urageria githagia giki ndugakwe ngoro tondu tukwiraga kuria gwa cheza o mundu no ahotanire Ngai akiuga uhotani ni waku twanaigwa ikimakinuka nginyagia na 70,000 yes kona munainuka na 60,000 kona munainuka goko na agiri igana gutwa tungikwirania ati uhotani ni waku wigwatire igira kure kwa star 779 hash yes gutawa mago wana gaceri gake ni akugeithia ndageithika muno jogo na mukundu wa munduro ni akugeithia mundu gwitwo Sheri gugu wake higo matrices ni damona na jana ke mitambo-ini muno niguo igwite ukigeithia mundu gwitwo Pemwa Science akajire mitambo-ini muno makiria gona mundu gwitwo John Kihitia kuna mwana wa Rongai na Ikuru Penuel waina na kagatura mitambo-ini niguo kwirite mundu gwitwo JM Menga wa mitambo-ini mena wa maguru nake niguo kwirite auma mitambo-ini mundu gwitwo Mugristi Original wa Subukia
Asante sana Philip Kama wekura mwana wa One Can Stage rajire mitabo ini muno makiria gona mundu gwitwo ni wa Kavaru ona kirega datigitwo na thutha wa Njoki witu datigitwo na thutha na mundu gwitwo Baba CC na nindu wagitumi kiuto betu ethimu o igire kanitha twetiguo niguo. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Kwana atereti ni kwega muno ni kai muno ndira mukira wega no ko mitambo guku ni uri ana 7.8 nyiri no ne tra mo dikiri hare on no ginya kigo githii na mbere ya mure hare on ni geto tanere ni ne karasi na university umudu wito patron ni ndiwa kangana ikore kire nyangana na mundu wito maina wa magure katara ni mwikire ole ginya wa kamano wa kure wito kirere ole na leto jegana sakara jawa kairuri mara ho kana matite dore to kwenda mugambo-ini wa murimi aya lo kwali na mwalimu muso ne kaugaruka ne kwali na mwalimu muso tumone mugambo-ini wa murimi jiwe kumana bikora guko zizi yakwa jiwe ndo ya mwega munene imeni hoya riega imeni 072200 720 ni namba ite mo. Good morning Inoro. Mwega ushime torega ushime ole kwa rodo la mwenye baba dikere kabati senda na Nakuru County wala kwa mheshimiwa kaja kudo soko bahati maina maroda kile kule mwekina mulu wetagwo Benny Godu wako ya kile tulimoro lekena my brother wetagwo Bishop Charles Wachira nyangu wewe umelia na timu yone yako huja na dogo ya United Peacemakers Network Michael Mutambo-ini wa Inoro FM. Asante. Thank you. 0722000720 Ege muno gukaza kwa Joro twageithika. Good morning Inoro. Akariga haha Otieno wake kama imetato nyere kira vitu kwega vio murata mitambo ndio ina wale mwale goko ene ana 97.8 ni mukwenda mutororere Yekani wade kiro message na uwe ni jone mo turorera na gutikire na uruga ya leo gete ni mitambo ne je ma technician ni mari wira ni tumerete leo kida kende mara hore nayo niguo Nikiambĩrĩria na HSC UGW Dagĩtarĩ Patrick ni mũrĩithi wa Kang'ara hau Kĩrĩnyaga wana wa-inĩ na njĩra arĩ kũrĩa Karasi na university nĩ warathoma wega ta wega niguo na mheshimiwa Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki othe nginya mũndũ gwĩtwo Maitũ Elizabeth bahĩtwo arĩ o kũrĩa mwena wa Waru Kanero Bagoni-rĩ Magĩũkĩra nginya Pastor Michael Njogu arĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩngũ na mũndũ gwĩtwo Njari Mbemba tondũ agĩthiĩ kũrĩa gwa Cheza o tũkĩragĩrwo mĩtambo koguo tũthiĩ harĩ *779# yes tũtoke gũtonga thimũ ĩmwe na WCW nĩ wa Kĩogo-inĩ Inoro FM. Asante sana Wanjohi. Sababu Wanjohi imepiga tu kwamba kwikiro hanini tu tushokererie udukariganire kugira kure kwa *779# ikanatia. Yes. Cheza chagua box. Madhado kutimana mere mebesha mere matire usho tisarome wainuka na 5000 onawe girishigi idhano no shigwetereire chanjo kabisa. Mwendo mavire bere amwadani Uchapia yufu Ake moratiga Omori gisirie No agotirike Ake geria keremo Mae tugania Ake geria keremo Igotuma mahetanie Ake geria keremo Oma Ake geria keremo Ono mudiko maendaga tuitanye Nagayo yo mwega Matoikara thĩinĩ wa Ngai mũtũũri Ningĩ tũmwĩhoke Ona geria nĩ kũremwo Nĩ ũndũ wa mahoya Ona geria nĩ kũremwo
tondu wothiku onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo rĩrĩa mwendanĩte mũthĩ-inĩ wa mũciĩ ngoma ndakenaga no mwĩtĩkia Ngai ningĩ mũmwĩhoke ngoma ndĩmũtoria onageria nĩ kũremwo mũikara na wendo onageria nĩ kũremwo ningĩ mwĩhokane onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo biashara yaku ndĩkenagia ngoma rĩrĩa rũgamĩte na muoroto wake nĩũhare ũinũke no wĩtĩkia Ngai onageria nĩ kũremwo onaremĩte onageria nĩ kũremwo onarehe andũ onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ngoma ndakenaga nĩ wĩra ũcio waku na muoroto wake nĩũbutwo ũinũke no wĩtĩkia Ngai onageria nĩ kũremwo onangĩgũkĩra onageria nĩ kũremwo akũigĩrĩre igenyo onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo tondũ Jesũ witũ nĩataririe gĩkuũ na ithuĩ tũrĩa toria maandĩko maroiga ngome rungu rwitũ ningĩ ndetũtoria onageria nĩ kũremwo nĩũndũ wa mahoya onageria nĩ kũremwo nĩ tondũ wothiku onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo Hallelujah, Demotoria, onageria nĩ kũremwo bro bodo guto Ben Githae mpendwa yes aka wa Daisy onageria no ekoremwa thank you so much thinashara yatigaria 19 minutes ndagika 19 nigetha nake Jeff na team yothe yahagaria makoro magigutereba wega mathaa macio mana mpaka saa 4 za asubuhi turenda gukira muthikiriria witu ati kura gwatu 2989 nitukuonete utogoretwe ni wa muna wa kuria Kirinyaga na nituonete Mother Bob wa Makomboki ona nituonete Jathimani wa Ruby's Flyover agitugeithia gagutendethirie muthenya good rugwito ngige wa ruko-ine aratamukira wega biyo nigitawa tarbo igwa gikwira gutikire na mitambo mwena ucio gitawar magogo na gasheri gake wa mitambo ni miega ona mama Lona ni arahota gutwamukira ari kura mwena wa Molo na gakiuga ashirika othe ukwiri wa neno ni akimageithia wasalimike sana akimera magitinde wega very nice era thamathi na bena gutwandikira ciruri ngiwa mwero marathima ameke maundu magani ningi muno makiria na ngi ni matuma maita meri tuga watu mari mutu ni tukuona jaba makutano ni akugeithia jaba ni akugeithia yes agire mundu gutugindo ni wanyoike kanyire kuma muthura thoko ni kugeithia agire mundu gwitwo Bob yes salimia wewe Jathimani kure mwana Ruby's Flyover agire mundu gwitwo Kariki Musifu wa Gathambi no imwe ni cicokagira muno yes ukakora ni wathoma ndumriri ya mundu maita matatu yangi mundu ngindo na thoma ante kamano wa kiredi guthomete ni wanyita mundu gwitwo gitwo Walter Bond hidamiona ya mundu gwitwo Mugwa Bidan tukakorwo tukihuthia mawira nginya mandu aria marathoma Mongi mzee Mongi Jogo asante sana Kariki Musifu wa Gathambi asante
Yes. Thank you so much. Ni ndumiriri mwena ucio wa mitandao na tugakiona ona nginya mundu gwitwo mundu uria ta Philip Kaba aragikiuga ni anatuamukira wega ni kumonete mwena ucio na turacokia ngatho ni gukiuga ako attentive sana ngige waruko-ini ri no athira benda gwitira kwao ri kwa mitambo ni mwega tugagithia hara hetagwo Kutus Kirinyaga tukona mundu gwitwo D Wairatu na ndiragwa fam kona kini aragitwira tugitinde wega tukona Olivia Kefas arauga kuria kwao gutikire na oru ni monete ngai akimeka wega ni ogithiete kura gwetagwo Rwanyambo Kinangofu Solomon ucemanitie nake ikira ngeithi ciake ona murata we haha wetagwo 119 General Shop Spring Valley arauga tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe amen tugakena tondu nginyagia gitawari magogo na gaceri gake ona o matitirite thuri wa engineer na mutumia wake mutungatire Eunice Theuri. Thank you so much, tumeshukuru sana wafuraji malimali kura kikope Gilgil baraka tere jabo wa makutano na akenda kire na orna duro wajago ona ginyagia Muhesh Maina wa Migoro wa Mwiki. Alright. Yes. Nasuwakuria. Wariro damu. Leto tunagiri humuka. Ni. Bas. Thank you. Hey,
asante mida muge kwa ikarire basikire wega ciandite wega ndagika kenda ciahande thinashara cia rucini ene na tutanakihinga tabarira nitugukorwo na gugithoma kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara agitumitio muthe tugukorwo na ihinda ria gukirora no ugukorwo aheanitwo ni machine ari muhotani wa shiringi 5,000 citigarite ora tutungira muthikiriria witu ni ati ekona dakika kama 2 kukigira kura kwa star 779 hash na mukigeria bahati yake na dakika ino isheje muturire wa mundu eni star 779 hash wageithio muno ni mundu gwitwo muriu wa Githamaro masalimika sana na onake agaikiugo nake ni akiambiririo urimi wa ngoko na kigwa ari very inspired ni Ben Githua akora turi muno ndakiri na oru ni twake na ni mutungatiri ugwitwo John Jage aruga ona ke mitambo-ine ni aragicokeria kaigatho ti John Jage ura tu John Jage cio ni ndio twamuota ni mutungatiri Reverend Chaplain John Jage he John Jage ugi okay uri kusho akaridi ni gukwira akaridi no magithiri icio okay atirigwa atiriri tumutungatiriri na John Jage raini imwe wari gukurathia ati ni ure wa mwena ure wa Eldoret alright na MC Kaparo Senior ona kimotho Lieutenant Nancy Nancy's ona uginya mundu gwetwa Dalinke wa kure Hope City na machinery ona akiri mitambo-ine Rachel Jenga no atoranite na ithuwe gakuma idharia mbere Helen Magnicius nake na nirwe boro Joyce Kim ona keruga tuko sawa tuko tuned embura toge twendete wetagwa Joan Shikigwa ona ke Joan Shikigwa rakiuga mami wao Mary akagaithia Mary na gakiuga mami wao Jane wa gukigwa ekanuga kuria gatanga akigeithike na karoki mushifu wa gathambe ndakire mitambo-ine kuma kura Kirinyaga ona Steve Touch wa Githumu Kandara ona ke aragitwendithiria a beautiful day ndeka nigire nigetha tukirikiririe ni eco jigania kugeithia Rachel Jenga reo kuria Iraki Baghdad magithine guka PC thegi muno guka PC Nancy Nancy's mudugu tukire mwatha kuno mudugu Miga Steve aciothe ni makugeithia wanajere mitambo-ini sana asante ona shege wa uthayari aruga mitambo-ini ona Fauro ngugi wake Fauro-ini muthi ni birthday yake thegi muno ngugi wake Fauro-ini Gwaten Morgan geithika muno rucini muheshi wa miro wa murugero ndagi kugeithia tumesalimika sasa najathimana masaimel fika ile ya kuondokea ni utikidu kingine gita mathaa maya rimwe na rimwe tondu rimwe wa njirwe ngwire eri mundu nauga otukude kurara ugitindo gika maundu mako muthenya ningi ndugukirara mathaa maya makenagia muno ruburu ikarire rero ruburu ni rukurumirwa 1975 niguo twinaga twi primary school nucio watu madumiriri njega uguo Mwalimu Jagon 1975 okay thank you Mwalimu Jagon 2026 those are 51 years miaka 51 nali primary 51 years 51 years ali class kitu mwekire mathafu tuone miaka yake Mwalimu Jagon ni retired ndara kodro na kindu gigwitwo igogona ria retirement he's metumetaga atia retire Mwalimu Jagon ni murathime gukinya handu ukaritaya ukona gatucucuita na tuguka it's a blessing turigikoro nitwageithio ni mundu gwitwo Admiral King'ori wa Magumu ona keruga ndakiri na uru twakigeithio muno hakiria nginya wa Keshi ona kiari okuo wega na ndaragwagwa na ruse watu anari ona ke ndaragwagwa na Mwaginda wa Subuki ona ke aya ni aria mataragwagwa na mwaka uyu na mwaka ukite
ya marathime ona Njoroge Kaimenyu makanika na ngama wa biro idage kugeithia na tugakemukira ginya geithi cia kuma kura Kirinyaga hundu gwetagwo Njuki-ini geithi cia mwarimu Naftali Githinji Jaba makutana na wenya kugeithia Beba JB na Patrick Makanika. Thank you so much. Jaba makutano baraka tere. Yep, na ruri patron wito iguru mahigurire kindu gitagwo ofisi ya Jubilee wone patroni muteti uhunjia wito netumagira kiugo niguo ikirira tukorora na wagithini wa weru wa Wairia na wagithini mundu gwetwo admiro ndamugo ni kumugeithĩtie Njoroge Kaimenyu mechanic ne mundu gwetwo Paul wa gas Kirigiti yes na kesho ni kumonete wa Jaro Wajokari amesema kwa mitambo sana. Thank you. Guthukithini wa kirikaniro gitu ni nawe thini wa mandiko maku turore patron Dr. James murithi wa Kang'ara atunete vasi ri kumuthenya wa umuthi ya aratumire vasi yo gatene muno koheretho 5 mweri wa 9 koheretho 5 mstari wa 9 koheretho tuhingure koheretho 5 mstari wa 9 tulisoma hiyo jana naona tuthomere wa Karushi tutune mwana waku no tuthomere tudona kuri mundu ungi uratirite tawe ira tarora na ndanathoma ino ni Monday ino ni Tuesday umuthi ni ri ni Wednesday agituma mwana waku kiriha saburi thatu inya kwa Karushi nenda kwa rumu turaraga tukimuhera Wanjiru isi ya ndio ndio ukiona Monday na Tuesday umedirije December